Besha ciothe iria wigirire hari kiumia ngoja magizani kabet kaka Ivana gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ciuthi nĩ gũkuĩre meciria thaka na wigirĩrĩki shabiki.com nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 0000671 shesheni hakuhe nawe nitwacokereria muthikiriria na twacokereria na njira njega o haria ungikorwo ri muthenya wa umuthi ni gukurike kuna gukunyitirira ni tabarira ya kuhagaria tukiambiriria muthenya wa umuthi ari muthenya wa Jumatatu. Karibu sana muthikiriria na riu kuma riu thaici no gukuririkania warahuke wega ni twina Nyox Wakata no gukunyita ugeni na tukwire umuthi gukorwo gwi kwega gukira muthenya wa ira kioe thimu yaku wigurire voucher na kwigurira voucher gukoragwo gwi kwega igira kwa M-Pesa paybill number namba ni 525241 account name ni kiugo inoro amount ni ciringi 100 we muthikiriria maundu maku ni megukorwo mari mega o ringi oya thimu yaku igira kwa M-Pesa paybill number namba ni 525241 account name ni kiugo inoro amount ni ciringi 100 ni ithaa rira tugaga ria thinashara andu marahukaga mathie magethe oboco wa o muthenya tukwenda gugitwarana hamwe nawe ikinya gwa ikinya nginya ciahande wega thaa 4 cia rucini. Karibu sana Nyokafi-ini ndona ni tukwaragiria muthikiriria ohoro wigie muguri wa nyumba kurereka ni tondu ithue ti uguri keria imbeca iria turarengwo riu ndeke nitwambiriria hau ni tondu nitwarirwo ni kuri imbeca tukurengwo tukiamba tukirwo hindi yo nginya ni PS wa nyumba gwitwo Charuthi Hinga ate mbeca iria Nyokafi muhia wa njiro nawe muthikiriria warengwo aria mena mishara ni ati ni igatuika ciago utuika ni iguteithia tugie nyumba kana tugacokerio thutha wa miaka 7 riu ciringi bilioni 49.5 billion ciringi bilioni 49.5 na kurerikana tabariro ya waki wa nyumba ri nyumba icio nyingi ciakitwo migunda-ini migunda yo ndiri na title na ngororaga thiini wa andu ta 500 ri no mundu umwe tu ugurite nyumba icio gwakiuria atiriri ino yaya gukorwo ni scandal ire gukorwo enene muno makiria ni kiuria kiega no ati wauga migunda yo yothe meike yayo ndiri title ona hanini ni wanja ikoretwo cikiragwo ni cia thirikari igiokaigwa title yari na Wanjiru ni athiete na njira ya ngukumio na igatuika indira gwakire wathani utiganite ni kuri andu megwateire. That means nguria kiuria giki ni twagura nyumba na twagura nyumba ciakwo ni tondu thirikari ikirihe kuo ni kitikirite ciakwo kungigoke ngikauga mugunda wa thirikari ni ukubatara gucoka moko-ini ma thirikari ri tondu ndwariheirwo ri na ndwabataire gwakwa nyumba cia muingiri tugacoka twike atia. Haya kiu ni kiuria kiega turaikara tukiuragia na no nyende na ndi kumenya uria gugacoka guthie thutha ucio indi tondu ithu tiri thiini wa thirikari muno ri no kuria ciuria icio ni ronire ningi gukirikana ati thirikari nene thirikari cia matura ni irutite mbeca ciringi trilioni 1.3 1.13 trillion niguo mbeca ici kuroria tiriri kariki kurathi na mbere tondu gutirathie wega riu ni marageretie gugitariria ati uria mbeca icio igitwikite ni cia huthika ni tondu ni maraugite ati ni tondu wa mathire maria tukoretwo twinamo ni marihite muigana wa ciringi bilioni 893 na ndiraringithanagia ithabu riu kuria witu na ndirenda ucoke wikuruke nginya haria he development urore uhoro wa utiganu wa mbeca iria turariha mathire ma bururi tekira muthikiriria ithabu ria thire ucoke umwikire ithabu ria ukuria wa bururi. Turarihire mathire ma ciringi bilioni 893.7 mbeca cia uthii wa nambere ni ciringi bilioni 4.12 kuria kwa judiciary kuna ciringi bilioni 13 kuria kwa recurrent kana mishara na maundu mangi ta macio tukariha ciringi bilioni 128 ciothe cia taro iroka ciringi trilioni 1 bilioni 345 uguo niguo guikarite gwa kahinda ka mieri 7. Utiganu
utiganu uri ukiriho wa gutuika ati riu ithue uhoro wa mathire maria turariha no kuria wa bururi no tukeyuria hihi ni tukaumira mutito kana ithu tukarirwo ni hiti o kou mutito tuinuke tukiugaga ni twari na andu hatiri undu ungi reke tuikare o hau thaini cia Ngai bururi ni mwega tuthiete wega ateti no mararumana ateti no marateta no ndu uria wi bata muno ni guikarania we na mundu ucio muhoyanaga nake cumbi mukahoyana mai mukahoyana indo ciothe mukoragwo mukihoyana ucio niguo ndu uria wa bata muno guikarania na thayo na kumenya atiriri ateti wiro uria makoragwo mehokeirwo ni wa guteta reke twambe tuikiria hanini tugicokereria tukuririkania horo wigie ciringi 500 na ciringi 100 kware mbesha maisha na bare 52524 52524 ni guikara we besha-ini muthikiriria karibu sana guko ni kwa Inoro FM tafarira ya kuhagaria na kwa gugakinya ate ni tondu muthenya wa kirathimo giaku wakinya no wakinya ithue tutierigiriria ona aria mari amuku aku matirigiriria ona aria manaikara thi magakubangira muthenya wa kirathimo giaku wakinya ni wakinya ona aria mari hakuhe muno ona aria maturaga mainametie ngoko nigetha ndukanateithike njiguaga gutire undu matangika ni tondu waku no umenye ati Ngai nake muthenya waku wa ukinyia no ekukinya hi kwaya gutuika warahuka umuthi nigetha uririkano hi no gukorwo gweterera kuria guothe ukoretwo wetereire gukurika umuthi na kurike na nduhiu na ngemi na mbugererio ni tondu ni ugucenjia muturire waku nuthu milioni ni mbeca cia kwambiriria kiumia giki na ni mbeca cia gukuhe mwihoko we wambie biashara ni tondu ni tuwi ni uretha visa ni ukoretwo gietha mbeca cia tigiti ni tondu ni ukwenda guthie gwetha uboco nja wa bururi we nayo kwenda guikara guku takuria na nyoka vi kuurara huka rucini ndwitikire kwi barabaria kana ni biashara kana orokire mugunda kana orokire gutwara iria nderi ni kahwa ni macani ni wira wa miako ni kwenja wenjaga marima o kuria guothe mathaga uromatha no matho waku ukwe kindu na kwa M-Pesa pay bill number ni kwa tugukuhinguritheria irathimo na wekire 525241 account name ikira ciringi ikiugo Inoro tuma ciringi 100 akire kiumia gia kurathimo ni thina sharana ndagika 27 karibu sana muthikiriria umuthi ni muthenya wa Jumatatu mweri mweru maundu meru ona kweruhirio muturire weru wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utuikania weru-ini haria hothe wathie no nginya wigue mugambo wa Inoro FM mwikari wa Nairobi na icigirira ciayo uratunyita kugerera 98.9 FM mwikari wa Nyeri na icigirira ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM mwikari wa Murang'a na icigirira ciayo uratunyita kugerera 96.1 FM mwikari wa Nanyuki na icigirira ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM mwikari wa Nyahururu na icigirira ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM mwikari wa Nakuru na icigirira ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM mwikari wa Eldoret na icigirira ciayo uratunyita kugerera 107 FM Inoro shesheni hakuhe nawe Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha Inoro no irashina mohu Inoro Vital Animal Health ni makudahire cumbi wa gikiro kia iguru wa mahiu maku ureto Vital Block uri urahe ng'ombe ciaku cia iria nutrients iria irabatara kwina cumbi wa Vital Milking Block, Vital Pregnancy Block, Vital Grow Block, Vital Fertility Block na Vital Meat Block. Niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro. Luku we mwega? Ndĩ mwega mũno. Ndaigua tondĩ handũ harakwo. Ndĩ mjengo-inĩ. Ũkoragwo ũrĩ foreman kana mũndũ wa moko kana mwene? Mason. Fundi wa mahiga. Ĩĩ. We mwena ũrĩkũ? Ndĩ Kĩrĩnyaga. Wĩ Kĩrĩnyaga handũ hetagwo atĩa? Gakuo Kutus. Nĩ ũkũingĩrĩte kwa Rebesa? Ĩĩ. Nĩ wahotana ciringi 3 milioni. Wow, Mungu wangu. He, ala.
hata nimestuka. We niwe wahotana ciringi milioni 3 kwa Inoro. Thank you. Inoro riture uima. Kwanyu hasa niku? Utone kagumo kanga itata. Igioka kanga itaguria kwao. Majita marugo ku. Tondu ningagucerera wita muhotani wa milioni 3 kwanyu ri. Ngoka ku. Ndikara nguruvani no mukire nguruvani. Na kuo nguruvani andu magwitaga atia? Majita rasta. Uri muras? Ni murasta uyu. Ona riu njwire we nayo? Yeah. Na family iri oku kana marasi matiamba gwika ati? Marasta makorona nginya family. Mundu gwitwo Mkombozi ni umui? Ni. Wauma wira ogere hake umwire ni ndauga unywe cai na kirio kwendane ni ngoka kuriha. Thank you. Muthenya wa Tuesday ndukanathie wira niguo ngagucerera. Thank you. Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha. Igoro no irashina mohu. ikihanda wega thaa imwe cia rucini ni tugukorwo tugikumenyithia maria tuhaririirio ni muhia wa maina no muthenya wa umuthi ni muthenya mwega muthenya wa mwambiririo wa kiumia no twende gukuririkana na no twende gukunengereria mbeca kimanjika gia ciringi nuthu milioni na mbeca ici ni ciaku mutikogana na mundu reke twambe tukunengereria mbeca ici wikare nacio reke tukuririkane ikihanda wega thaa imwe cia rucini maria tuhaririirio ni muhia wa maina. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Thirikari gutetera mubango wa urigitani wa SHA kurumirira makaya ma muingi na makeria arwaru. Borithi ni marathuthuria ikuo cia arutwo eri a University wa JKUAT aria marakwiriire demu-ini ya Titanic mwena wa Juja na atongoria a mabũrũri ma Rũraya kwiranira mubango wa kugacirithia ugitiri wa muingi wa Ukraine. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kuri we urabatara mbeca cia kugura mugunda, kuriha school fees, gwaka nyumba, ona kana wewe na mwaka ũrathiĩ na mbere, riu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amuru urabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6 ũheo ngombo cia nginyagia ciringi milioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o rũthe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha. Igoro no irashina mohu. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria nĩ twacokereria. Karibu sana Jama wi mwega rũcinĩ? Ndĩ thayũ mũno na ndirĩ na ũru. Nĩ ndakena nĩ kũmuona rũcinĩ. Twĩ haha na smile ĩyo ya nyoka bihe kaũndũ ĩroiga. Ndiũ nĩ kĩathoma handa igua o theka-ĩ. Ndakĩrigwo kakũragithia tena ũreke akene. Rĩu rĩ ndĩna ngeithi cianyu nyingĩ mũno. Ndaheirwo Saturday kũrĩa Karega. Karega ti kũrĩa mwena wa Bogiti Gatanga. Twathiĩte ũthoni wa kijana wĩtagwo Kamau hau. Ũyũ nĩ Kamau ũrĩa wa Tharau? Acha. Kamau nĩ kijana ũngĩ wa na hau Mutero na mũirĩtu wĩtagwo Damaris Wanjirũ nĩ hau Karega. Rĩu bamĩrĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Kiama kana John Mwangi makire hau gũkĩamũkĩra ageni twatindanirie nao hau na makĩnjĩra ndĩmũgeithie mũno. Acio nĩ athikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Ngĩcoka ngĩgĩthiĩ harĩa Gatũra kĩhwainĩ ngĩgĩkora mũthuri ũgwĩtwo Matharau, mwanake wake wĩtagwo Mũgo nake nĩ agũranaga. Ndakorire andũ aingĩ mũno hau, nĩ ndakorire wa Kang'ara, ngĩkora mũndũ ũgwĩtwo Cũcũ wa Nyakairũ no ndamũkorire hau na andũ angĩ aingĩ mũno.
muno makinjira ndi mugeithie no hari atumia aku makandara mandugamirie ndagika 10 makinjira ni monete andu macindite mbeca ciare mbeca itura-ini ria hao maumite okandara manjirire ni neighbor Sam Gituko makinjira taru he mwanake Shamba Boy warire milioni mutumia ungi mathia nake Gitati warire igana riu makinjira ndi mugeithie ngeithi nyingi pio andu akuria gugwitwo kandara na andu akuria gugwitwo gatura na andu akuria gugwitwo Karega ngeithi ciao muciamukire ni twaciamukira muno andu akarega na andu akuria gugwitwo kura gwa Sam Gituko ndumiriri cianyu ni cia tukinyira na citu cia kuma na Ivasha ni tugukuhe mathaini macio mangi turane na Ivasha training wakahinda ga thikũ ithatu he bica ndonire andu jamu-ini na haha mai mahiu ndarora namba plate ya ngari iyo ri ngiona ta ngumimenya ni weyo ni amware wa ithe witu ni amware wa ithe witu ino namba ino tondu ndikwenda guthoria ri kiwamenye mwene haya ketuthie ngatheti-ini citu tukwambia na ngatheti ya Taifa Leo na ngatheti ya Business Daily haraka tucoke tuthie kuria gwa CBK ino ina bica ya tongoria tatwari president wa ukabere Uhuru Muigai wa Kenyatta William Ruto na gatagati Raila Amolo Odinga irauga Raila Mokozi wa adui zake kuratuika ati Raila Amolo Odinga hindi ya ithurano ni akoragwo ahithitie muno aria mararwira nao giturwa kia president na uhoro wa kumakania ni ati hindi ria matuika ni maiyukia utongoria magacoka magathie makarituhirwo ni utongoria Raila nake okaga na agatuika niwe wateithia thu ciake iria marang'ethanire nacio riu ni ateithiririe Uhuru Muigai wa Kenyatta kuri mwaka wa 2018 ria matuikire ni mokanira na Ruto na riu ningi ugatuika ati riu Ruto nake mwaka wa 2024 ni amwitete nigetha amuteithie ni tondu wa Rigathi wa Gachagua ici akatathini gaka kambere ni cio teti na teti na ini icokete igatamburukio karatathini ega gatatu ndaingira kwa ndondoza hapa na pale kiria giathekia ni ati demu akemewa na mudosi wake kwa kuzaa kama panya mutumia umwe wi haha ni okireirwo ni mundu mwandikite wira ni tondu na thengia gukorwo atari na muthuri ndaga guciara kana o mwaka riu mundu ucio wake uri mwandikite wira ni aramwitire na aramwira atiriri ona ugikaga maundu maria mangiri mundu ni endaga gathie o kahora ni tondu ciana icio ciothe no ri cirũgamagirira riu mwitu ucio araugire ni akwambia kunyua dawa cia family ona akorwo ni muthii wa kanitha iria matanyua dawa cia family nilitaka mume sio bosi demo ambia Jombi akivunja ndoa mudrume mwene atigitwo ni mutumia wake ni tondu mudrume ucio akoragwo akihana tare mwandikwo kana tamuri mwandiki wa wira ni urakoragwo agiukirira mutumia oeka kaundu akamukirira mutumia ucio ramurira atiriri ni ndacaragia muthuri ndiethaga mudosi wakwa wira-ini kone mudosi ndendaga ri ni ngiamuoire tene uguo wendigithia na arakuwa indo ciake ciothe aratigire o iratu cia muthuri ucio na mifuto iri page 1 ya gatheti ya Business Daily irauga ati thirikari ni irabangite kwendia mikawa iri mukawa wa Hot Hilton na mukawa wa Intercontinental na kurerikana ati thogora icio ciothe ni ciambitie gukorwo irugamite ni tondu thogora uria marenda gukorwo makendia mukawa ucio matiri marahota gukorwo makiona muguri etagwo Privatization Authority ni ukoragwo hetwo wira ucio wigiriki ucio wa gukorwo kiendia mikawa iyo kurerikana ni wagite aguri tondu thirikari eigirire ciringi kindu milioni 850 mukawa iyo yendaga kwendio miaka 12 mihituku kuhitukitio ni bunge no nginya riu thaici ndirona andu a kumigura cia hau karatathi-ini kau kambere gatheti-ini ya Business Daily ngiiga thi gatheti ya Business Daily ndaingira kuria gwa CBK turore horo wigie ucenjania wa mbeca na mbeca iracenjania dola ya Amerika na ciringi ya Kenya ni ciringi 129 pound ya Ngeretha ni ciringi 132 nayo euro irugamire ciringi 134 riu twathie gatheti-ini ya kuria gwa The Standard na tugithiaga kuo andu ni marite mbeca andu aria weugaga nduramenya riu mekuo mainukite na kimanjika gia ciringi milioni 1 milioni 3 milioni 5 500 1,100 na kwigurira voucher ni huthu ingira kwa M-Pesa paybill number namba ni 525241 ari thaa imwe etigaretie ndagika 22 gatagati ga icio ni ndagika 10 cia mugambo wa murimi ati page 1 irauga atia uhoro wa Raila gatheti ya The Standard karatathi ka mbere ugukora Raila ahuritwo bica haha na mugathe William Ruto mageithanitie ngeithi
kuria thingiraine munini wa iregi wa mucii wa Mombatha. Ngathĩti nĩ kĩũria roria hihi Ruto na Raila nĩ andũ maragayana thirikari kana nĩ president erĩ manyitanĩire nĩo maretwo co-president. Kĩũria gĩkorio kũrerĩkana wathani no ũrathiĩ na mbere ũgĩcenjagia na Mheshimiwa Raila Odinga ngirimiti yao ya kũmba ngwatanĩro ya ũkĩũteti na ĩrĩa ĩgũkindĩrwo thirikari-inĩ no ĩrathiĩ na mbere ĩgĩkuhagĩrĩria. Kurerwo Raila rĩu nĩ ekũheo gĩturwa gĩa prime minister ona gũkorwo ndegwĩkorwo akĩheo mahinya marĩa magĩkoragwo kuo kĩwatho-inĩ. Na kurerĩkana wabici-inĩ ya mũtongoria wa bũrũri nyũmba-inĩ ya Harambee House ĩrĩa ĩkoragwo arĩ kuo wabici ya mũtongoria wa bũrũri nĩ ekweherera Raila Odinga nĩwe ũrĩikaraga nyũmba-inĩ ya Harambee House. Nĩ mũigua Harambee House kũrĩa ikaragwo nĩ Raila Odinga. Rĩu nĩkĩo kĩũria kĩrorio kana nĩ co-president tondũ nĩ wabici ya mũtongoria wa bũrũri rĩ na Raila nĩ ekwehererwo wabici ĩyo nĩkuo arĩikaraga rĩ andũ aya nĩ president erĩ marĩ hamwe marĩ athaga bũrũri wa Kenya. Raila hena mĩario yake haha yandĩkĩtwo na ndemwa ndune akoiga nĩ ndakinyire kũrĩa mwena wa Mombatha nyumĩte Dubai. Athire Dubai thutha wa kũhotwo gĩturwa kĩa USC agĩthiĩ gũikĩria Dubai na aroiga ndakinya kuo nĩ ndakorire mũgathe William Ruto na andũ ake na Ruto nĩ aheire ngirimiti akĩnjĩra njĩkĩre kĩrore. Yarĩ na maũndũ maigana ona maiguithanĩirio no ngĩmwĩra horera kidogo reke nyambe thiĩ ngarie na arũmĩrĩri a kĩama gĩakwa kĩa ODM. Rũgano rũrũ nĩ ũkũrũkora rũtambũrũkĩtio karatathi-inĩ ka kana ka ngathĩti ĩno ya The Standard. Wakinya oho nĩ ũkũmũkora ningĩ mawageithanĩtie Raila makageithania na Mheshimiwa Ruto na Kimani wa Ichung'wa harĩa eroreire na nĩ mongerera kametha-inĩ nĩ ũgũkora harĩ na ngirimiti igĩrĩ ciaigĩrĩirwo metha-inĩ. Ngathĩti ĩno roiga Raila nĩ ekũheo gĩturwa gĩa prime minister na ndekũheo na njĩra hũthũ gĩgũka tondũ nĩ gũcokia gĩturwa kĩrĩa kĩarĩ kuo kũrũmĩrĩra thirikari ya ũiguithanio mwaka wa 2008. Nĩ mũkũririkana hĩndĩ ĩrĩa bũrũri wagomeirwo nĩ mbara Raila makĩgeithania na Mheshimiwa Mwai wa Kibaki president wa gatatũ gũkĩũmbwo thirikari ya ngwatanĩro. Nĩ kwarĩ na nyamũ yetagwo National Accord hĩndĩ ĩyo ĩrĩa yekaranĩirwo kĩrore harĩa gũgwĩtwo mũkawa-inĩ wa Serena. Rĩu National Accord ya ihinda rĩrĩ ĩretwo riboti ya NADCO ĩrĩa yaciragĩrwo kũrĩa mwena wa Bomas. Riboti ĩrĩa yatongoragio kana ciikaro ciatongoragio nĩ Ichung'wa na Kalonzo Musyoka. Riboti ĩno ya NADCO tũrerwo ĩgũteng'erio mĩtũkĩ kũrĩa mbunge-inĩ ya bũrũri na ĩkorwo ĩkĩhetũka. Raila nĩ aheanire andũ ake atano mateithĩrĩrie Ruto kũrũgamia thirikari thutha wa Gen Z kũmũthagathagia mweri-inĩ wa gatandatũ na magĩkinya hĩndĩ ĩmwe gũcina mbunge. Ngathĩti ĩno roiga thutha wa Raila gũkorwo ahetwo wĩra ũcio nake Rigathĩ wa Gachagua agĩcoka kũmũnyonja kũrũmĩrĩra ũiguithanio wa Raila na mũndũ ũgwĩtwo Ruto nĩ harehirwo mũthuri wĩtagwo Professor Abraham Kithure Kindiki. Ngathĩti ĩno ĩratwĩra rĩu ũgitĩri wa Raila wongereirwo hakuhĩ maita matatũ gũkĩra ũrĩa ũrakoragwo ta rĩu rĩrĩa arĩ kũrĩa mwena wa Mombatha athiĩ kũrĩa mwena wa Githumo arĩa mamũĩ nĩ maroiga ũgitĩri wa Raila nĩ wongereirwo rĩu ahana ta prime minister. Nĩ aretia iturwa 16 cia andĩki a karu no Ruto amũhete 12. Kurerwo aregani kĩama-inĩ kĩa ODM Edwin Sifuna nĩwe mwandĩki mũnene Governor James Orengo no ngathĩti ĩramwĩta senator nĩ amwe arĩa matarenda Raila manyitanĩre na Ruto maroiga merikebu ya Ruto nĩ kũhagũka ĩrahagũka. Nĩ mũkũmenya nĩ kũrĩ gĩturwa kĩa mũthuri wĩtagwo Musalia Mudavadi minister Nyafara tũrerwo nĩ kũnyihanyihĩrio mahinya make atigare ahana o minister wa maũndũ ma nja ya bũrũri. Rĩu kũrerĩkana kĩrĩa kĩrahanĩka nĩ atĩ mogarũrũku magĩũka thirikari-inĩ William Kabogo mũndũ ũgwĩtwo Lee Kinyanjui na Mutahi wa Kagwe o nĩ megũtigĩrwo iturwa ciao no kũrĩ na andũ angĩ marĩ thirikari-inĩ arĩa mũno maronekana ta marĩ mwena wa Gachagua megũthio na mbere gũkorwo makĩeherio thĩinĩ wa thirikari ĩno ĩroka ya mũciarithanio ya Ruto na mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Ici nĩ ũgũikora itambũrũkĩtio karatathi-inĩ gaka kana thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya The Standard. Tũgũcoka karatathi-inĩ ga kerĩ tondũ rĩrĩ
William nä ararä na kä baoni milioni rä u na nä aracokire areranä ra ingä maita matano maicio nyokabi ho karatathi gake rä må he ona niä ndä reciria ngå cia rä u kanitha nä ikå thå kå ma må no kä mera gä kä no ithuä tå kwenda må thikä rä ria thå kå me gå kå kwa Inoro rå cinä tå kwenda kå hingå ra mä rango yaku tå kwenda kä rathimo gä aku å cemania nakä na njä ra ya kå ingä ra kwa M-Pesa pay bill number wä kä re 525241 account name kiugo Inoro å tå me ciringi 100 nä getha we ukorwo ukiri mbeca-ini kuri Julai mwaka muthiru ni kindi president aririe na akiuga ati aruti wira othe a thirikari matikae gucoka kwihingirania na mibango o yothe kana uruti wa mbeca cia harambe thiini wa makanitha oro ndumwe na kundu kungi na agituika ni oririe munene wa watho atuike ati ni athondeka na andika marwa ma gutuika ati ni gwakinyanirio uguo no kuri uguo ni uhoro wa uheani wa mbeca makanitha-ini ni uroneka tocokete gwatani ateti na ugatuika ati riu ni kuonekete atongoria a ngathi ya iguru aria makoretwo makiheana mbeca. President William Ruto muthenya wa ira ni aratumire kugia na ngugiririo na gukunguya kanitha-ini wa Jesus Winner Ministry kuria mwena wa Rwesambu guku Nairobi hindi ria araheanire muigana wa ciringi milioni 20 ari mbeca cia guteithiriria waki wa kigongona ni kuratuika ati president no aracokire areranira mbeca ingi iria raugire we na aratake ni megwetha muigana wa ciringi milioni 100 thiini wa guteithiriria kanitha uria uratuika ugwakwo wa muigana wa bilioni 1.2. Ruto no arathire na mbere na kuuga horo wa mathina maria makoretwo mathiururukiirio yani wa mbeca makanitha-ini na arauga ati ithuĩ rĩrĩa tweranĩire kuhe Ngai ithuĩ hatire handu twatuikire ati ni twaugire ni mundu turahe ti mutungatiri tuheaga na ni tondu araugire we ni muthomi wa maandiko ndari athoma andu Bible-ini ati akĩigua ati nao makihe Ngai nake mutungatiri akioya agicokia akauga we ni maumirira moheani na nikio atekoya kurekerwo riria arathi na mbere na kuheana no araririo horo wa mugondo ria wa muigana wa eka 20 wa na korwo wi gatagati ngucanio gatagati wa kanitha wa Jesus Winner thukuru wa university oro ndomwe na KDF na arauga ati we ni aririe na ofici iria ifataranitie mugondo ucio wakwo kigongona no ni kuragituika ati au kabere mundu gwetwo icungwa nake ni aheanite milioni 2 no nake mundu gwetwo muteithiriria wa president no gwetwo Faruk Kibet ni araheanite muigana wa milioni 5 na ni kanitha-ini horo wa Nairobi ni utondu ni marakiena mundu gwetwo Sakaja na horo wa kanitha rari Nairobi no araririe na arauga ni mekurutithania wira na Sakaja guteithiriria Nairobi ciakatathi ga gatatu ile tukoretwo tukirumirira kuria Tondo Yang mwena wa Turukana kuria riu kuragituika ati miri no ithiete na mbere na kuonwo na riu tukinyitie miri 3 uria uratuika ati riu ni kuorite andu 47 maraikuruka riu tu 46 na gwatuika ati matire maramenyeka kuria makiri marauga ni matiganiirio na no marakihoya uteithio nigetha andu ao matuike ni makionana magurini naho ni uhoro wa kanitha kana uhoro wa ekuirwo aria maratuika ati ni maramundirie mucie nyumba igire cia mwikuirwo uria kuratuika ati ni aria kuo ni akuruhanire na gikuo kia murigiti uria rakirigitanaga kuria mwena wa Iten ciakatathi-ini gaka ga gatatu tuhinyitie ndeto nyingĩ thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya The Standard muthikiriria ici cia family ya ũrĩa warĩ mũrũgamĩrĩri wa ECK Kivuito kũrerĩkana nĩ gũkoretwo kũrĩ na mbara harĩ na igoti rĩnene rĩrĩgĩte gũkorwo rĩambĩtie kũrũgamia kana kũrũgamia cira ũkoretwo wĩkuo thĩinĩ wa kambuni ya Procter and Allen ciĩ karatathi-inĩ kau ka mũgwanja. Karatathi gakana nĩ ciĩgiĩ Kivuito na Chebukati maũndũ marĩa kana ngumo ĩrĩa matiga ĩgiĩ ithurano na kerere mũndũ gwĩtwo Rigathi wa Gachagua arerire President William Ruto urateanga mathaa maku ugituthikiriria niki ithuĩ mũng'ethanĩro niki kiratuma wage gwetha mathaa urutire a Kenya wĩra maũndũ megiĩ kũnyitwo mĩgwate ũhoro wĩgiĩ njũragano ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ gũkorwo kũruta wĩra housing levy na maũndũ mangĩ ta macio wewe harĩrĩrie tondũ tũgũgũtindĩka nginya ndagĩka ya mũico ndahiũka ũguo ndaingĩra nginya page 12 mũthikĩrĩria tũtigarĩtio ndagĩka 3 page 12 harĩ mũthuri ũraria harĩa arauga ningoretwo ngiaria na andu akwa na njira nene muno ningwanirira ikinya riu ringi hau anyitite kana akiaria microphone-ini kuma hau ri consultations nginya thaa ici kana kwaranĩria na andu ake no guo areka na gagui gathie karutite rurimi ndari mundu arahoya kirira itua ni atuite na wabici ni mwakĩigua ni mune ngathĩti ya
The Standard tukimige thi tuguthie kuria nyokabi kwa gatheti ya Daily Nation eno kuragituika ati ne dalili iria ciothe njuru ciagirwo ni kuonania ugwati thiini wa project ya waki wa nyumba cia raithi wa president kuratuika ati thirikari ni koretwo kiingirite thiini wa mubango wa bilioni 49.5 iria igwaka nyumba cia thogora wa thi thiini wa migunda iria ikoretwo itari na taito ciiko iria thirikari ingiuga ati migunda iria irakoma nyumba ndiri na taito icio cingikorwo ci moko-ini maku kuratuika ati rukiuria kinene ni uria a Kenya aria makoretwo magithie na mbere kugura nyumba ici megukorwo magituika ati ni maciiyuke ituike ciao angikorwo gutire na taito iria original ni kuragituika ati kwaya gukorwo hihi kwina ciuria nyingi na a Kenya maya gukorwo mari ugwatine wa kurwo ni mbeca ciao iria merutire na kuratuika ati ona Kenya ti ati ni maciyukitie muno ni tondu no andu kana 595 aria makoretwo makihonokia ni tondu wa Boma Yangu kuria mitambo-ini nigetha megire nyumba ici cia thogora wa thi. Bas horo wigie mawira uria andu makoretwo magitunywo mbeca cia hau karatathi-ini ga keri andu aria marutaga wira kuria mabengi-ini mahota gukorwo magiteithika thutha wa igoti gukorwo riheanite mwerekera wa andu aria makoragwo magifutwo cia karatathi-ini ga gatatu gakana ga gatano ni riboti iyo nene muno ya tabarira ya ciringi bilioni 49.5 gukirikana migunda ire nyumba ici irakwo kana nyumba ici irakwo ndiri na title na hari andu acio 500 no mundu umwe tu ukoretwo akigurite nyumba tutigaritie ndagika oro imwe tu no nyende muhe na njira nguhi muno gatandatũ ni uhoro wigi uteti Raila kiama giake kia ODM nikio kiri na iturwa iria nyingi cia gutongoria kamiti cia giikaro kuria bunge-ini ya bururi kurerwa mena 10 hakuhi 14 thiini wa iturwa iria nene kuria bunge-ini ya Senate aria mari athiriti hakuhi a Mheshimiwa Gachagua Takamau wa Murango wa kuria Kirinyaga Karungo wa Thang'wa methomo ya wa kuria Nyandarua ni meriga kuonio Murango na makieherio utongori-ini wa kamiti kuria giikaro-ini gia Senate na ithenya-ini ria kurehetwo athiriti a hakuhi a Ruto na Mheshimiwa Raila Odinga karatathi ga gatandatũ ni gatariirie ka mugwanja na iria tuonire kuria Taifa Leo hahe na mbica ya hindi ria Ruto eriga gucera kuria Icaweri agikora kunyitwo geni ni Uhuru Muigai wa Kenyatta. Gatheti ino eroiga oto ria kwari hindi ya Uhuru hindi ya itena ria keria keri ria wathani onayo thirikari ino ya Ruto riu itengerete na no maruira turia ikihoya uteithio kuma kuri mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga. Gachagua uria rari mwena wa ikamba-ini muthenya wa ira araugire Ruto ni muhumu biu riu nginya ngirwo ni Raila thambia maguru ndangiuria kiuria. Page 15 kuri mundu randikithia ciama uyu ni Anne Derito Registrar of Political Parties kuri na andu moka mena ciongo cia ngurwe oro ndumwe na indo iriaga nyama na mundu mauga atiriri no njenjie kiama giakwa ndigite kiama kia maheni nigetha ndera a Kenya matikana njurie ciigie kwaria uhoro wama ndirimera gacoka i manifesto-ini mumenye kiama gitu kiugaga turugamiriire uhoro wigie mahendi registrar onake ndari wa vision ambire kuma tondu gwicirio nake ahenetio akarora na hamwe. Bas tugukinyereto cia magatheti hau muthikiriria reke twambe tuikirie na Man U aria manyitaga baru Man U ni raikirio ja ni timu ya Fulham tukenete muno ri timu itu ya iritu ya muthako wa rugby nirahotire mbetika cia gitaro kia Afrika irathakagirwo kuria mucino wa Cape Town bururi-ini wa South Africa. Congratulations acio mahurite rugby magatahwo maiciande na twina coach mweru uretwo Ben McCarthy kuma kuria bururi-ini wa South Africa ciegi mathako ihana uguo reke twambe tuikirie tugicokereria ni mohoro mugambo wa murimi na besha ni kugura voucher kwa M-Pesa paybill number 525241. Mugambo wa murimi mboga yendaga ukorwo inacio hindi ciothe hindi ria mbia guka ni ukorera mbia no ngikorwo ukuhanda rimwe wage mbia andu aingi ni moraga na magakua ngoro na makaremwo ni kurima gutire mucere ungi ndingikuria tiga okomboka watara expenses ya production ni uragutigiria kindu kiegega gukira basmati maito mere na mburi cia Hampshire na rutha ici tuni na mburi 100 ria 10 na no ciragethie na mbere na guciarana tondu turatarget gukorwo turi na mburi 600 kahua gaitu gaikinya thikũ icio 14 kari na pH ya 3.55 naguo cukari wari 8 na niko kahotire kugurwo $1,000. Mugambo wa murimi
mũrĩmi amũkĩra ngeithi nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kuorio ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene mũgambo wa mũrĩmi ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 19 kũringana na Fasegu Article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Nyĩrĩ. Mũrĩmi ũmũthĩ twĩ gũkũ plot 10 na gũkũ nĩ Charity Kieni na nĩ hakuhĩ na mũtambũrũko wa irĩma cia Aberdare na gũkũ nĩkuo twĩ na mũrĩmi na ũyũ nĩ mũrĩmi ũrĩmĩte, mũrĩmi ngĩtarĩria ta mũrĩmi wa mwanya, mũrĩmi ũtacokaga na thutha na mũrĩmi kĩonereria harĩ bũrũri ũyũ akĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi. Reke ngũtũme thĩinĩ wa Facebook page ya mũgambo wa mũrĩmi 2023 nĩguo wone ũrĩmi wake naho hau hangĩ ngũtige nake. Njĩtagwo John Mũbunji Kĩng'ori kana John wa Kĩbũgũ kuma itũra rĩtagwo Plot 10 thĩinĩ wa sub-location ya Charity Kieni constituency thĩinĩ wa Nyĩrĩ, na niĩ ndutaga wĩra wa ũrĩmi. Ndambĩrĩirie ũrĩmi o ndauma cukuru 1990 nĩyo ndambĩrĩirie ũrĩmi, ngĩũka ngĩheo kamũgũnda kanini ndahetwo nĩ mũthee, ngĩthiĩ na mbere ngĩona ũrĩmi nake nĩ mwega, ngĩthiĩ ũguo nginya ũmũthĩ ũyũ ngĩkinya kwĩgĩra mũgũnda wakwa nĩmaga karati, mboga, waru. John wa Kĩbũgũ kuma mwaka wa 1990 atũrĩte arĩ mũrĩmi. Mũgũnda wakwa ndĩũganĩtie na tũportion tũnini kumaga kuota na nuthu ona tũnini nini nginya gũkĩra kuota, no bora ka portion ngonaga ndĩrahota gũkarutĩra wĩra. Ndingĩaga tũportion ta 25 kũringana na ndĩũgaĩte ũrĩ wa ĩka ta 8, na kũrĩ ũguo nĩ hotaga kũhanda karati o thĩinĩ wa ciumia 2 tondũ karati ĩmeraga na ciumia 2. Karati yamera ngahura ĩngĩ, yamera ngahura ĩngĩ, ũguo gũtirĩ hĩndĩ itakorwo ngĩhanda karati maita ta 3 ũguo o mweri. John wa Kĩbũgũ, karati rĩrĩa mwatua kũmĩrĩma-rĩ mũmĩrĩmaga atĩa? Karati mũthenya ũrĩa twahura tũkamĩhe thikũ 14 ĩkamera, tũcokaga twaikaikara ta wiki 2 tũkamĩhũra ndawa ya ria, ĩkĩnina mweri ũmwe na kĩndũ hata ciumia 2 ũguo ũkagwo kuo ĩkarĩmĩrwo irĩmĩra rĩa mbere, ĩgĩthiĩ mĩeri 2 gwacokwo kuo ĩgathikĩrĩrwo, ĩkĩhetũragwo kũrĩa tumanĩte, ĩkahetũrwo wega nĩ atumia arĩa manĩmagĩra moĩ kũhetũra wega biũ, ningĩ okorwo nĩ na tũmaĩ ũkaminjaminjĩria ũguo, ĩkĩnina mĩeri 2 hakuhĩ 3 ũguo karati ĩgakorwo ĩrĩ hakuhĩ gũthiĩ thoko-inĩ, ĩkĩhetũkia mĩeri 3 hanini ũguo-rĩ nĩrĩo tũgũaga kuo tũkamĩkũra tũkendia tũgacoka kũhanda rĩngĩ. Crop rotation ĩrĩa njĩkaga karati ĩyo naguo, kĩndũ kĩrĩa ngũhandĩte hau mbere okorwo nĩ waru nĩ ngwĩkĩrĩte thumu, ndaruta waru ũcio ngoka ngahura karati tiribũ ya mbere ĩgakũra, ngagetha ngamĩhura rĩngĩ tiribũ ya kerĩ o kuo to thumu ũrĩa okuo ti mũthiru, ngagetha rĩu kuma ndagetha tũciĩte nĩ imera ithatũ, kĩa waru na gĩa karati maita merĩ, ngekĩra thumu rĩu tiribũ ĩngĩ, ngahanda kĩndũ kĩngĩ ta mboga ũguo ngaciĩkĩra thumu, nacio ndacigetha gũcokia o karati rĩngĩ. Ũguo nĩ ũrĩmi wakwa ũrĩa mũnene ndibaga naguo nĩ wa karati, indo ici ingĩ ciothe ikoragwo irĩ crop rotation njĩkaga. John wa Kĩbũgũ, karati we no uge nĩ njega? Karati nĩ mũmera mwega mũno tondũ wa mbere karati ndĩcinaga mũndũ, karati ona rĩrĩa twamĩrĩma yauma raithi biũ gũtirĩ hĩndĩ tũhĩaga atĩ ũkaga mbeca cia gũcokia mũgũnda, tondũ okorwo nĩ mbegũ ya karati ndĩrĩ goro ta ũrĩa andũ arĩa itũngũrũ magĩgũraga itũngũrũ irĩ na goro. Mbegũ ya karati ndĩrĩ goro, hinya mũno kũhanda karati mũgũnda ithũke, cingĩona mbura ya gũcimeria tiribũ ya mbere kũu kũngĩ nĩ ihotaga gwĩtindĩka na ikahota gũkinya nginya gũkũra. Na karati ũgerekanĩtie na mĩmera ĩrĩa ĩngĩ nginya kĩtugeta rĩrĩa thoko ya nyanya ĩrĩ kuo nĩ ihutanagia mũno na karati, no na ciahutania mũno na karati, ithuĩ karati ndĩtũcinaga, ithuĩ karati o mbei ĩrĩa tũrĩendia nĩ tuonaga atĩrĩ ndũnaheaga mbeca cia gũcokia mũgũnda. John wa Kĩbũgũ, we nĩ ũrĩmĩte karati mũno, nĩ rĩ ũngiuga ĩkoragwo na mbeca wega? Ingĩkorwo ĩrĩ nyingĩ gĩthaka noguo ĩkoragwo rĩngĩ na tũbeca tũnini, ĩngĩkorwo gũtirĩ rĩu hĩndĩ ĩyo nĩrĩo tũkĩrĩhagwo rĩrĩa twendetie ĩkĩrĩ na raithi, tondũ njuge karati nĩ njega tondũ ti kaingĩ mũno atĩ ĩkoragwo ĩgũithĩtie bei mũno, tondũ kaingĩ twendagia karati tũrĩnjĩire kuma 3,000 ĩkambana kũu wothe igũrũ nginya ũrĩa twendagia 15,000, nĩ ĩkoragwo ĩtũhe mbeca na ĩgahota gũacetate maũndũ maitũ na ĩgahota gũtũtwara na mbere ũrĩa tũrenda. No rĩrĩa yagwa thĩ wa 3,000 ĩgacoka na gũkũ thĩ ndĩtũcinaga, no tũkoragwo tũtakuona kĩndũ kĩega, nayo ndĩthiaga matukũ maingĩ ĩrĩ raithi, mahinda marĩa maingĩ nĩ marĩa twendagia goro, ũguo nĩkĩo twendete kũmĩrĩma mũno. John wa Kĩbũgũ, we no wende wĩra ũngĩ? Mũndũ angĩnjĩra ndige wĩra ũyũ wakwa wa kũrĩma atĩ thiĩ ngandĩkwo, ndiũĩ kana ndahota kwandĩkĩka tondũ nĩ njĩtĩkĩtie mũgũnda nĩ ũheaga mbeca njega biũ rĩrĩa ndagũtungata na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na ndiremagwo nĩ kũũtungata tondũ nĩ rĩrĩa andũ mandutagĩra mawĩra mega biũ na andũ matathagwo na andũ meyathaga na andũ ega atimia ega mũno, atimia nyendete, nacio nĩ ndĩhokete mũno nginya na gũkĩra arĩa magũraga, tondũ acio atimia mangĩaga gũka kũrĩma ona arĩa magũraga matingĩona gĩa kũgũra. Ũguo andũ akwa wĩra ndĩmahete gĩtĩo mũno na nĩ mangenagia mũno rĩrĩa makũndutĩra wĩra mũtheru. John wa Kĩbũgũ,
mundu urenda kurima hasari arime oro kindu giothe ri we ungimutara atia ni no ndanire mundu ukwenda kurima wa mbere ndukegumire na kurima na ndukende kurimaga murimage migunda minene mugunda waku ukorwo no aike imwe geria uganie maita mana ndukende kurima ati ike imwe tondu igua kwa njuru ni kurimagwo ati nionaga mbeca ni nyonaga mbeca cia matirifu no ti mbeca ati urimwe hua tuchuje tunini kwa ni njiganu urime kimera gi uteithia na hotage kwendia o mweri uguo riria indo iri raithi na riria iri na goro urikoragwo hingo ciothe uri thoko-ini uguo tigage kurima migunda minene na wahe ukaheo rimwe ati wona ukona rimwe kuona ndungiona maita maingi ta kuhia ici ni nguru ici ti nguru uguo na guti hindi ukanogio ni irio icio ciaku ukirima haria wendia ni hari hotoraga kurugamirira haha hangi no ti ucokage muhuko kana uthiage gukomba roni ukage kurima naruo to nae ni ugwire ati urime kimera kinene nae wahia urihiaga rimwe ni hau ndikuongerera no ni undu wa wira mwega uria urutitwo ni muthuri uyu njitikiria gutiga ndamukunura na kumutigira muthigi wa makundo matatu uyu ariguo muthigi wa ithe Kanyi mwena-ini wa urimi niguo aheanage kirira kia urimi wa karati ona to guku Charity na Kieni no ni Kenya yothe handu ya roma ngiamukira muthigi wa urimi kuma guku plot 10 guku ni Charity na Charity darasa guku ni Kieni Nyeri njita murimi na bemwe mwarimu mucwe Mugambo wa murimi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Thina uria turi naguo ni biacara ya makorobia riria kuratuka murimi ni akubatarania ri heigo ona bunge itu aria mari hau aria tugicagurite nio maitho maitu ona o mamakaga murimi akimaka tondu riu nao moragia atiriri ikanya mune yetero finance bill ri kaya ugaga atia kawani tungiraribita wega makiria korwo gekiro mirimu bendera yagiririte mweri wa December na January ni tondu thoko na rate ya exchange ya ndora yari njega January na February. Kahinda kega ga guthomerwo mohoro na njira ndaya ni tuma na ithaa riega kuma thinacara nginya thaa imwe riu kuma thaa imwe nginya thaa igiri turiona mbeca muthikiriria kuria kware mbeca maisha areke tuguthakariria muturire na wethi na mbere na kwigurira voucher kwa M-Pesa paybill number 525241 account name ni kiugo inoro thinacara ni twakuririkania no kwigurira voucher ithaa ria thaa imwe no kugura voucher ugitagire kuhotana maundu maku ni mekwagira thaa imwe cia rucini kahinda ga guthomerwo mohoro na njira ndaya ni muhia wa maina guku na kwene kwa Inoro FM ni tabarĩra ya kuhagaria na Jeff Kuria orodu mwana Nyox wa Kata Inoro Oroshine. Thirikari no iratetera mubango mweru wa urigitani wa SHA kurumirira makaya ma muingi na mono arwaru. Borithi ni marathuthuria ikuũ cia arutwo eri a University ya JKUA taria marakuĩrĩire ndemu-inĩ ya Titanic itũra-inĩ rĩa Mũgũtha kũrĩa Juja na nja ya bũrũri atongoria a mabũrũri ma Rũraya nĩ meranĩire mũbango wa kũgacĩrithia ũgitĩri kũrĩ mũingĩ wa Ukraine. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa ĩmwe gũcokerie ngatho nĩ gũcagũra mũciĩ wa ũtugi na ũtana mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ marĩa tũrakũrehera kuma gũkũ Communication Center ũkĩrĩ mwega njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Mũtongoria wa bũrũri Mũgathe William Ruto rĩu nĩ ũgũkĩtwo mũrũgamo wake na agacokerera mũtugo wa kũheanaga imanjĩka cia mbeca makanitha-inĩ nĩ ikinya rĩrathiĩ mũgarũ na mwerekero ũrĩa aheanĩte mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka-inĩ mũthiru hĩndĩ ĩyo agĩathana gũtirĩ abitha o wothe wa wĩra wa mũingĩ ũrĩa ũrutaga mĩcango ĩtoĩkaine kĩhumo kĩayo
akiheana makanitha-inĩ kana kũndũ kũngĩ mĩcango ĩrĩa yũĩkaine ta harambĩ, na araheanire mũigana wa ciringi mirioni 20 mũthenya wa ira kanitha-inĩ ũmwe itũũra-inĩ rĩa Roysambu, akĩranĩra gũcokereria na mũcango ũngĩ wa mirioni 100 nyitanĩri-inĩ na arata ake. Ikinya rĩrĩ nĩrutĩtwo mahĩtia na njĩra nene nĩ atongoria arĩa marĩ mwahũ-inĩ wa mũng'ethanĩro magĩtongorio nĩ Kalonzo Musyoka, makiuga nĩ kĩeha kĩnene kuona mbeca ici cia gũkorwo cionekanĩte na njĩra ya ungumania na iraheanwo oro rĩrĩ Akenya marathiĩ na mbere gũtetia kũhotoma kwa motungata ma ũrigitani na gũtharara kwa rũhonge rwa gĩthomo. Jathani Kamau agĩtũhingũrĩra mohoro ma ithaa rĩrĩ na riboti ĩno. Kanitha niguo warĩ kĩharo kĩnene na mũthingi wa kũmba ũteti wa President Ruto mbere ya atuĩkĩte mũtongoria wa gatano wa bũrũri. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono. Bwana Yesu asifiwe. No rĩu nĩonekanĩte gũthiĩ na mbere gũtũngia ũregani makanitha-inĩ mũno kuma mwaka mũhetũku rĩrĩa mbeũ njĩthĩ marũrũnganirie na makĩũria ateti na atongoria thirikari-inĩ gũtiga gũkumia gũtwara mbeca itoĩkaine kĩhumo gĩacio kanitha-inĩ. Gũkũ naguo mũingĩ ũrakaya nĩ wagi wa motungata makinyanĩru. No state officer or public servant shall participate in public contributions or harambes going forward. Muthenya wa ira President Ruto akĩruta ciringi mirioni 20 kanitha-inĩ ũmwe mwena wa Roysambu gũkũ Nairobi, na akĩranĩra ciringi mirioni 100. Muthenya ũmwe ningĩ thutha wa kuga nĩ akũruta ciringi mirioni 20 gwaka cukuru mwena wa kaunti ya Baringo. Ruto akĩonekana kũnyũrũria atongoria kanitha arĩa makoretwo makĩrega kana gũcokia mbeca ciake na ateti angĩ. Wakati tunamtolea Mungu hatumpatii binadamu. Matoleo tunayotoa sio kwa sababu tunampatia Bishop Mwai, hatupatii congregation hii, tunampatia Mungu. Mimi nimejaribu sana kutafuta kwa Biblia, na mimi ni msomi wa kiasi wa Biblia. Nimejaribu kutafuta mahali inasema ati ukimpatia Mungu unarudishiwa na askofu. Iko mahali? Nyinyi mumesoma? Wengine wetu, mimi nikiweko, I am a product of giving to God. And I am unapologetic about giving to God. Mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka nĩarutĩte Ruto mahĩtia nĩ kũingĩrĩra wĩyathi wa kanitha. Ningĩ nĩmendekithĩtie ũthuthuria bara nginya ũtabanio ũrĩa mũthuthuria wa mathabu ma thirikari augĩte atĩ ciringi tiririoni 1.3 nĩ irarutirwo kuma thabu-inĩ ya thirikari ũtarĩ na mũtaratara wa watho kũrũmĩrĩrwo. Peana 20 million. It's okay. We congratulate Bishop Mwai. Amesema atakuletea another 100 million. That's okay. Lakini lazima wa Kenya waulize hizi fedha ni zile Dr. Makali alikuwa akisema. Ruto aliwekwa kwa hiyo kiti na kanisa, lakini saa hii anasema mabishop wa Catholic wanamwata. The voice of church is the voice of God. So sisi kama wa Kenya tukiona wanafunzi hawalipiwi karo mashule, we have no choice but to blame the highest authority, and that is President Ruto. Gary Fortrainor FM kuma kaunti ya Nairobi, Jetagwo Jathan Kamau. Nĩ ngatho makĩria Jathani Kamau. Rĩu tũrongorerie ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ na thirikari no ĩrathiĩ na mbere gũtetera mũbango mwerũ wa ũrigitani wa SHA kana Taifa Care kũrũmĩrĩra makaya ma mũingĩ na mũno arwaru kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga. Ma MCA maroiga mũingĩ wa matũũra mao nĩ ũkoretwo ũkĩkuithio mũrigo mũritũ mũno wa kũrĩha mbeca baribari thengia ya gũkorwo nĩ marĩhagĩra ũtungata wa SHA na mũno mahinda-inĩ maya thibitarĩ cia andũ kĩũmbe oro hamwe na iria cia mĩceni iria iramatagwo nĩ makanitha igomeirie ũtungata ũcio rĩu arĩ kiumia gĩa kerĩ. Ajumbe acio magĩtongorio nĩ MCA wa wodi ya Tefere Peter Karĩnga na Jinaro Jamumo wa wodi ya Mũtithi. Ningĩ nĩ makomithĩtie kĩrĩa maraiga nĩ njama ya bunge-inĩ ya bũrũri ya kũrongorerie kũmatunyũkithia kĩgĩna kĩa basarĩ. No handũ-inĩ hake mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mũthoni wa Mũriũki oigĩte thirikari no ĩrathiĩ na mbere kũgeria gũteithũrana moritũ marĩa magomeire mũbango ũcio mwerũ wa ũrigitani. Mwandĩki witũ kũrĩa Kĩrĩnyaga Johnson Mũrĩithi nĩ arahinyia ũhoro ũyũ. Ajumbe a mbunge ya kaunti ya Kĩrĩnyaga nĩ mokĩrĩire ajumbe a mbunge ya bũrũri gũkũ makiuga nĩ mathaganĩtie njama ya kũmacuna mbeca cia basarĩ. MCA tũtirĩ basarĩ nĩ cioirwo nĩ ma MP mathukirie ground yao na gũthiĩ kũrutaga wĩra wa impeachment. Rĩu nĩ maramaka tondũ matigũthiĩ kũndũ. Nĩ mũkũmetĩkĩria ũguo?
maroya basari niki mathira mao uria mekire na kuria kuthie kuhangura munyoro matigatureherere mbeca ici ria maracioire mataracitwara nigetha mamuretere basari makiria yore maretage maracioire twaigua mena mbiro marabitugia kuria parliament meongerere misara ikorwo na mbara na basari ni ndo na tutimiriaga iko turiaga mbeca cia basari tubaga ciana ikathome koguo makwa ni marenda kuhe basari thimoe no ciana ciathigwa mwana wa gitonga athie thukuru kithomo nikio kigananagia mwana wa muthini na wa gitonga twaro wa muthi mwenjariririe tini ndete basari kana ngaria kuhe basari ni muigura kurathie makiaria kanitha-ini wa AIPC mwena wa Ruriĩ thĩinĩ wa Wandia wa Momo matongoretio nĩ MCO Wandia Tevereni Peter Karenga nĩ marakorerwo makimenyithia mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni Muriuki SHA ĩtĩraruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Madam PS uyu wa Kirinyaga uyu wa guku no ni wega tukwire uhoro wa ma SHA ti popular SHA nĩ irahũra thirikari SHA nĩ iratuhũrithia nĩ iratusambithia nera tusambije tondu kwina maundu matera-ini magirwo gutwaro raini tari gugu waigwa tukigwa cha tukiragwa cha ni njuru no kwi handu andu marani mageka atia mundu ena ngiri 40 daima ndaguko njira na ndindaiguga aroweria kurirwo mwari ethigitari ngiri 60 ararihirwo 15 arero icio ngithiu karihe ithu no ukiona handu hau na twira uturirukaga twithia tugeka atia is comprehensive no rĩrĩa arokĩrĩre kwaria thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Indi wa Ruriĩ mwandĩki mũkaru Mary Muthoni nĩ arakorerwo akĩũria mũingĩ ũkorwo ũkĩthiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia na mathĩna macio mothe nĩ mararorwo na nĩ ndegwa buria my fellow leaders mauga iko changamoto na ndirauga kuna shida kidogo hapa na pale no tika tuikarite Nairobi ugu tukionaga andu ni maravinyiririka tutegwika kaundu already kaundu gaka ga kansa karathinagia andu tondu mbeca itireganaga nikatwetererete itwikaga gazetted niguo mbeca cingi kuna committee irerirwe twike an overhaul turorie tariffs isu niguo mbeca wa thirikari ndukerwe itinegana ngiribotri no FM kuma kanitha ũyũ wa AIPC wa Ruriĩ thĩinĩ wa Wandino ya Momo ya kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũraithi muciĩ watu ginotana Tumurike horo wa kiha na borithi nĩ mambĩrĩirie ũtuĩria thutha wa arutwo erĩ a University ya JKUA tũgũkwĩra ndemu-inĩ ya Titanic ĩrĩa ĩrĩ itũũra-inĩ rĩa Mũgũtha kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Juja. Arutwo acio arĩa mararĩ na mĩaka 21 na 22 marathiĩte gwĩthambĩra ndemu ĩyo no ĩndĩ marakĩrwo nĩ ũriku wa maĩ. Mĩĩrĩ yao nĩ ĩracokire kũrutwo nĩ ethambĩri kuma thirikari-inĩ ya kaunti ya Kiambu nĩ ĩrathamĩrio mocarĩ-inĩ ya General Kago kũrĩa mwena wa Thika. Ndũmĩrĩri ya borithi ĩrauga ikuũ cia arutwo acio erĩ irakinyia 4 namba ya andũ arĩa makuĩrĩire ndemu-inĩ ya Titanic kuma mweri-inĩ mũthiru wa kerĩ. Tuthie kuria mwena wa Kabine riu na thirikari ni yaniriire ati ni kurugamirira garama yothe ya mathiko ma afitha wa borithi cia Kenya uria wiriga kuragirwo bururi-ini wa Haiti. Muthigari ucio Samuel K2I akuire thutha wa gutorio ni nguraro ari birigiceni-ini ya kuiga thayo iria iratongorio ni mbuto itanyihire maafitha 400 aria matumitwo kuma guku bururi-ini. Na munene wa borithi bururi-ini Douglas Kanja wa Kirosho nirageneire family ya afitha ucio kwao muciĩ kuria irathiro ria Kajiado. Ndũmĩrĩri-inĩ yake ya macaka ya Kanja igite thirikari ni gukua garama yothe nginyagia ya kurehe mwĩrĩ kuma muciĩ-inĩ munene wa Port-au-Prince niguo uke uhurukio. We have lost a great officer who was out of this country discharging his duties in Haiti, ensuring that there is peace and security in that area. So he passed on in the front line, and we are proud of him. We are proud of him because he was a young man, had ready to serve this country or elsewhere, and he has just done that. To the family, tunasema pole sana. Kwa majirani tunasema pole sana. Wasasi wake tunasema pole sana. Kwa mjane pia tunasema pole sana, ndugu zake. Na ndio sababu tunafariji jamii hii iweze kukubaliana na hiyo, na pia kusema ya kwamba mwili ya Samuel mwenda zake itafika hapo kati ya tarehe 4 na tarehe 6. Tutasimama na hii family kama serikali, kama kikosi ya polisi, tutasimama na hii family hadi hiyo maneno ilitokezea. Tutaenda pamoja hadi tamati.
tugitigana na riboti yo ya Wacuka wa Kiarie tumurike ringi uteti na ambunge athiriti uria wari munini wa mutongoria Rigathi wa Gachagua maraiga matire na thina na matanya ma mutongoria wa bururi Mugathe William Ruto makwambika icera gicigo-ini gia Gikuyu-ini indi moigite kiria mararegana nakio nowe guka guthagania micemanio ya kiuteti ithenya-ini ria gutwara mibango yothi wa na mbere toria koretwo agika icigo-ini iria ingi ni ndumiriri iheanitwo ni mubunge wa gicigo kia Manyata kuria mwena wa Embu niwe Gitonga wa Mukunji no nake gavana wa kaunti yo Sisiri Mbarire uria ni muthiriti wa hakuhi wa Mugathe William Ruto oigite matikwenderio guoya ni aria mari mwaho-ini wa Gachagua. Mwandikitwo Anthony Ndwiga ni aratumenyithia makiria utatia-ini muthie oma ningereta Ruto guku nonga mwina thina nakuo ningereta Kindiki guku mwina thina na ndetwe mwi tayari mauke mambiririe wira wetu tamonia na njara twa Kithumu. Very good. Ni miario ya gavana Sisiri Mbarire ai mwana wa Kithumu na iria akoretwo akiuria mwingi micemanio yake na agwate ugeni Rais William Ruto munini wake Kithure Kindiki. Miario mbunge wa Manyata John Gitonga Mukunji anyoritie na kuga rais avate kwagicera ni undu wa maendeleo no ateti undu wa giuteti kwa rais wetu William Ruto, kwa sababu nimeona watu wakihangaika sana wakiuliza hii area yetu, mheshimiwa rais sijui akuje atembee akuje atusalimie. Ile kitu muhimu watu wa hii area yetu wanataka si kusalimiwa, ni kufanyiwa ile kazi tuliwaambia tutafanya wakati mlitupea nafasi ya uongozi. Mukunji akiariria Cristiano akanida wanisa pale siri yakiaga augete Rais William Ruto gucera na ukethia mwingi gutina kivoni anko aina kio no ate gucera ni undu wa kuvingishiraniro ile cio arutire mwingi vingo ya campaign ni undu ungikowe na vata, kwa sababu hata kusalimiwa ukuje usalimiwe uambiwe halo utakula halo. Ile kitu muhimu ni ile program tunaleta ya serikali ifanye kazi, na hakuna haja ya kusema tutatembea tutafanya hii. Tunahitaji zile vitu tumesema zifanye kazi zifanye, ndio tuweze kuendelea mbele. Nwatu wanakuna iwa uguona Mbarire agikuma atongoria areo maragwata mbaru murengo wa uria wa munini wa Rais Rigathi Gachagua na kumatika kwendelia atongoria engi guoya atenerwa mwana na menirwe tamaka kwendelwa guoya kwendelwa wa muthenya karinda ndugakinye kuu we mugangire andu akithemu matirenda gukuona marauga tutigitwanga na Ruto tukurenda rukirage mitigo ya nyuko. Mukunji akiongera na kuga no kuthina kwa akithikiria mwingi na kwagituma mavandori vao ni undu wa maundu maremo marakwa makimakanyeria maturari. Uguo mbunge uyu akiuria kanitha wanayo kuthina mbere gukura ikivoera bururi na atongoria ayo. Kama kanisa hata nyinyi maombi tunahitaji zaidi kwa hii nchi yetu ya Kenya. We need more prayers ili tuweze kuhakikisha we have leaders who can stand with us wakati yenye tunahitaji uongozi kuwe. Geripotera kuma kaunti ya Embu Mbitagwo Anthony Ndwiga Inoro Rushine Muhea wa Maina ja bururi riu na atongoria a mabururi ma ruraya ni maniriire makinya maria merongoreirie gutacokia niguo kuhotomia thirikari ya Russia ndigacokererie bara ringi bururi-ini wa Ukraine. Prime Minister wa Ngeretha Keir Starmer aroiga ni mehariirie kwamura mbeca makiria hari bajeti cia mabururi mothe ma ruraya niguo guteithiriria Ukraine na matharaita maritu ma bara. Aheanite uhoro uyu giikaro-ini na arunake aria marari kuria gitaro kana gicigo-ini kia Westminster magicirira njira cia gucokia thayo bururi-ini ucio giikaro kiria kinyitio ni atongoria mabururi 18 hamwe na aria mari giikaro-ini kiu ni President Volodymyr Zelensky uria urakoretwo atetetio na njira nene ni murune wa kuria bururi-ini wa America Donald Trump hamwe na munini wake DJ Vance aria mamunyitite ogeni thingiraini wa irigi muthini wa kiumia makiuga ndakoretwo ari na ngatho hari makinya maria America iteithiriirie hari gucokia thayo bururi-ini wake. Europe must do the heavy lifting, but to support peace in our continent and to succeed, this effort must have strong US backing. European countries have to do more and provide a security guarantee, and that's what I'm discussing with President Macron and others. It's what I'll be discussing today. But I've always been clear that that is going to need
a US backstop, because I don't think it would be a guarantee without it. I don't think it would be a deterrence without it. So the two have to go together. Riboti yetu tirihire mohoro maitu ma ithaa riri turiria thaa imwe mukira matemo wana ciarikia kwihanda thaa igiri rucini. Uyu ni mucii wa Tugina Otana, njitagwo Muhia wa Maina. Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200.
Wow, ate korwo mwathani nduokire kundora korwo hindi yo ndathinikanitio korwo hindi yo ndabangeirwo kuninwo korwo ngai hindi yo ndabangeirwo guka kugerwo ngero korwo nduokire ingiriku na githeti tondu wokire ukihonokia ukijiguira tha ukirega njonoke ukinyambararia tagwo Triza Wainaina rwimbo rwake rugetwo rwokire na riu we rucini rwa umuthi turenda wingire thimu-ini yaku ngai arokuririkana ngai gucenjeria ritwa ngai arokuhe weru wa maundu maria ukwenda meruhe riu we tukwenda wibange nigetha maundu maku makorwo makiagira na ni kuria kwa M-Pesa pay bill number tugwikira 525241 525241 account name wikire kiugo inoro tumeciringi igana rimwe umuthi ari muthenya wa mwambiririo niguo tukoragwo na team Ritho tugukorwo tukirora maundu maria makoretwo magikika guku bururi-ini oria maria marekikire na maria mabangitwo ukorwo magikika Muciĩ wa Tuginotana. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria na rĩu ithaa rĩrĩ nĩ ithaa rĩa thaa 1:23 na rũcinĩ rwega twambĩrĩria kiumia kĩerũ mweri mwerũ maũndũ magakorwo marĩ mega ndiĩ kwanyu mwarahũka atĩa ũndũ ũrĩa wĩna kĩeha nĩ atĩ nyokabi andũ nĩ makoretwo matindĩkĩtwo na njĩra nene mũno na matindĩkwo nginya handũ twĩtaga kona-inĩ matindĩkwo kona-inĩ marigwo nĩkĩ kũrathi na mbere kuma rĩrĩa COVID-19 yokire mwaka wa 2019 mawĩra nĩ mambire makĩrũgama kuma rĩrĩa COVID-19 yokire biacara nĩ ciambire ikirehe thĩna no mathĩna macio mambĩrĩirie kũre kana mathĩna macio mambĩrĩirie gũka 2017-2018 horo wĩgie mbeca kũharũrũka no ngwĩra atĩrĩrĩ bũrũri witũ nĩ ũkoragwo na mbeca na bũrũri witũ wĩ mbeca tarĩu he mũini ũrokĩte gũkũ Kenya wa bũrũri wĩtagwo Nigeria etagwo Gabana Boy kĩũndũ ta kĩu rĩu mwanake ũcio rĩ oka rĩ a Kenya nĩ mareyumĩrĩtie na njĩra nene mũno kũrarĩ na rwĩmbo kũrarĩ na makiri ma andũ matarĩ monekana matari monekana oro na hanini mwanake ũcio ararĩhĩtwo ciringi milioni 100 rĩa 28 128 million arainire ihinda rĩigana atĩa mũthuri ndigũcanainire mũno na naina mũno rutarĩte timu yake ĩrĩa arokĩte nayo rutarĩte timu ya Saudi na kinaki na tũrauga gũtirĩ na mbeca sasa ũnjĩra atĩrĩrĩ tigiti ũrarĩhagwo mbeca cigana kũrarĩ andũ a 65 na nĩ kũrana andũ a 9,000 nĩ gũkũ depend rĩu we ũrenda gũikara ha nĩ maretĩkagĩria mũndũ wĩna kĩbandĩ kĩa Royal Media acha andũ a Royal Media matiretĩkagĩrio kũu ona andũ a gũkaba mohoro ta njĩra atĩrĩrĩ 65 rĩ harĩ mũkenya ũmwe nĩ kũrĩ mũndũ ũrauga mũcara ũcio nĩ wake tondũ kũrĩ marĩhagwo kuma 10 kuma kĩbaũ akauga ũcio nĩ mũcara wakwa wa mĩeri 3 thikĩrĩria tubange tu na nĩ tũkoretwo tũgĩteta tukauga atĩ andũ nĩ marauga gũtikĩrĩ mbeca nacio mbeca igatuĩka atĩ no gũkorwo irakorwo andũ magĩũkĩra magĩkunũraga amanyũmba rĩu magakunũra amanyũmba makaka nyũmba igoka ciakĩkĩte atĩ wauga milioni 128 mũthenya ũmwe na arĩhĩrwo ndege na kũrĩhĩrwo gwa kũrĩa na gĩa gũkoma makomaga mũkawaga wĩtagwo tribe na gũkũ 128 million hau nĩo tiho nyuma o rĩrĩ na aikaria kũrĩa Mathare mararaga matari toro ndũngĩgũra thimũ njerũ ndũngĩinũka ũtukĩrĩrwo kana ndũngĩinũka ũtukĩrĩirwo nĩ tondũ wa ũhagũku wa ũgitĩri kwĩna nyanake ciĩ kũrĩa Mathare cia mĩaka 10 kuma mĩaka 10 11 12 13 nginya mĩaka 17 nyanake nini nĩ ciana icio no nĩ ta ciana matithomaga mathukuru nĩ maregire kana nĩ maremirwo nĩ gũthomithio nĩ aciari rĩu wĩra wao metagĩrĩra andũ arĩa marainũka ũtukũ nĩ moraganĩte mweri ũcio ũrathirire wa Januari na Februari na moraganarĩ gũtirĩ kũndũ maratwarwo oro na hanini maroraga mũndũ wothe wĩna gathimũ wothe ũronekana tena tũbeca ũguo nĩguo mareka rĩu kiuria nĩ atĩrĩrĩ nĩyo hĩndĩ ĩragwo atĩ harĩ mbara ĩrĩgĩte gũkorwo mwena wa Mathare nginya maabithaa a borithi maugire matikũingĩrĩra
uhoro wa kumakania ni ati kuria witu kuratwikire rwa atumia aria marokaga marigiti kugira mboga na matunda na waru nigetha mathie makendie matiraroka. Atumia kuria Mathare matingihota gutwara nginya ciana ciao thukuru. Ni kwa ena rugano rwari rwa kieha muno ruratwikire ati muthuri umwe araumite anyitite kana gake no ragirwo kana kau kanini muno kamwiroreire. Uhoro wa kumakania ni ati imwana ici iria cia kuhithukira itikoragwo na wecirio, itikoragwo no ndongere no wega ria mungitwika ni mwacemania haria mungicemania tondu no ucemania nao tiga kung'ang'ana nao. Na rimwe ni wega wakorio thirikari nacio ira kana borithi cieku. Rimwe borithi tingitwika cie kundu guothe ni tondu ona tariu twi haha ri muthigari akiri hangi ungihurirwo gate ni ekumenya no wahurwo no okire amenyithio na ngwiciria ni tukubatara kunyitana tuhuranire thimu twirane tu uma kugie na ithwe enyewe twambe twirwo rangire na tucoke ru tutwike ni turetia urangiri makiria kuma kuri borithi. Ni uhoro wake ati ndungiroka we kuria gikomba ukwenda gukira uthie ugire nguo nigetha ukio tindio kiendia koguo we ndungithie kuma atiru mutumia ungeraugaga atiriri riria uru marathie thoko ri makoraga indo iria ciothe ciuma njega ni igurirwo ciathira o mathia kurogeterera iria itigarite ru magithie kwendia ri ukaigwa no mundu no guteta arateta. Nituhoe na Central Police, tuhoe Muthaiga Police, tuhoe meku mahorete muno Mathare gutirathie wega uhagukua ugitiri wigoro muno anake acio ningi muno mena tuhiu marathecanga na kuma gitunyaga andu indo ciao ni magire guthoma ni magire mawira aria mathomire ni magire mawira uguo muona wewe na kindu meciragia we ni gugiritie mage kana we ni gugiritie makoro matari uguo ri reke tuhoe kuria gugwitwo mwena wa Mathare kugie na thayo na Ngai akorwo ari hamwe na andu acio kuu anake acio no makarute wira methe mawira ona korwo makire na mawira magite ni gukoragwo na honge ikoragwo kuu imoyaga ikamateithiriria nigetha mahote gukorwo magithi na mbere ari tha imwe na ndagika 29 twambe tuikiria hanini na no gukuririkania ati na ithwe ndugaikare nja muno muthikiriria ndugaikare utari besha ndugaikare ukwamite wagikwama nikina ithwe turakurubuya ikinya ni ihuthu muno tukurubuyagia na gukorwo ni turakwira besha twina cio muthikiriria ndugaikare ungienda kugia kanya mu muhuko ni tugukunyitirira oya thimu yaku ingira kwa M-Pesa paybill number namba ni 525241 account name ni Kiugo Inoro amount ni ciringi 100 ukuinuka na besha icio ehi ni uramenya ru twi mweri ni mweru ni uramenya ru maundu maku megukorwo makiri meru tathikiriria tukuhe horo uria ungihota gukorwo giteithika wona waingira kwa Rembesha Maisha waingira kwa Rembesha Maisha ukoragwo kwina besha iria tukunengagiriria nigetha hote gukorwo giikara wega turari horo wigie ciringi 100 guku kwa Rembesha ciringi 500 guku kwa Rembesha we ni we gwicagurira kiria ungienda ikinya ni ihuthu muno ingira kwa M-Pesa paybill number 525241 account name ni Kiugo Inoro amount ni ciringi 100 we muthikiriria ukohota gukorwo wikaire wega Rembesha Maisha ni kuhega mweke wa gukorwo ugitonga ni kuhega mweke wa gukorwo ugicenjeria mwekere wa maundu muturire waku ugaikara wega na nikio turakuririkania ringi ciringi 500 cash money ciringi 100 kuria kwa M-Pesa paybill number namba ni 525241 account name ni Kiugo Inoro amount ni ciringi 100 twinawe ithaa riri ria thaa 1:30 ingira uringi kwa M-Pesa paybill number 525241 account name Kiugo Inoro amount ni ciringi 100 ukuinuka wina besha icio ucenjirie muturire waku ndukamakene tondu landlord ru batigaritio thiku igira mbiriria kunegena we mwire ambia horera uguo maundu ni mekwagira wina ciringi cia kuigana ribwe maundu ni mekwagira kwa Rembesha Maisha 525241 hihi uraruga managu terere ona kana kahurura ongerera hoho karati na nyanya niguo igie na rangi muthaka kitunguu saumu dania na itunguru niguo igie na mucamo mwega ugima mwega wa mwiri wambagiriria na kuria irio njega rumirira Food Fit thiini wa Facebook komeza twaweza urathikiriria Inoro FM iria riu ina wabici icigo-ini itiganite cia bururi
Mam, weko. Ndigo kuriko kama mi. Kae mothe wakinya tene atia. Ndoka hiohete mahotete. Ona no hindi ndirarikia guthambia indo. No ndukamake. Thutha wa ndagika 10 tu ugukorwo wi muhunu. Itiguo. Okondugera ke mam. Ndirakurugira Santa Lucia spaghetti. Wona washa maici uritagio muthenya. Wow. Santa Lucia pasta. Ici nĩ spaghetti ithondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene, ciĩna mũcamo mwega na ihĩaga na ihenya. Nĩ njega cia kũrĩa mũthenya ona kana rĩrĩa wĩ mũciĩ wĩ wike. Santa Lucia pasta ikoretwo kuo kuma mwaka-inĩ wa 1998. Ici ti spaghetti tu, no nĩ irio ciaku cia o mũthenya. Santa Lucia pasta. Taste it to believe it. Nyeni cia girini iria cie mathangu marie nĩ icamaga wega ingĩrugwo ũrĩa kwagĩrĩire. Ongerera hoho, karati na nyanya nĩguo igĩe na rangi mũthaka, kitunguu saumu, dania na itũngũrũ nĩguo igĩe na mũcamo mwega. Na to mũcamo mwega tu, nĩ makagĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Rũmĩrĩra Food Fit thĩinĩ wa Facebook. Kwa meza twaweza. Cukuru wa Kirinyaga University ni ugatabania karia day tariki 8 mweri wa 3 mwaka uyu kiharo-ini gĩa thukuru ucio kũrĩa mwena wa Kutus. Kĩgomano gĩkĩ nĩ kĩa mũingĩ wothe arĩa marĩkĩtie mathomo ma form 4, arutwo arĩa me kĩrathi gĩa form 4, aciari na anyiti itemi angĩ thĩinĩ wa sekta ya gĩthomo. Career Day ĩno ĩgakorwo ĩrongoreirio gũthomithia ciĩgiĩ mĩeke ngũrani ya mawĩra marĩa mekuo ona kothi cia kĩrĩu iria ciĩ thĩinĩ wa Kirinyaga University. Nĩ gũgakorwo na ataaramu a kothi agũteithĩrĩria harĩ gũtua matua mega megiĩ gĩthomo. Kirinyaga University nĩ magakorwo makĩonania kothi iria menacio mũthenya ũcio. Maabitha a KUPPS nao nĩ magakorwo kuo nĩguo mateithĩrĩrie kũheana motaro megiĩ mĩtaratara ya gũcagũra kothi. Kirinyaga University, innovative technology for a dynamic world. Shabiki Shabiki Shilanza na bano se casino. Unadai wini masilusi na cake. Mina dai wote twende hivi. Maundu umuthi ni double turakuhe maita meri ma mbeca iria wĩigĩrĩire na rĩu ndũkaigĩrĩre ũgĩtigĩraga amu gũtirĩ beti ĩrorĩra tondu o mũthenya wa Jumatatu nĩ tũragũcokeria gĩcunjĩ gĩa 10 harĩ igana kĩa mbeca ciothe iria wĩigĩrĩire harĩ kiumia. Gordon Jumapiri thaka makĩria tarĩki ya 2 mweri ũyũ mwerũ makĩria wa gatatũ ana thaa 1:30 cikĩrũgama ũguo Manchester United manyite ũgeni Fulham thĩinĩ wa mbĩtĩka cia FA. Nĩhangĩgĩra timu ici cierĩ under 1.5 haha GG nĩ kũrĩa na Manchester United no ihonokie mbeca ciaku. Thaa 5 tigĩtie kuota kũrĩa League 1 Faraja Marseille na mathake na Nantes. Nĩhamũthikĩria ngeciria timu ya Marseille nĩ kwakĩribariba timu ya Nantes. Andũ getekera gũte mbeca ekĩrĩra Marseille akĩchwa thaa 5 cikĩrũgama ũguo kũrĩa Spain Osasuna na mathake na Valencia. Nĩhano njigĩre timu ya Valencia kichwa no ningĩ game no thiĩ draw. Hatirũtangaja Osasuna nĩ kũrĩa kana GG hakuwe mũthikĩrĩria gũthũka harĩa hashabiki.com umatheho besha makiria. Maundu umuthi ni double turakuhe maita meri ma mbeca iria wĩigĩrĩire na rĩu ndũkaigĩrĩre ũgĩtigĩraga amu gũtirĩ beti ĩrorĩra tondu o mũthenya wa Jumatatu nĩ tũragũcokeria gĩcunjĩ gĩa 10 harĩ igana kĩa mbeca ciothe iria wĩigĩrĩire harĩ kiumia. Ngoja magizani kabet kakaivana. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Ciuthi nĩ gũkuĩre meciria thaka na wĩigĩrĩrĩki. Shabiki.com nĩ njĩtĩkĩrĩe na gatelefoni BCLB license number 0000671. Nyama chome yo yuma njega no ũraigua ta gũbatie kuongererwo kamũcamo makiria mangĩmĩigire mwaki-inĩ hanini nĩngĩakorwo ina cama makiria. Mũng'aro waku wa nyama choma njega nĩ unchomable. Yo kiugo kĩu nĩ kĩa goro kweli no nĩ njũĩ nĩ wamenya ũrĩa ngwendaga kuga. Mũng'aro waku ũretia makiria. Mũng'aro makiria nĩguo ũgũtuaga Mũkenya wĩna Pepsi hehu guoko-inĩ gwaku gũtirĩ mũng'aro ũtangĩnyotoka. Garũrĩra mũthako waku na Pepsi hehu ĩthondekeirwo arĩa maikaraga marĩa ng'aru makiria. Gũra Pepsi ũmũthĩ.
Riu kwina njira nyingi na cia naihenya cia gutuma mbeca kuma bururi-ini wa Ngeretha kana UK nginya guku bururi-ini witu wa Kenya. No utumire andu a family kana arata mbeca kuma UK kugerera Likewise, Wave, Payoneer, World Remit, Remitly, Lemfi na TapTap. Ici nĩ njĩra cina ũgitĩri na ũmenyereri mũnene na iria igathiri ciaku itirĩ na marĩhi ma njoherera na ciĩna ũtungata wa naihenya. nĩ ngatho mũthikĩrĩria arĩ thaa igĩrĩ ĩtigarĩtie ndagĩka ĩngĩ na ĩngĩ ndagĩka 21 na twambe tuthie kwa ndume gwitwo Food Fit kwa meza twaweza tumenye uria maundu maikaire mwena ucio. Ithue tugaga kama haina waru basi hiyo sio yetu, kama haina nyanya na karati na kabici no nginya irio cia Mũgĩkũyũ igakorwo arabu icio ngererwo gathubu ka karati nĩ gagwĩkĩra rangi na rĩu nĩ wega tuge atirĩrĩ ona tukĩrĩaga irio ta ici nĩ tũkũbatara gwĩkĩra nyeni nĩgetha irio citũ ikorwo is complete na nĩgetha gatuĩka atĩ onayo kiria ni uramenya maundu ni magira oro wa nyeni cia iria twitaga nyeni ni cia mithemba mingi ni kuri thukuma ni kuri spinach no utathikiriria Gikuyu ni kiendete muno managu terere kana nyoroka twende no na mathoroko kwanja ni mokaga wega muno thagetio ro undu umwe na kahurura na turagikwira nyungu ya Mũgĩkũyũ imenyekaga ni nyungu ni tondu uria ithondeketwo na riu tukwenda kuma riu nigetha tuhote kwanja kuria kamukimo gaitu na nyeni turaugire ria tukuoya waru cito na kahurura na gitunguru ndenda turuge kamukimo tukuthiga waru tucitherukie twacitherukia ni tugucoka tutwike ate rende no cirathere na mbere na gutheruka ni tugutinangia kahurura gaitu gegathambie gakagira na turaugire turatua maya magucanuka maya macacana ucoke ukunike wega mahia riu we ni gukima ugukima mukimo koragwo wira ithi muno ugukima ungiuma na mbembe ciaku igire ni njega gwata njũa nigetha wikie thiini kana uma na gatheri gaku ucoke wethe gatunguru tungiona gatunguru ka green ithwe twe fiti ungiona ka garlic kanini ikiria ukarange gatunguru gaku coka ukarange kamukimo gaku wega wakarange kamukimo ithi gatire hau riu we ukwenda na terere ni manague ni ukwenda na thagetie ukwenda na mathoroko nyeni iria we ukwenda cause of the love for veggies ithwe tuthondeke githari kiega kia nyeni tuthondeke turauga Food Fit kwa meza twaweza kamukimo gaitu turauga suka ladha na mboga size ya kutosha sufuria moja dunga veggies riu we ugukorwo wibangite kure kwa Facebook live nigetha kana Facebook nigetha hote kumafuata wone tips uthome maundu meri ni @Food Fit tugikwira kwa meza twaweza. Ngatho muthikiriria twathie kure andu megwitwo Airtel tugaga horo wigie Airtel kana smart bundle imetosha. Turina indo ciothe urabatara kana ni GBs kana ni minute kana ni SMS muthikiriria na nikio turakuririkania wega ati ucokerio gicunji kiigana kwa igana kia mbeca iria kuhuthira kiingira thimu-ini yaku ta airtime. Turari horo wigie urauta mbeca kuma bengi-ini nginya wallet-ini kuma kuria agent cash withdrawal kuma kuria kuriha paybill muthikiriria cigucoka ciri ta airtime thiini wa thimu yaku. Gutuma mbeca kuma kwa Airtel nginya kwa Airtel ni free, kugura kana buy goods muthikiriria ni free na nikio tungienda muthikiriria tukinyanie na ikinyagia waikinya na nikio tukwira horo wigie smart bundles wina ciringi 1000 wina 30 GB wina 400 minutes ukihura network ni gicione Airtel to Airtel minute ni 3000 SMS to network ni 2000 wina ciringi 1500 wina 60 GB dagika 900 ukihura network ni 3000 minute ukihura Airtel to Airtel na SMS 5000 uhoro makire ni *544# *334# na kwa my Airtel app nayo rembesha maisha wira witu munene muthikiriria ni gutigirira wene waikara wega ini ukwenda tukunegererie besha turari horo wigie ciringi egenege ciringi nuthu milioni ugenegero besha icio ni besha ingiguteithiriria gukorwo ugikinyukia o ikinya tari andu marathi na mbere na gukorwo makiaria ciigie kuri hamwe nyumba muthikiriria ndureke tukunegererie besha ici uikare nacio uhoro makiria ingira kwa M-Pesa paybill number namba ni 52 52 41 52 52 41 na ni kuhota gukorwo
ukorwo giteithika na njira ria njega. Ingira kwa M-Pesa paybill number namba ni 525241. Maundu maku ni megukorwo mari mega. Reke twambe tuthie ugima-ini wa mwiri na tugithiaga kuo ona ugima wa mwiri wa muhuko ni ukoragwo wi mwega wi kindu muhuko. Riu ni mwisho wa mweri, mathaini maya ni mathaa mega, tukiambiriria tene tukwiraga mbeca ni gukorwo wi nacio. Wigurire voucher na kugura voucher ni huthu muno, ukoragwo kuhuthite kuhutha. Ungenda kuhana wega ta mutumia uronekana taumite mucii kundu kwina mzee, mundu urathi saruni ni arathondekwo ndwara, ni athondeketwo njuiri, nguo ni aragura wega, ni mundu tari na ma stress. Onakorwo na ma stress ni chini ya maji uguo agakorwo ikarite wega. Reke tuigue ciigie mane kira tukwenda gukwathirira ni uria ungituika ati ni wacenjia muturire waku maundu maku makorwo makiagira kwa M-Pesa pay bill number tugwikira 525241 525241 account name tukwiraga guku ni kuo maundu mothe mahuthiire ni tondu ukubatara o gwikira kiugo inoro tume ciringi 100 riu ciringi icio 100 ogwiciritie itiri undu ingi gwikira no ituike nicio kiambiriria kia muturire waku gucenjia kibanga M-Pesa pay bill number tuga ni 525241 account name kiugo ni inoro ciringi 100 reke turiganirwo ni ruo tuge ni ruguthira na ruo rugithiraga gutiri kindu kiega ta hindi iria waigua ni wambia kuhona na riu ni tugukuhonia muhuko ni ugwikara wega. No reke twambe tuguthuke kuria ugima-ini wa mwiri no gukuririkania o ringi uri mbeca-ini. Umuthi ni Monday, andu aria mahotanite riu ni uraikara ukimamenyaga. Ingira kwa M-Pesa paybill number 525241 525241. Ugima wa mwiri ni ihinda ria kumenya na gutaukwo makiria uria twagirire kurora miri itu. Geithika muthikiriria umuthi ni mweri 3 mweri-ini wa March 2025 na oro gwakinya mweri 3 mweri-ini wa gatatu ruhonge rwa ugima mwega wa mwiri ni ruo World Health Organization ni rukoragwo rutegete muthi uyu ta wa World Hearing Day kana muthi wa kuigua na ni marathie na mbere na guturirikania uhoro wigie gukorwo tugithie na mbere na kumenyerera theme iria marauga atiriri changing mindset, let's make ear and hearing care a reality for all. Ati gucenjia meciriria itu na ninge tuhote gukorwo ati tukireka kuigua oro ndu na nginya kumenyerera matu gukorwo kuri undu wa kiguni hari mundu oro wothe. Ruhonge ruru ni rukoretwo rugitigirira ati oro mwaka ni rwaheana kiguni kia guthima mundu matu kuma kuri ciana ona nginyagia kuma kuri andu agima. No undu hitarigi muthikiririo toy ni ati no hote guthimithia mwana waku kuigua gwake kuma oro thiku imwe kana gaciroro uguo. No mathina ningi maria makoretwo makigomerwo horo wigie kuigua ni ati ataramu aingi aria mafataraite gukorwo me mathibitari-ini matironekana thiini wa mathibitari ma guku bururi-ini wa Kenya. Ona kana hitarigi ikiro cia mathibitari iria ni level 1, level 2, level 3, level 4 na level 5 cigakorwo hitarigi citire na machini cia kumahotithia kuruta mawira maya. Eno ati andu milioni 2.8 kana 2.8 ni mari na mathina ma kuigua thiini wa bururi wa Kenya. Ona ningi tugicoka tucuthiririe thiini wa thi yothe andu milioni 400 nio mari na uhoro wigie wathe wa kuigua. No ningi wathe undu ambagiriria oro hindi mundu aciarwo tondu ni kuri hitarigi maundu mangi mwana ngioerera uragithiaga na mbere either kugwa kana hitarigi no akorwo ni kurwara ona kana dawa imwe iria cingirehe uhoro wigie gukorwo mundu akiigua. Ningi ni tukoragwo tumairirie muno makiria uhoro wigie guthimwo kuigua amu tutengeraga hindi iria hitarigi mundu ona fio ndingihota kuigua. No ningi he undu ngihota kumenya ati mundu uyu kana mwana uyu ndaraigua ukimwariria hitarigi ndaratwarana na thauti ona kana kindu kiagwa ndarahota gutwarana nakio. No ningi hari mundu mugima ni ukoraga ati hitarigi okorwo ni dawa ona kana hitarigi murimo wa mukira kana wa mukora munene otitis media ona kana uhoro wa Zika ndikurehera ndagitari ha tuthome ni undu ungigiragia mwana akorwo hitarigi atekuhota kuigua ona kana nginya hindi ira tukoragwo tukigua tiriri he mundu werera wathe wa kuigua oro hindi no aneneha nikio turakirwo muthi wa kuigua tiriri thie uthimwo umenyekane kuigua gwaku gukinyite ha ona nginyagia gikorwo ni wira uria rutaga ucenjerio agikorwo ndurahota kuigua na makiria mogwa gikorwo ni thiini wa thibitari cia thirikari oro ndumwe no na nginya placement cia Kenya ta Kenya Institute of Special Education na thibitari wa Kenyatta ni makoragwo mahetwo rutha gukorwo magika placements free of charge kana matekurihia nigetha mwana waku amenyeke egutwarwo cukuru uriku. Kwaga kuigua ri ni wathe reke tucenjie meciria amu kiria makoragwo makinegena muno makiria ni uhoro wigi stigma kana guthutukanio. No yati nginya ino ugie wathe oro mugima oro uguo ona ningi nginya mwana ucio wagire wathe wa kuigua kana mundu ungi oro wothe utaraigua kana wathe wa muthemba oro wothe ti hinda ritu nie nawe kuorotana na kana hitarigi gukorwo tukiheana stigma kuri andu aya. Menyerera uturerwo ni WHO Changing Mindsets Empowering Your
yourself to make sure ear and hearing care are reality for all. Ocio ni ugima mwega wa mwiri tukirobuya muthenya wa mothe uria turauga ati ni muthi wa kuigwa undu ngigutigira ni gukwira atiriri ati no wega uthimwo ona nginya kumenyerana thauti yaku hindi ria urathikiriria nyimbo na earphones ona kana nginya gikorwo ni thiini wa nyumba ona nginya nyumba ugiambiria gukorwo ati ni urekira volume nene gukira haria hangiri ukamenya dariri ni cietana cia kurorwo kuigwa gwaku gukinyite ha uguo niguo na tugakungwira andu othe matahotaga kuigwa thiini wa thii yothe muthenya wa muthi na ona nginya thiini wa television cito ni kokoretwo hita ringi no horo wigie kuhimberia uhoro wa sign language nigatha gutigirira andu aya ni maigwa oro nao ni andu ni mandikagwo mawira makaruta ta andu aria angi na magaikara miturire yao yoroto kawaida koguo nie nawe ni tuhimberie mundu wothe wina wathe to wa kuigwa ona nginya aya angi othe ni tondu oro nao ni andu no gima mwega wa mwiriri ndui kuhura huti ndui kana guthie kwa mutheni kana gwa gitonga ndui gukora mundu uyu kana uria niwe ngurwarira aca ithuothe gutire mundu tari candidate wa kurwara kana kugia na wathe. World Hearing Day uguo niguo turauga changing mindset na gutigirira ati ugima mwega wa kuigwa ni watuika priority kuri mundu wothe. Nie njitagwo Wambui wa Muturi. Ugima wa mwiri wimenye wituberie na uikare wega. Nie njitagwo Mucwe kuma kwa Inoro. Luku we mwega? Ndi mwega muno. Ndaigua tori handu harakwo. Ndi mjengo-ini. Ukoragwo ri foreman kana mundu wa moko kana mwene? Mason. Fundi wa mahiga. We mwena uriku? Ndi Kirinyaga. We Kirinyaga handu hetagwo atia? Gakuo Kutus. Ni ukuingirite kwa Rebesa? Ni wahotana ciringi milioni 3. Wow, Mungu wangu. Ala. Hata nimestuka. We niwe wahotana ciringi milioni 3 kwa Inoro. Thank you. Inoro riture uima. Kwanyu hasa niku? Utone Kagumo. Kanga itata. Igioka kanga itaguria kwao. Majita maruguku. Tondu ningagucerera wita muhotani wa milioni 3 kwanyu ri. Ngoka ku? Ndikara nguruvani no mukiro nguruvani. Na kuo nguruvani andu magwitaga atia? Majita Rasta. Uri muras? Ni murasta uyu. Ona riu njwire we nayo? Yeah. Na family iri oku kana marasi matiamba gwika ati? Marasta makorona nginya family. Mundu gwitwo Mkombozi ni umui? Eni. Wauma wira ogere hake umwire ni ndauga unywe cai na kirio kwendane ni ngoka kuriha. Thank you, thank you. Muthenya wa Tuesday ndukanathie wira niguo ngagucerera. Thank you. Ugima wa mwiri. Katukurigitwo ringi. Atigirigitwo ringi kwenda. Turia riguo. Yes, tuwe. No tutanamba kuria ri. Yes. He mutumia tukoragia nake hindi yo twathie breaki. Ekunjiraga uria we arakoretwo etereire Ngai na ranjira uria muturire ucenjagia in a span o uguo tu. Kaundu kanini tu kau ureciria ati gatingikika. Akauga ati nyoka bino ko weciria ati 100 no ciage guteithia mundu. Akauga we nirari na thiri wa 18 iramugiite muno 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 muno. Yes. 18 akarigo egwika ati nginya kaigwa riu ni araga gitio kiria gigiake. Tondu riria wina mbeca cia mundu no ngeciana ikire ndokairwo no nginyagia ndangihota guthie thoko mbere ya nduka na kanitha-ini ona ndangitigwo riria atumia marerwo matithie ati agacoka gatuika we ciana ni irokete miditamu ndaroe egwika atia nigetha icoke thukuru na ndaramenyaga kuria ekwambiriria ena mathina make ma o muthenya tonia kubatara kuriha nyumba meke shopping na maundu mangi anjira we eka ithabu riake riothe ri nirarire 50,000 50,000 ri itigetie ciringi hau iguru ri arauga aracoka roya icingi 50 no atera athia aragura mbero cigana mbero igiri agura mbero igiri ri arathie aragura tubaho tutu twakurugame to ni kuria mita ino mihutha huthu arathie ararugamia arathira nyoksi gwa kahinda gaka ri ni ndaramirie gatuka gakwa kuma kuri mbero igiri ni ndarahota gwika maundu maria itarahotaga gwika muturire ni uhuthite ni undu wa ciringi 100 riri rimwe turagia horo wa ciringi 100 rimwe mundu akauga ndi undu gwika no ri tume muturire waku cenjie kaimana to ya thimu yaku ukuingira kwa M-Pesa pay bill number wikire
525241 525241 account ni mtuikire kiugo inoro tumeciringi igana rimwe bata ni kwivanga tuga gutire mbeca nyingi kana mbeca nyinyi bata ni we wibange no kuria gwa food fit kwa meza twaweza ndeke twambe turie nigetha ithuĩ tukwire uria ugutuika ati murire waku ni wakorwo wi mwega riria turaria uhoro wa kuria ugatuika ati we ni umenyete thiri ya kuria nyeni twaragia cia kuria wega nigetha kurora family taru turenda kurwa na murimu wa anemia ni tukwenda gutigira ati riria ciana citu iguthie thukuru ciena hinya uria ubataranitie ni ikuhota kuigua githomo ikoranwo na tumirimu fani na tukahota gutika ati ni twakira turaugire twana twitu twatuiritu tugikura ni tuheo nyeni wega muno ni turabatara iron ni turabatara guthondeka thakame ni tukubatara digestion ikoro ya kirathi kia iguru twauga irio cia mugiko na kono waru na karati reke itwikire nyeni nigetha maundu magire muthuri rucini ni atugwo na rucini roro guthondekerwo cabaci iria tugaga ati ni ya mutamburukio kana ga pancake ithuĩ twina ikorofia tukuete hawa Kamau riru twatinangia twari tamburukia hau ni ukuona riu we no hote kuria nyeni to tugire ni kuri iria irugagwo na ni kuri iria itarugagwo riu we uri ukubatara gwika no kumenya ati riria watuika ati ni warugira andu aku nyeni we ucoke utuike ati mugati ucio waku no wa uthondekera ka omelette ni tumatumbi ikira hoho tukania kuugikira indo we ucoke ukunje ithu turakwiria riu we uraria Rolex na maundu maku makome mega muno tugikwira food fit kwa meza twaweza tigera we na nyeni maundu magire ithe gutire nyanya gutikire itunguru ndwibange ni kuria rurenda-ini ni at food fit tukiuga kwa meza twaweza. Airtel Kenya ni makoroboetie we muthikiriria na makoroboetie na njira njega thiini wa kindu gigwitwo smart bundle imetosha wina GBs na dagika cia kwaria wina SMS muthikiriria na toguo turi ningi kuma fegi ginya wallet-ini kuma agent cash withdraw kuria gwa paybill muthikiriria urerwo kindu gigwitwo 100% ugacokerio mbeca iria wahuthira ta airtime gutuma mbeca kuma kwa Airtel to Airtel ni free kuria kwa buy goods ni free na tathikiriria wina ciringi 1,000 mweri umwe ni ukota kugura GB 30 dagika 400 cia kuhura thimu network icio ingi cia wa Airtel ningi dagika 300 Airtel to Airtel na SMS ya network ni 2,000 wina ciringi 1,500 urihuthagira GB 2 o muthenya tondu kuheo 60 GB 900 minutes ukihura thimu network ni wegi yothe na 3,000 Airtel to Airtel na 5,000 SMS ukiandika SMS kuri network wegi yothe hinya star 544 hash star 334 hash na kwa my Airtel app nigetha ucagure kiria ungienda hatiri undu tanganja muthikiriria karibu sana thiini wa tafarira ya kuhagaria twi haha na Nyox Wakata no ni ndona athuri aria tukoragwo nao thiini wa tafarira ya rithoria mwandiki na mutumia mehaha Nyox haha Wangari Benjamin na mundu witwo Waweru wa Nyambura reke magie na kanya agakugeithania nigetha tucoke tukiambe tuikiria karibuni sana na happy new month. Oh, it's a new month. Ni mweri mweru. Na ndiramuonire haha na muthuri ogwitwo ri wakiri. Gichuke wari bathi. Na muthuri ogwitwo ri wakuria gugwitwo Bakas. Mwangi wa Gakuya. Mwangi wa Gakuya ri. Hakeragia mweriria wake ri. Pamwanja. Sasa. Hakeragia gulo. Ajira gutire mari matoi. Niguo. Gitirwo geke kuria bunge ri. Yagurirwo. Niguthie githie. Thaici bayania-ini wa iturwa cia kamiti ri ni marikitie kamiti hakuhi ciothe no igire tu irehete thina budget na kiu gya Gakuya icio irehete thina muno uratwika kama ikare uguo mathie cira wa guthie ni muriku tondu nao manyitaga mbaru wa munyoro wa kuihuria iturwa icio irehete thina muno bunge-ini ya bururi tondu nya ni thirikari irorete gutuika ya ngano njithi riu ni hau horo uri Cherarigei akiugite tigwa augire tigwa kuga ni moigaga ono nduria wina gathina ri de William ari kuria ni Chatham akiaria nyamũ yetagwo Mongrero ari oro nyamũ Mongrero ri irariga ri ende riu ni hindi irariga ri iguikara atia tondu ndukiguaga Junet niwe munene wa kiria wa minority na githe ndukiguaga ni makiri ma minister kuria
na niyo mabiti kumarora na kuringana na mwathanire witu kuma heo wiathi bunge ndiri yarugamia na wiathi wayo irugamagio wiathi wayo o riria magoti matua maundu nigo moga turi independent no munene wa ruhonge rwa wathani atua kwaria na atua gwika maundu magakira ithu tikena oru nirageithirio muno ndegeithicio kundu ndirari na guku gatundu north itura ria Meiri makohokoho ndakwira ni murageithirio muno no barabara na mwata wakwa no urugamiririre ku gatundu north ni kwa kuria bara ihau ya yarakiheana milioni na gukubara ate wewe gutire na barabara ku gatundu north ku akiri ku kururia uri kukururia wao irari na mongi wa kiunjuri nake ni aranginyeirie ngeithi na Saturday twari na thuri a mwaki wa Kariye matongoretio ni chairman wa Onjou akijira ndimugeithie muno kumwira kiuria kiria anjuririe gioteti nginyerie muingi no riu ri mongi wa kiunjuri aranjirire atiriri ati kuma muthiini wa mweri uyu kwina mbeca iroka gitaru-ini giki na ndiramwira atiri ni ndiramutwire ritwa ndiramwita riu we niwe prefect wa barabara cia gitaru gia gatagati ruku gatundu north acio mena bilioni 10 oguo ya barabara ciao ciarega gwakwo makoria kionjuri na kuu nikuo kuroria haro ni Njoroge wa Maina karibu sana ndamuona mwena uri ongerekia tugeithie nigetha twambe tuthie kwa Food Fit na kwa Airtel. Hano Njoroge Maina karibu sana. Jeff thank you mukiriega turiega muno na ni mwega tondu gwathie atia twina jamu mweno ni mweyo ni ora gwĩcia yako gwĩcia hobo hũthĩre ya mũndũ wa Wanjikũ ndagĩka ĩmwe geithanie ndĩreciria nĩ yambire kũrehe gĩthĩnda kidogo mundu wa Wanjikũ ri iyo nĩ njega mundu wa Wanjikũ niwe engineer wa mitambo mwena uyu no arateithĩrĩria na technical aspects reke ateithie mwena ũcio karibu sana tugeithie no twire ũrĩa nawe ũgĩikaire ndagĩka ĩno ĩmwe nĩgetha tũthiĩ gwa Food Fit. Thank you Jeff tikuru maundu tuge no mega hena to maundu turona tukicenjecenjia kiuteti na ndui dalili ya mbura ni matu dalili ya mvua ni mawingu riu ni turona to maundu turacenjecenjia no tobe tuge atiriri ni turakena ati thirikari no irathie kihingukite maitho twamera kwina thina wa cari magakararia magaturumia muno riu no maragithie metikirite kwina guo wa muthia ni president muthenya wa ira no harambe ni igicokereirie gwe kundu kureranirwo igana ria 20 milioni gwiciria ino Kenya ri the more we change the more we remain the same. Thank you very much. Karibu sana hano ni Njoroge wa Maina waweru wa Nyambura Benjamin Wangari no reke twabe tuthie kwa andu megwitwo Food Fit kwa meza twaweza nigetha tuikare tukiriaga goko turaugire turie wega na turaugire riu ni tondu wa irio citu ciothe kwetu ciekire nyeni wako ni bajia citu ketu ciekire dania wako ni shakshuka wako ni thabutha citu reke twikire nyeni riu ta imagine kwanja ikirite hoho gekira nginya ndengu gathuko gatuika ni wa mithondeka wega ni uramenya no tuthondeke roll-ups iria tuguthondeka na runyeni rukabici rugatherukio rugacoka rugekirwo hoho dania nyanya itunguru kakanyama kanini kana mboco ugacoka ugarukunja ugatuika no aruikia maguta-ini maundu magakorwo memega mirire ngwiciria riu ni wega tumenye kwa Food Fit matuheaga step by step magakuhe ideas magakuhe tips kwanja kure Facebook @foodfit goko kwa meza twaweza waingira ni ukuria wega tabifanga nigetha turie nyeni nigetha tuhuthie miturire itu tukiuma hau tuguthie moja kwa moja kwa andu megwitwo Airtel na ndakwira Airtel ni makoroboitie na njira njega thiini wa smart bundle imetosha hihinya *544# hihinya *334# kure kwa my Airtel app nego kakuo wina shiringi 1,000 wewe ukoragwo ukihuthira data tathikiriria wina 30GB 1GB o muthenya wina ndagika magana mana ukihura thimu network ni icio ingi ciothe ndagika
ngiri 3 ukihura Airtel to Airtel, SMS kuri network ciothe ukamukira ngiri 2 wina ciringi 1500 wina 60 GB 2 o muthenya ndagika magana kenda ukihura thimu kungi kana kukiri na andu acio network icio ingi ndagika ngiri 3 ukihura na andu Airtel to Airtel na SMS ngiri 5 kuruta mbeca fegi kwa wallet uthie kure kwa agent urute mbeca ukihuthira paybill ni uracokerio transaction fee ta airtime gutuma mbia kwa Airtel to Airtel ni free kwa buy goods ni free nikio turamita smart bundle imetosha kuma kure kwa Airtel thaigire ni rikitie kwihanda na tugicokereria twina andu megwitwo mathogora maria makiri kuo ngoro ya wonjoria no gukuririkania nacio mbeca irikuo thiini wa tafarira ya kuhagaria ari thaigire cia rucini tu haha na Nyox Wakata tugikurikiria itharire ria thaa imwe nginya thaigire o tugikuririkanagia mbia ciekuo. Karibu sana 525241 ugura voucher ucenjerie mwikira wa maundu. Inoro Roshine. Roshine roega ni thaa igire na goko ni muci wotugi notana Inoro FM gomenyithie mohoro ma ithariri na njira nguhe kwirwere a wikinae ni matharikirwo ni muingi na moragwo itura-ini ria Red Soil kuria gicigo-ini mbunge kia mwena wa Kirinyaga utuku wa gukio muthi kwirwo marerikana moimite mwena wa Kibebe aikari makiuga ni makoretwo makimagagia kwa ihinda iraya na thutha wa kuragwo kwirwo cio hamwe na nduthi iria moimanayo ni macokire kumudio mwaki ona gutuika maabitha borithi kuria mwena wa Mwea irathiro magitongorio ni Mohamed Jaso ni moritie muingi gwithemaga kuoyaga watho moko-ini. Ritwa riakwa njitagwo Joseph Musemi na ndi muikari wa itura riri na horo uria wonekanite haha ni andu macinitwo na njira igie kuiya makigeria kuiya macini ya mai. Undu ucio reke tuge aya ni ngai umanikite ni gukorwo ihinda riao ni rikinyite. Njoke njuge mwena wigie insecurity ithirie no tondu wici wikuo wa micii wa ng'ombe wa indo itiganite riu aya muthenya wao ni ngai wakinyia na tukira kwirora imaragiaga utuku wa gukio muthi marohora macini ciene makoretwo magitwagithia toro no riu andu ni moire moko mamoraga ma macina marutire kuhurwo kuma thaa kenda-ini hau uguo magire rucino matigukuaga na ririo mahotire kuhotwo hinya makokera mathaa-ini ma thaa 11 guka gukia andu mumite Kibebe magoka ndiceirwo gutwagagia gutuia lista ire ituhe mai ni ohoro wa kehocio urarumanirwo naguo ni mwandikito kuria mwena wa Kirinyaga Johnson Muriithi tuthie kuria Turukana kuria muingi hamwe na atongoria mathiite na mbere kuria honge cio gitiri itigirire arunao aria matoikaine kuria mari ni marikie kuonekana kurumirira tharikiro ya tabanirio nero ikuma kuria mwena wa Ethiopia itura-ini ria Todojang na riu ari kiumia gia keri kuma hindi ria ngero yahanikire andu gikundi matiuikaine kuria mari na guku birigiceni ya gwethana nao igithie na mbere na mubunge wa Turukana ya rugongo Ekwom Naibun arenda kamiti igie ugitiri bunge-ini ya bururi hamwe na iria igie Senate mathie mwena ucio wa Turukana niguo kwionera uria muingi wa mwena ucio ranyamarika kumana na uhaguku wa ugitiri. As a member of parliament for parliament, those committees should act and act now. Parliament, there are committees for defense and there are committees for interior, both Senate and the National Assembly. They should visit this area to see for themselves what is happening, because this area requires some attention, at least for now. So Parliament should not look like they can only talk in Nairobi and not understand what is happening in this country. Turi uhoro-ini wigie ogima wa mwiri riu ni ati ministry ya ogima wa mwiri ni ambikite utwiria niguo kumenya kihumo kia murimu utoekaine
uria ratuthukire kuria mwena wa South Mugirango kaunti-ini ya Githii. Mwandiki mukaru ministry-ini iyo Mary Muthoni wa Muriuki aroiga kuri na andu gikundi meheirwo ni thina wa mwiri na ithimi ciao riu ni hindi irathurimwo. Aheanite ndumiriri ino ari kuria itura-ini ria Rurie ward-ini wa Mumo gicigo-ini kia Mwea mwena wa Kirinyaga. Kukirwo boro wa a strange disease iria yumiririte kuna kuria Githii ni ndirenda gu confirm tutionete kaundu ta kau guku Kirinyaga no ni wega ukoragwo wi tayari na gukorwo tayari ni kwibariria kwithambaga njara ugekira environment yaku igakoragwo enderu no murimu ucu ni tureka investigations teams cia national government na county government ni marosa sample ni gutumenye ni murimu uriku nurakorwa na kubarwa magakorwa mundu ena fever mundu ena dizziness na igakoragwa ni ra thiria mundu vinya muno koguo ni turarumiriria tuone murimu ucu ni murimu uriku koguo tutigakorwo na wasiwasi ndigitwe maundu tacu guku Kirinyaga no ningabeana warning ati bado ni twina outbreak ya murimu uria wetagwo monkeypox kana mpox ni murimu umite na kuu ndicianja na no koretwo kinyita andu muno aria mathwitukagirwa ni truck drivers koguo bado guku Kirinyaga ona guku ndirawigwa na ni twibinyiriretie muno tugakoragwa tukithima andu monde aria marabitukira thiini wa poti citu ta kuria kwa ndege o mundu auma ndege no nginya thimwe mundu akibitukira kuria Malaba no nginya thimwe. Ni ndagika 6 ciahituka thutha wa thaa 2 rucini. Mohoro maya riu hamwe na mangi maingi na njira iguitherana wega tukurehere wona ciarikia kwihanda thaa 3 cia rucini. Riu tukwamba guthii kuria biacara-ini hamwe na ndonyo-ini. Umuthi tugitongorio ni Jathani Kamau hamwe na Sam Jogona. Njitagwo Muhia wa Maina. Inoro rucini nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Citizen Digital App. Ukire mwega muthikiriria wa Inoro FM na mane mo tukuhaririirie kuma metheni itu ya ngorono ya wonjoria ni njitagwo Jathan Kamau. Wonjoria guku kaunti ya Nairobi ni maugite wonjoria wao ni ucokete thi kuma na mihinga ya kwambatira kwa thogora wa muturire. Maugite thina uyu wehereirio ni kuongererwo kwa magoti na thogora wa iguru wa ukui wa indo, maundu maria macungiriire thogora wa indo kwambatira. Wonjoria kiro kinini ni macokete makoria thirikari guka na mitaratara ya kumateithia kuoya ngombo cia kumahura njeki wira-ini wao. Kwa wakati huu biashara iko chini, wanunuzi wamekuja kwa chini sana, ni kama biashara haijarudi vizuri. Fredrick Odhiambo, nauza vitunguu kulingana na ushuru ambaye tunalipa huko kwa boda. Vitu zimepanda, tunaumia sana mwananchi. Niko hapa Nyamakima, kwenye boda kuna shida. Transport nayo ni gharama bado. Kwa soko changamoto ambayo tunapitia zaidi ni biashara imeanguka, imekuwa chini. Bidhaa zetu tunakuwa nazo. Tunaleta kama wanabiashara lakini hakuna wateja. Msiba ni mingi. Ulete mzigo ikose kuenda. Na mwenye amekupatia mzigo unajua unachukua na loan. Kama hii tunachukua tunauza tunarudishia mwenyewe kwa sha. Sasa zisipoenda sinaona biashara inaanguka. Ngorono ya wonjoria. Gicunje kia 87 hari igana kia arutwo aria marathomithagio ni bengi ya Family rungu rwa Family Group Foundation marahotire kugia grade ya kuingira university. Arutwo acio igana rimwe gatagati ka arutwo igana rimwe ria 18 aria maikarire kĩgeranio gĩa KCSE mwaka mũhĩtũku magĩire grade ya C+ guthie na iguru, ũndũ ũrĩa ũgathĩrĩirio nĩ mwandĩki mũkaru maũndũ megiĩ mathomo ma iguru Ndagĩtarĩ Beatrice Inyangala. And let me just take a moment to assure all the students who are joining university that we will work very, very closely with the foundation to ensure that you get the maximum support. Nani amewahi hesabu 60,000 just pocket money? Students, 60,000 pocket money? Make sure you open that bank account before you get into campus, because that is what you are going to get as your upkeep. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa Family Group Foundation Ndagĩtarĩ Francis Muraya ugĩte mena arutwo 800 ma 900 arĩa marathomithia thĩinĩ
thiini wa cukuru 381 rungu rwa mubango wa Tufuzu na elimu. Murugamiri wa mibango bengi-inĩ ĩyo Belinda Maganga augĩte nĩ mahũthĩrĩte ciringi milioni 300 gũthomithia arutwo 1,200 kuma mubango ũcio wambĩrĩrie. Full scholarship for 4 years, transport, like I said, and other costs are paid for by the foundation. So we graduate over 100 of these every year. Education is one of the most important investments you can make in an individual's future. And as such, Family Bank through the Family Group Foundation has been proud to play a role in making an impactful change in communities across the country. Nĩ mũbango ũgathĩrĩirio nĩ mũtumia mũnene wa jeshi Charles Kahareri nĩwe Grace Kahareri agĩtarĩria thiritũ ya hakuhĩ gatagatĩ ka rũhonge rwa atumia a maabitha KDF na Family Group Foundation akiuga mena arutwo 25 maragundĩka na mũbango ũcio. Marĩtio hĩndĩ igongona rĩa kũrĩkia mathomo ma ũtaaro kwĩ arutwo arĩa mekũingĩra university rungu rwa mũbango wa Tufuzu na elimu. Na macio tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria uharehero ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro rĩu kuma Play Store kana App Store nĩguo kinyĩra maũndũ maingĩ makĩria megiĩ mũtũrĩre wa kĩrĩu. Wĩna Citizen Digital App nĩ ũkũhota kwĩrora na gũthikĩrĩria TV na ceceni ya redio ĩrĩa ĩgũkenagia hĩndĩ oro yothe ũrĩ handũ oro hothe. Nĩ ũkũmenya ũrĩa maũndũ marahanĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe, na oho maũndũ megiĩ mathako kuma thĩ yothe. Mathogora maido ndũnyũ-inĩ ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Amukira ngeithi muthikiriria wa ceceni ya Inoro FM gunyita ugeni tuhungure ndũnyũ-inĩ citũ. Twambĩrĩrie gũkũ Nairobi thoko-inĩ ya Dagoretti kũrĩa andũ mairendio gatagatĩ-inĩ ga ciringi 100 nginyagia ciringi 150 kũringana na unene wacio. Ibabaĩ narĩo arĩ nĩ kuma ciringi 80, marigũ mana makĩendio ciringi 50, irenge narĩo arĩ nĩ ciringi 100, nayo mĩanga ĩkĩendio kwambĩrĩria ciringi 200. Ito Elijah Njuguna, kama ndo matu nauza naso na wanchwani kulingana na kipango, na kuna popo za 80, na kama mandizi hizi kubwa tunauza 450. Marenge kuna za so na mhogo kuna ya 200, kuna ya 300. Kuma thoko-inĩ ya Dagoretti tuharũrũke nginyagia Kawangware kũrĩa mũkebe wa karati nĩ kwambĩrĩria ciringi 200. Ikwa nacio thoko-inĩ ĩno arĩ nĩ ciringi 150 harĩ kĩbango. Mbembe njũa nayo arĩ nĩ kwambĩrĩria ciringi 20. Karoti sai mkebe sai tunauza 200. Kwa Grace Kenothia, waru tunauza kasuku ya kilo 2 tunauza na 150. Mahindi moja hiyo mbao tunaweza tuuze 25. Paipai sai tunachukua kilo na 100. Kuma gũkũ Nairobi tũhiũke nginyagia ũkabi-inĩ kũrĩa tũkũhungura ndũnyũ-inĩ ya Embulbul, na kuo gũkũ ithandũkũ rĩa nyanya nĩ rĩtegetũkĩte thogora kuma ciringi 10,000 nginyagia ciringi 7,500. Onaguo thogora wa kilo ya gĩtũngũrũ nĩ ũtegetũkĩte kuma ciringi 180 nginyagia ciringi 120 ihinda-inĩ rĩrĩ. Ende naguo thogora wa karati ndũnyũ-inĩ ĩno nĩ wambatĩrĩte kũrĩa irendio ciringi 6,000 harĩ ikũnia kuma gatagatĩ-inĩ ga ciringi 2,500 nginyagia ciringi 3,000. Waru ikũnia onaguo nĩ wambatĩrĩte kuma ciringi 4,000 nginyagia ciringi 4,500 ihinda-inĩ rĩrĩ, kũrĩa nayo mboga ĩmwe thoko-inĩ ĩno arĩ nĩ ciringi 50. Ĩyo nĩ riboti ya mwandĩki witũ Wacuka wa Kĩarie. Nake mwandĩki witũ kaunti ya Naikuru Robert Wamaina nĩ acerete thoko-inĩ ya Pondamari na gũtũharĩria riboti ya mathogora ma indo itiganĩte ndũnyũ-inĩ ĩyo. Na ngĩingĩra thoko-inĩ ĩno njemanĩtie na mama Akinyi ngũthi ya kwendia thamaki, na kũrĩa thamaki mũthemba wa tilapia ĩrathakĩra gatagatĩ-inĩ ga ciringi 150 nginyagia ciringi 500 kũringana na ũnene wayo. Madfish nĩ ciringi 300 gũkũ, nayo thamaki ndute mahĩndĩ mothe nĩ ciringi 500 harĩ kilo ĩmwe. Na kuona thamaki ndĩngĩrĩka ĩrĩ wika, nyeni gũkũ nĩ cia kĩmerera, na kũrĩa managu nuthu kilo nĩ ciringi 100. Tharageti kilo ĩmwe kana ciohe ithatũ nĩ ciringi 50. Terere nĩ ciringi 100 harĩ kaneti kombe wega gũkũ, nakuo mũtukanio wa mĩcege, mĩng'ei, togotia na mĩthũnga nĩ ciringi 100 harĩ kaneti kamwe ka nyeni thuranie. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, mathogora ndũnyũ-inĩ kuma thoko-inĩ ya Kaptembwa Naikuru ya ithũĩro mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Na ũcio nĩguo mũthia wa marĩa tũgũkũmathĩire kuma ndũnyũ-inĩ citũ. Ũrorĩma gũkumia niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna.
mathogora maido ndunyu-ini wareherwo ni Inoro FM. Mali aliona hambusini. Niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro. Luku we mwega? Ndĩ mwega mũno. Ndaigua twarĩ handũ harakwo. Ndĩ mjengo-inĩ. Ũkoragwo ũrĩ foreman kana mũndũ wa moko kana mwene? Mason. Fundi wa mahiga. Ĩĩ. We mwena ũrĩkũ? Ndĩ Kĩrĩnyaga. Wĩ Kĩrĩnyaga handũ hetagwo atĩa? Gakuo Kutus. Nĩ ũkũingĩrĩte kwa Rebesa? Ĩĩ. Nĩ wahotana ciringi milioni 3. Wow, Mungu wangu. Ala. Hata nimestuka. We niwe wahotana ciringi milioni 3 kwa Inoro. Thank you. Inoro rĩtũre ũima. Kwanyu hasa nĩkũ? Tone Kagumo. Kangaita town. Ingĩũka Kangaita ngũria kwao. Manjĩtaga Marũgũ kũu. Tondũ nĩngagũcerera wĩta mũhotani wa milioni 3 kwanyu rĩ. Ngoka kũ? Ndikaraga Ngũrũvani no mũkire o Ngũrũvani. Nakuo Ngũrũvani andũ magwĩtaga atĩa? Manjĩtaga Rasta. Ũrĩ mũras? Nĩ mũrasta ũyũ. Ona rĩu njuĩrĩ wĩ nayo? Yeah. Na bamĩrĩ ĩrĩ o kũu kana marasi matiambaga gwĩka atĩ? Marasta makorwo na nginya family. Mũndũ gwĩtwo Mkombozi nĩ ũmũĩ? Ĩni. Wauma wĩra ũgere hake ũmwĩre nĩ ndauga ũnyue cai na kĩrĩa kwenda nĩ ngoka kũrĩha. Thank you, thank you. Mũthenya wa Tuesday ndũkanathiĩ wĩra nĩguo ngagũcerera. Thank you. Urathikĩrĩria Inoro FM. Mũrĩmi wa ng'ombe cia iria ũkĩhe ng'ombe ciaku cumbĩ wa Vita Block ũbatie gũtukania kwa mũhiano Milking Block ũgatukania na Vita Maziwa, Growth Block ũgatukania na Vita Ndama, Pregnancy Block ũgatukania na Vita Dry, cumbĩ wa Fertility Block ũgatukania na Vita Joto, naguo cumbĩ wa Meat Block ũgatukania na Vita Nyama. Inoro FM. Ona mburoka irete Inoro noyo era sinamo. Inoro FM. Nĩ thaa 2 na kahĩtũkia wega ndagĩka 17. Ũmũthĩ nĩ mũthenya mwega, mũthenya wa Jumatatũ, na Jumatatũ tũkwambĩrĩria kiumia na maũndũ mega, no na tũkĩambagĩrĩria reke twambĩrĩrie mweri na ndũmĩrĩri njega kũrĩ we mũthikĩrĩria witũ wa Inoro FM, na no twende ũkorwo maũndũ maku makĩagĩra. Hihi ũngĩnengererio kanya ga gũkorwo ũgĩka kaũndũ, nĩ kaũndũ karĩkũ kau ũngĩka? Ũngĩnengererio kanya ga gũcenjia mũtũrĩre waku, nĩkĩ ũngĩcenjia? Gũtuĩkaga gũtirĩ kĩndũ ũngĩcenjia nĩ tondũ Ngai nĩwe ũkoragwo abangĩte maũndũ maku. Na ta rĩu nyũmba gwaku nĩ kũrĩ mahũthĩro, o rũcinĩ nĩ kũrĩ mahũthĩro, o hwainĩ nĩ kũrĩ mahũthĩro, waumagara nĩ kũrĩ mahũthĩro, nĩ tigiti, nĩ thitima, nĩ maĩ, nĩ ndawa, o harĩa ũrĩthiĩ nĩ ranji ũrĩrĩa, maũndũ maku magakorwo marĩ maingĩ. Na nĩkĩo tũngĩenda gũkũririkania atĩ ũmũthĩ ithaa rĩrĩ rĩa kuma thaa 2 nginya thaa 3 tũtirĩ na ũndũ ũngĩ o tiga gũkũririkania atĩ twĩna mbeca kĩmanjĩka gĩa ciringi 500 na ciringi 100. Ũndũ ũrĩa wĩ bata no kũmenya ũrĩa ũkwĩgũrĩra voucher, na kwĩgũrĩra voucher nĩ kũingĩra kwa M-Pesa paybill number nambari 525241. Reke tũkuongerere mbeca thĩinĩ wa thimũ yaku ũikare wega. Oya thimũ yaku ingĩra kwa M-Pesa paybill number namba nĩ 525241 525241, ũhote gũkorwo kĩinũka wega na kĩmanjĩka kĩu. Ciringi 500 ũngĩnengererio ta thaa ici ũngĩka atĩa nacio? Nĩ tondũ ũrĩa maũndũ maikaire, wa mbere ũmũthĩ nĩ back to school. Thutha wa ciana citũ ũgũkorwo ciũkĩte holiday ya mid term, ũmũthĩ nĩ ndĩramenya kwĩ mũciari ũgũkorwo ategwĩtĩkĩrio mwanake gũcoka thukuru ona kana mũirĩtu wake. Gĩtũmi nĩ tondũ ena balance ya bithi, nĩ kũrĩ indo atarĩhĩte, marĩhi marakoretwo metĩtio, ndarĩ na transport, ndarĩ na shopping, kwĩ indo atarĩ
mabuku morete no ithe no twenda rucini aririkanwo igana rĩa kere mwetru angeciria atiritinge korwo rikimwikira undu rituike kirathimo kuri we ni ekuoya thimo aingire kwa M-Pesa pay bill number ekubatara o gwikira 525241 toga ni 525241 account name to gwikira kiugo Inoro tutume ciringi igana rimwe guko niko turakwira uria riu maundu megukorwo maikaire nawe okorwo ugicemania na munyaka waku rembesha maisha gutiri kundu kunene tugukuiga hakuhi na ithi nigetha ukamenyaga cikiuma ikiumo kanengerwo ugaikara na kio kana ugaikara nacio na ni ire maundu maingi besha mundu ni kuneo ta milioni 20 uge wenda gucoka na thutha gucioya moja kwa moja kero tucoke na tugicokaga na ndikitwa mohoro muthikiriria no gukunyita ugeni ino ni tabarira ya kuhagaria muthenya wa Jumatatu tukoragwo twina ritho ria mwandiki na andu akadwa press rip ni mambiriria kulegana ndio kana inyu ni murorete cianyu tikunegena ni gucaya yakwa nyamu nĩ njoku na aria tukoragwo na pay slip ri na wito ni ati ni tondu ni ukoragwo bangire tubeca twaku ni ukoragwo kimenya nguriha 2,000 roni ndirariha nyumba 5,000 ugakorwo ucibangire kogwo ingitegetorwo ona 1,000 ni umenyaga ni wacaya ni tondu nduma na another source of income yumo hau na icio nicio ukubangire na riu ngiciria akenya aige aria andikwo a mishara riu ni mekorete hatikaine thutha wa rora pay slip yao ya mweri wa kere ni kuri aige ngoro cia wira igwa taite kwenda kwarauka guthie wira Benjamin na ni wiro rima na otogwo watariria ni ati mundu wa mushara besha ciake itikoragwo itigarite onaki akiambiriria mwisho wa mweri tondu ona ndigwice ni tuo biu ni tuo urambiriria mweri wa eri no tutiekirite akirine ati irarengwo hindi yo tuonaga tani thutha wa mweri wa eri mweri wetatu irengwo niguo andu aingi meciragia andu ni mekurakara na haha niho ndirauga uhoro wa communication thirikari ya William niraga gukorwo na ukinyaniria mwega muheanire wa mohoro tondu no ngure wiro rima ati tithero andu aria marengagwo besha matiroi ni mararengwo na mararengwo uhoro ucio tondu ni maiguite no kurenganwo no matioi ni besha cigana na toguo tugaga mundu akiambiriria mwisho wa mweri andu aria marihagwo mushara ino mundu wa mushara gwikinya tariki 20 ndakoragwo na kindu no akombi ndari kindu uguo ndarahari na kindu na ndikwenda kuga ati ni na ndi muwaria maramakire tondu itira igalaga andi ireheririe imwe ni tukwendwo thirikari iyo ni kwendwo erore weru mehe value besha icio ciarengwo mundu aigue kwina kindu no natari uguo mabarabara maria makwamire no natari uguo thirikari turerwo ati capitation thiini wa thukuru ndeheanite no aigue toguo turaigua ati horo wa pending bills itikoretwo ikirihwo wega ucokete ukaigua ni warengwo ri wa mbere ni mathingithia power ya muhuthirire wa besha na horo andu magiara kuhuthira besha ri economy ni chayaga ni tiguaga wega amurithiaga na rigakura ni undu wa muhuthirire the power ya kuhuthira besha uguo ni tukwendwo kurorwo ni atia otherwise ndetorera igwire mundu wa munyoro wa kiaria ri ati ni tugacokia dignity pay slip ri cia hota kunyita vinga tondu mundu ucio ni araigua ungirwa ati besha irio rarengwo tha icio urore ni 5,000 coke wirwa atiriri ni igacoka ri ni ukuga ona itoe maundu mangika ni mukahingia amba muhingie riri maya marahutia ni itondu makiria ria turi na ciana thukuru aria turihaga nyumba besha citu riu tukunyihia muhuthirire wa indo imwe na indo icio ni essential hari family uria ikaraga muikarire wa family ri ni wathingitha hanini uria maramenyerete amwako ndo muramenyerete kuria tu sausage na kamugate ri ni mukweheria tondu mungire mugate mutheri mutingekua na ni mukotiga kugura mai ma mineral
mwetaha magithima na njira nguhĩ mũno nĩgetha tũtigacokere ũrĩa twakiuga rĩ teke tũrore kuma hĩndĩ ĩrĩa thirikari ya Ruto yoire ũtongoria tũrorete ka payslip maitũ thecete maigana nĩ gathecete maita karundo niona kĩrĩa kĩamakia rĩ nĩ ka Benjamin akoragwo na payslip nditũ atĩa tondũ atwĩra atĩrĩrĩ atĩ yake rĩ atĩ mũndũ wa mũcara agĩkinyia tarĩki 20 rĩ akoragwo e mũharu ni andũ aingĩ arĩa njoya payslip rĩ mũcara woima tarĩki 1 tarĩki 5 rĩ nĩ gũikaranga ngĩrĩhwo no ngwĩciria atĩrĩrĩ Akenya no mage gũkorwo na thĩna na kũrengwo na mbeca icio angĩkorwo nĩ monaga ũrĩa ireka atĩ angĩkorwo ndauma barabara-inĩ ndauma barabara ndĩrakora ci njega ndathiĩ thibitarĩ ndĩrakora ci njega ndathiĩ thukuru gũtirĩ na thĩna wa capitation atĩ gĩthomo nĩ kĩega ũũ atĩ ndirabatara gũcoka mũhuko gũtwara mwana wakwa private atĩ system itũ ya ũkui nĩ njega ndirabatara gũtangĩka na njĩra nene ngĩamũkĩra motungata macio no rĩu ũmũthĩ rĩ no ũratinio na bado no ũragiĩka na maũndũ marĩa thirikari yagĩrĩire gũkorwo ĩgĩgũteithia so ripple effect nĩ kĩ ngiri icio 5 ciatinio mũcara-inĩ waku rĩ nĩcio ũrahũthagĩra ngari-inĩ ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ngari ĩrĩa ũratwaraga rĩ no watigana nayo no wamĩiga mũciĩ ũguo igoti rĩrĩa thirikari ĩronganagia maguta-inĩ rĩ nĩ rĩa kundera so ripple effect ya maũndũ marĩa thirikari ĩreka rĩ nĩ gũitĩra ita ĩkĩonoria na mũthia-inĩ wa ũhoro rĩ mbeca iria marona kahinda-inĩ gaka waringithania na iria mangĩona korwo matinatinia rĩ ũkona ithabu rĩu rĩ nĩ ta rĩa gũte mũhũrĩ thought ĩyo ya mbeca thirikari nĩ ĩrahũthĩrire 1.3 trillion gwa kahinda ka mĩeri 7 tũgĩcokereria Njoge ũrauga atĩa we yaku nĩ ũmĩrorete payslip Jeff ndikwenda kwaria mũno tondũ marakara marĩa ndĩ namo nĩ maingĩ mũno tondũ nĩ kaba nego ona cingĩoyo ĩcio na nĩ tũiguaga ona kũrĩ kũndũ ĩtagwo atĩa rĩu mbeca igĩtinagio ũkaigua ciatinio nginya gĩcunjĩ gĩa 60% no andũ acio na nĩo twĩragwo tũmĩrĩrie tao no andũ acio wacoka warora maũndũ marĩa mekagĩrwo rĩ hatirĩ handũ ona tũkuhanagĩrĩria tondũ rĩu rĩ nĩ wakĩrengwo no utangĩrĩhĩra ka insurance gaku gaka ndori ndakwĩra ndũkarigitwo na nĩ ũhoro wa matondũ wathiĩ thaa ici wathikĩrĩria andũ aingĩ arĩa matarĩ na insurance ici ingĩ marehoka ya SHA na SHIFRE kwaria mandũ nĩ maragirĩka na ndiĩ hakinyire mũtũrĩre wa mũndũ ũkĩaga bata tondũ ũrarengwo mbeca icio ciothe no kerwo wĩke atĩa na we ndũkĩrĩ na wĩki tondũ irengagĩrwo harĩa gĩkĩngĩ-inĩ niĩ nawe na Njama na jeci ĩno yothe twĩ gũkũ rĩ tũtonete mũcara witũ thirikari ĩkoragwo yoete indo ciothe no rĩu kĩo makoragwo na kĩo gĩa kuoya indo icio rĩ na rĩkorwo no makorwo na kĩo gũtungata andũ niĩ nawe Jeff na ithuothe twĩ haha rĩ no tũhote kwĩrĩhĩra ka insurance kau kangĩ ona nĩko gatũteithagia anyway no na rĩkorwo nĩ thirikari nĩ yagĩrithĩtie motungata ona tũgĩkirengagwo ithuĩ ciage gũtũteithia rĩ citeithie my sister citeithie my brother wĩna kũu nja ũtangĩhota kwĩrĩhĩra kĩ insurance ĩyo ĩngĩ rĩu hau nĩho ũiguaga andũ makĩrakara na andũ matirakaraga atĩ tondũ matirenda kũrengwo ti atĩ matirenda kũrĩha thirikari tondũ ona maandĩko ndũ matũraga tũnengere Kaisa kĩrĩa gĩgĩake nĩguo ithuĩ nĩ tũmũnengeraga Kaisa nĩwe tũgũithagia rĩu waigua ungumania ũrĩa ũragwetwo nĩ EACC ũratabanio nĩ maabithaa borithi rĩ o niĩ ndarĩha insurance ĩyo njoke njage kuona ũtungata rĩ ngĩthiĩ thibitarĩ ũyũ njĩkĩte ithabu atĩ ndathiĩ kwĩrĩhĩra rĩ ngacemania na obithaa wa traffic akanjĩra ngari yakwa ndĩrĩ matawa handũ ha nyandĩkĩre rĩ akanjĩra nengera kĩrĩa ũranengera rehe ngiri ici 2 nĩcio ingĩthire kũrĩha thibitarĩ rĩu rĩ ũgakora mũndũ akarakara maita maingĩ mũno na marakara macio nĩ induced nĩ thirikari nĩyo ĩratũma marakara macio magĩe kuo no korwo no na you know Jeff
no rirwa tere tari irenda igwire president akiuga ati shane na ruta wira na kuri kwina mageshane gukurungwo andu makoria tiriri nyimino yagire gwikwo pilot niki yes tari na iro funi kuru kwina population ya andu milioni gutwikaga milioni hakuhe mugwanja muthenya milioni tainya utuku yes guku kungikirwo pilot ya ashari tutanathama kuma NHIF ni kungiamenyekire kana ni kuruta wira kana ndekuruta wira nigetha tumenye haria hena magesha turunge mbere ya kumitambarukia bururi mugima riu mothe twi mutondo-ini wa thina ithuothe na thirikari na ateti ayo ri no marathii na mbere gutetera nyamu itararuta wira kwaria ma ungiigwa kanitha ukiaria kanitha wa Catholic Jeff Dika ni thirikari ingi ni thirikari iyo ungithie na guku gwitu all morning ri uthia wakora makanitha maria mangi matiri ashirika ashirika me kanitha-ini wa Catholic yes na ungigwa kanitha ucio ugikaya ni ndikire mu Anglican no ungigwa kanitha ucio ugikaya yes please thirikari ni ifati gukua mukayo ucio na njira nditu thaa 2:29 guku ni kwa Inoro FM shesheni hakuhi nawe thiini wa tabarira ya ritho ria mwandiki twina Haroni Njoroge wa Maina mundu gwitwo Waweru wa Nyambura na Benjamin Wangari tukirona bururi witu wikarite ni tugukorwo tugithie kwi Nyox ndagika tari kunene no reke tukuririkania ati mwihoko nikio kindu kiria gituturagia na njira njega maundu ni mekwagira o mundu okiraga na mwihoko ati ni gukwagira mawira-ini make biashara-ini ciake kuria andikitwo wira na nikio tungenda gukugongerera mbeca thiini wa Rembesha Maisha namba yako uria kwa Rembesha Maisha ikoragwo iri imwe tu ukuya thimu yako uingire kwa M-Pesa paybill number namba ni 525241 kuria andu aingi muno rucini rwa muthi maumira makienda kugongerera stock thiini wa biashara ciao reke tukugongerere mbeca kuria kwa Rembesha Maisha maundu makiri mega wetereire ki angikorwo ndugurite voucher wigurire o riu kwa M-Pesa paybill number 525241 account name ni Kiugo Inoro amount ni ciringi 100 na kwiragwo ati ndukamenere wagi niki tondu maundu makwa ni megucenjia ni gukorwo njikaire wega oya thimu yaku ingira kwa M-Pesa paybill number namba ni 525241 account name ni Kiugo Inoro amount ni ciringi 100 witikire rucini rwa muthi na wambiririe guthie na mbere nyokabi tuingire ndereti-ini yes turenda riu kurania kiuria riu teti ni hindi riuithio tunyitete thinga ona no uko turecia githurano ni kiumia tuthiete ni turonire kuria LPL kiama ni kirombirwo kieru turekira matonyo ma papo turoria kana ni mekunyitana hi na atuori nigetha magithie memo ni undu wa matonyo no riu miario yothe Benjamin Wangari irongoreirie mwaka wa 2027 ati itanya ria atongoria aya othe ona ni marauga ati ithue ni tukweheria kwenda gwitu na iroto citu nigetha tugatuika ni twaruta mundu ugwitwo William Samuel Arap Ruto ni turoneka hita turongoria taugaga uhoro wa gutuika ati riu ithuĩ turenda o undu ungi o wothe no bata ti Ruto akorwo gĩtĩ-inĩ na ucio niguo rimu uria ungituria nikaga ukwira uhoro wama ucio niguo rimu uria ungituria tondu ona William ri tukimuhe kura ri twamuheire ni tondu wa marakara na ni ndeto ciaragio thirikari ndaruta wira na no ngwire undu umwe thirikari ndikagia na kwendekana hingo ciothe ni andu ni tondu mabataro ma muingi makoragwo mari maingi ndungihota kumahingia no ni tugaga atiriri ni mahinge mamwe no ngirora thirikari cia tariu ngirora kundu gugwitwo Ngeretha ri kiama gia Conservative giukaga ni tondu ni marakario ni riba magakihe maita meri magikihe ya gatatu makanoga makoiga na mutiratu twaraga magacoka ku riu guku gwitu tutigikoragwo na mithingi ya kiama tutirugamagia muthingi kiama na muthingi wa muonere wa maundu na mwiciririe wa maundu na mweke wa maundu turugamagia kiama na muthingi wa mundu kiumbe no menye ni tumete haraya ati gatiba ya 2020 ni yatuheire kanya gako heaga ciama besha ni twina itanya ria kweheria bica ya mundu kiumbe no ndiriyehera ni tondu ki tondu ni tutire twacenjia software itu ya mwikire wa maundu na mwiciririe na muonere wa maundu tungicenjia no tuigue wega riu ni undu ucio ri turongoreirie marakara maitu William
na tutiramuteithia twaye gukorwo atiriri tungicenjia munene wa maundu tumwire tutena marakara tumwire uria thirikari ireka na ara twaite tohoro wa SHA ohoro wa SHA ni mwega muno tondu raigwa nginya andu a thirikari makiuga nijengete kuigwa mundu mutongoria wa raigi guku Senate ugwitwo Aaron Cheruiyot akira minister ni muratuguithia no tondu ni aenda gukenia muthamaki akoiga atiriri ni uraguithia munene waku ti munene wake araguithia ni bururi araguithia ni warega kwaria uhoro wa ma ati SHA ri ndiraruta wira no tungikaraga kau turera thirikari ndiraruta wira na igwe thirikari toni ri matu waga kuigua ri marakara maya ri mamuingiri na mayo akigeria gwika atiri ni kuhia gukuhia kuhia ni kuga atia ti mwaki uguka ni kwaga kuruteka wira uria kwagirire tondu ni andu ni guthimana turathimana we uga na ni ngaugo uguo ri turongoreirie uteti utari wa cieko cia gukuria turongoreirie uteti wa ngumano na muganiririe tutiraritia ritho-ini tutauga ati ni kwagĩa na kaundu gatari koneka central kwina nyana keige komborwo ire ho magana mere ithie ithukangia iti ithie mathiko-ini ni uteti ucio worimu uria twanjia kwĩigĩrĩra miaka 60 thutha wa wiyathi ati riu kwa ihinda rĩrĩ andu aria marathana ingĩ ni arika riakwa na aria riu mari thwani wakwa nio maroka ni kuonania mwiciririe witu niguo twagirire gwikirira muno ihinda-ini riri nigetha nyoka vidoria thirikari kiuria ri gatiga kuonekana tari kumihura ndiramihura nwanyita tari uri mundu gwitwo wa munyoro ri wa munyoro ndwakigwa raugira twekagiria ndoci na ena nyingi na rauga ati we aica ngari ni tiga uguo riu ri uteti ucio ndungituteithia ni twiranei atiriri mbakwaria ma ona ndakira ndauga atiriri miaka iri na nuthu ni yahituka twatigaire na nuthu tungithii uguo ri miaka 5 ma ni kurekora na tutikamisho ino gigacoka ucio ni wathira ndirire Benjamin atiriri miaka 5 ni yathirire hangiri hangi no kugeria turageria kwĩringia kira uria ungi wa iria but muthingi uria umbeirwo wa kung'ethanira na President William Ruto ni undu umwe njui na President William Ruto ungithie kung'ethanira nake uteti-ini wa kawaida uria tumenyerete amatikamutoria matikamutoria uguo muthingi wao na ndiroiga ni muru hindi ciothe mundu arika uteti-ini ri ihenya rikoragwo riri rimwe kuingira nyumba ino ĩ haha riu ni ri irona uguo angikorwo ni marenda kweheria William hau we magicenjia muthingi wao ndugakorwo ati come rain come shine na njira ciothe William gakorwo ge kaundu kangi ga gukinyaniria itanya riu gucira nige gukorwo kari kega na maundu maya mahirumi na ki magire gutigithio na miena yeri tondu rathikiriria mwena uyu uria andu marari ukarigwo you know wacoka wathikiriria tariu with all due respect ndiko ici ndirathikiriria deputy president akiaria ngona kai atwire itua ria kweheria ritwa professor thiini wa taito-ini yake tondu ndiraigua o professor muno ndiraigua kidiki kithure you know irumi cio ri itirateithia mundu irumi ciauma mwena ciauma thirikari-ini ciauma kuri andu a mung'ethaniro itirateithia mundu no gwiciria a Kenya ri mwiciririe wa thirikari na mwiciririe wa andu aria me mwena wa mung'ethaniro urora handu hamwe mareciria ati Mukenya uria wa ihinda riri no Mukenya wa miaka ya na kuu thutha a Kenya aria twina uri warora mwiciririe wao warora mwikire wao wa maundu Mukenya ndanogetio ni William wika Mukenya anogetio ni the entire political dispensation iria twinayo kahinda-ini gaka ugo mundu agiciria ati Mukenya wa uria twina ke tha ici no ne Rigathi moru Ruto ni mwegega kana Ruto ni moru Rigathi ni mwega Mukenya uria twina ke kahinda-ini gaka ti ucio arona thina uria twinaguo ni mundu o wothe wanakorwo giturwa-ini na nikio hindi ya kuhagura Rigathi moigaga atiriri ti umwe ni othe na 2027 ni magakorwo na ihinda iritu muno
angikorwo makaingira githurano-ini na meciria mau he andu aingi makorwo ni iturwa tondu na to Kenya across the board wathi America wathi Britain wathi Faranja wathi nginya Germany aria marai na githurano just the other day marathura andu ni manogetio ni mutaratara wote ti no tongoria uria ukoretwo uri muthingino wa mabururi maingi na nginyagia bururi wa Kenya Kenya ni manogetio na muikia wa kura uria twi nake kahinda-ini gaka niaga fundithia andu aingi githomo kirito 2027 Haroni Njoroge wa Maina kurathia atia we uraigua no guteta turateta twina maundu turateithia andu aitu mwena ucio mundu wa technical kiria ni acoka ni atabo party waya different chokera take one mundu wa technical agari tukumwethera kiria we aria mawira-ini mai araruta mawira maingi ni fundi wa mitambo na no arakithondeka news ndakwira haha ri aci ahihinyite ta itu kuhihinya riu ri nguga atiriri turikaniire atiriri the more we change the more we remain the same ira ri nigetha ngwire gutiri kindu kiracenjia bururi uyu ri ira president arari handu we nuraiguire era nira ciringi milioni 100 makofi maria marari ku maingi biu ona gwongerere gwira atiriri mubunge wa kurega tundu no thia raugire atiriri kanitha yo ri ithondekwo ita polling station andu acio matigatukanio tondu kura ciothe 100% ikauma kura na mundu ucio na president ri ndekendige kumwita mundu ucio sorry na president ri arahura uraigu akahura kanitha athikafu a kanitha wa Catholic kanitha-ini ucio na andu makahura makofi nikio ndirakwira atiriri gutiri kindu bururi ucenjetie na nikio ateti uyu ni mamenyire atiriri tondu matiko maumite bururi ungi mako maumite hari ithuiri ni mamenyire ithuĩ tũrĩ andũ mũhĩrĩga ũrĩkũ na nikio matuhuthagira uria mekwenda tariu ni maramenya atiriri kirima-ini ri marakara ma kuhagurwo kwa munini wa president wa hindi yo Rigathi Gachagua ri no marathie magwagwite na riu ngirora ri ni mainjitie guikia kamute kidogo ni uronire hindi munini wa president ucio wa werwa gweta ri hindi arari na atongoria akuma Kiambu aracemania nao guku Karen weekend ino ri arari na muingi na atongoria aria metagwo opinion shapers mwena wa Tharaka Nithi Bu Meru kuria gwake mucii Irunduni kuria Tharaka Nithi na ti hindi kwanjiriria uguo niguo maturite mekite so ni kiria ndirona na gwati uria ndirona Jeff ni atiriri president ni acokete iguru ria ngari gwika campaigns ni turamuonire rugongo rwa bururi ni turamuonire Western ni tumuonete Nyanza ni tumuonete Coast nikio rathiri arari Coast na uraigwa kiria arahingura ri ni ka dispensary wairona ni ariga gututariria handu giikaro-ini kingi ni ka dispensary arahingura wira wa CEC kana MCA tondu aimu yake ti kuhingura ka dispensary kau aimu yake ni kwiendia kwigathiriria kwihurira ndebe kuri aikari a gicua-ini na gutariria uria atumite ndugu na atongoria gicua-ini nigetha muingi wa gicua-ini uigue wi thirikari-ini yake ni undu wa ithabu ria 2027 wacokorore mungethaniro na guori aria riu mareita mungethaniro ri matirakiri hamwe makiruguria kiama ya PLP kia mheshimiwa Martha Karua weekend ino ndu akimona so nake mutongoria uria tugaga no wa mungethaniro ri Raila Odinga riu ona ndamenyekaga no wa mungethaniro kandu waku tondu raigua nginya he handu aragairwo wa abici kuria nyumba-ini ya Harambee House maabitha borithi ukaigua he hindi ningi acoka kuma kuria no mundu acokaga kwao mundu ahurwo muno ambaga gucoka mucii arokire acokete Nyanza arauga ni consultation areka consultation gutiri kindu kingi rauga ni uteti arauma Nyanza arathie gicua-ini weekend yo akoretwo muthiaini wa wiki yo yothe akoretwo gicua-ini so ni ngira uteti-ini mungethaniro we uteti-ini president eiguru ria ngari no uteti riu
maendeleo macio wa weru arataririo ni mheshimiwa Kĩũnjũrĩ ni turiganirwo nimo thai ithatũ ĩtigĩtie ndagĩka 17 tũgĩcokereria kuma break tũgũka tũigue maũndũ marĩa tũharĩrĩirie kĩhanda wega thaa ithatũ cia rũcinĩ no gũkũririkania atĩ mbeca gũkũ itirĩ ciaga ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ithatũ na ndagĩka 55 no gwĩbanga oya thimũ yaku ingĩra kwa M-Pesa paybill number namba nĩ 525241 harĩ mũndũ gũkorwo agĩthakaria mũtũrĩre na mũndũ ũcio ahota gũkorwo arĩwe wĩbange tũikare nawe haha ingĩra kwa M-Pesa paybill number 525241 wabateire maini oikuruke mikuruini ona kana utuikanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Ekwĩrwo erĩ a wĩkinaĩ nĩ marokire kũragwo thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ aikari a Red Soil mwena wa Mwea Kĩrĩnyaga. Mũgathe Ruto kũrutwo mahĩtia nĩ ũndũ wa gũcokereria mũtugo wa kũheana imanjĩka cia mbeca makanitha-inĩ na watongoria athiriti a Ruto na Rigathĩ gũthima na hinya wa kĩũteti mwena wa Embu. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amuru ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6 ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Inoro nĩ station ya kwa ya maisha Ũratinda ũgĩthikĩrĩria rwĩmbo rũu tondũ ndũrĩrona kĩndũ gĩa gũgũcanjamũra. Ũrabatara makĩria, ũrenda kũigua mwago makĩria, ũrenda kũigua arata aku magĩcanjamũka, ũrenda kũigua rwĩmbo rũkũingĩre guoinanĩre na ruo hamwe, ũrenda kũnyita rwĩmbo ruothe, ũrenda o gũcanjamũka makĩria. Mũng'aro nĩguo ũgũtuaga Mũkenya. Wĩna Pepsi hehu guoko-inĩ gũtirĩ nyota ũtangĩnyotora. Inoro nĩ station ya kwa ya maisha igũrũ no iracina mũhu. Inoro hihi ũraruga thaa ithatũ ĩtigĩtie ndagĩka 14 ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe nĩ twaria horo wĩgiĩ ũteti wa bũrũri witũ wa Kenya. Nĩ ũkugĩte ũhoro wa rĩrĩ twaganĩrwo wa mbeca trilioni kũtuĩka atĩ nĩ ihũthĩkĩte na rũcinĩ Benjamin to nowe tũgũgĩcokereria nawe nĩ tũrokire haha na kuria na twarorania ithabu rĩu. Nĩ tũkwĩranaga ũhoro wa gũtuĩka atĩ ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa tũraria ũhoro wa mathirĩ marĩa twĩnamo ma bũrũri ithuĩ tũkamarĩha mabilioni ma mbeca tugacoka tugatuĩka atĩ ũtiganu gatagatĩ wa debt ũthii wa na mbere rĩ ũthii wa na mbere rĩ nĩ ta gĩkuũ na toro ona ti ta gĩkuũ ngwĩcia gĩkuũ na nĩ kĩtigagia mwĩrĩ tondũ twĩna public debt tũrarĩhire mũigana wa bilioni 893.97 no development nĩ 4.12 billion. Gĩkũyũ yaugire atĩrĩrĩ kanua karĩa karĩaga mbeũ niko koragia ngahanda kĩ bilioni icio rita 800 rĩ nĩ tũrĩte already shida na ikaiganĩra rĩu hau hatirĩ ũndũ ũngĩ wa gwĩka nĩ twerirwo nĩ mũndũ mũtaramu wa mathabu na ndikane wega kũmũgweta haha tondũ akĩrutaga wĩra thirikari no nĩ ngũmũgweta tondũ ndiramũgweta na ũru nĩ kĩgo thirikari-inĩ ndiramũgweta na njĩra ya gĩthomo gĩake atwĩrire atĩrĩrĩ na nĩguo andũ mathabu matwĩraga nginya mĩano mbeca ikĩbangwo kũrĩa rĩ budget rĩ igĩũka rĩ ciatonya thirikari-inĩ kĩndũ kĩa mbere kũrĩha na mbia icio kĩndũ kĩa mbere kũrĩha nĩ thirĩ kĩndũ kĩa mbere kũrĩha nĩ thirĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ wa gwĩciria
nikio ona riria turaragia horo wa na katiba ino ni atuteithirie muno gutuhe mundu gwitwo auditor general nituikarite nake na mundu uyu gwitwo controller of budget na nyakango ngai amuteithie tondu ndetigagira kwaria aratwirire thina munene ucio mukugaga wa 1.3 trillion ri murutire wa mbeca ucio no nginya ciume tondu thirikari irahuthira no thina munene wake ri nyakango ri ngiuma na ikurimaga uru nyakango ri aroiga atiriri murutire wa mbeca kuhuthira manual ni imwe ni ikurira kuuga tagatiini na itiota kurumiririka no twina if miss kana mutandao uria ungitumwa kinyire mbeca ici ciaikio niki na ciimaniki na ciathie kuriu no ici cia manual cioimari itire kundu iramenyeka wega kuria uma no ndiro ningi ndumiriri eumire gwakwa mundu gwitwo treasury ni kurugamirwo no ni badi John Badi na maraiga atiriri ni kurumirirwo mutaratara ni treasury umenye minister na treasury ni tofauti tondu iyo ni treasury badire ugite no oririe ira uma treasury maraiga atiriri ni turumirire watho wothe uria wagire kurumirirwo tukiruta mbeca ni undu wa mahuthiro ma thirikari no ni undu ni tutirie andu auguo kukure ni tuonaga maundu ri angikorwo control of budget roiga ciarutwo manually ni irora kundu itangirumiririka ri ni turumirire imutaratara uyu witu wa mutandao mbeca ikiuma no kuma guthie na mbere tondu raigwa riu tukinye ni twakiririe trilioni 10 ohoro-ini wigie gombo ri tijoru gombo ethukaga ni mbia guthie muhuko wa mundu tondu Jeff nona tari nyamu ino igwitwo expressway tutiakombire mbeca ni mundu wakire mbeca nacio no ni turariha nyamu yo tari ndi mehuthagira ni ndimwe na rimwe no ni turihaga na tugutura turihaga ni atia wega kwira gwatire ni andu aria maheanaga horo wa mathabu tondu nao ni maheanaga ugi mbeca umuthi ukombe ciringi 100 umuthi uhuthire umuthi cina raithi gukira usevu ukahuthira thutha wa miaka 5 Benjamin ni ari horo wa atumie gikuyu-ini kana gakairitu gatiugagirwo ngemi yo cabai no acio riri ndagitari Margaret Nyakango na ndagitari Nancy Gathungu auditor general witu acio no tune unduire wa gikuyu na tumaugire ngemi yo caba na ni tungia migatiga nyoka beta kuga todo acio nio matumite tumenye muhuthirira maigi muno megi muhuthirira wa mbeca tondu na Nyakango ni aratu Nyakango wira wake ri ti wa kurora mbeca irahuthika atia ni wa kurora murutire witu wa mbeca haria gibeti-ini ri uhana atia nake Gathungu agacoka atwire mbeca icio cianyu ri uria ciahuthirirwo ni uru muno so na thirikari ri na itikagira ihitia rimwe na nie ndire ndona igitacukia makinya ma kurunga ihitia riu ria kuremwo gukinyiria a Kenya ndeto waikarathi na mutongoria o wothe unyitaga baruthi waikarathi na president waikarathi na majority leader Kimani Waichung'wa waikarathi na Kiunjuri mutongoria wothe wi thirikari-ini akwiraga atiriri ni turetikira ta thirikari twina thina wa communication mambiriirie kuga uguo hindi ya finance bill magioka nginya umuthi no marauga mena thina wa communication tondu hariri kwerwo he mbeca 1.3 trillion cirutitwo kaci na mieri mugwanja ino ikinya riu ringiri ria kweheria andu meciria moru ri ni kuga atiriri cioima ri ciahuthikirio rutha itungire na breakdown ya 1.3 trillion ciahuthikirio no riu tondu gutire na breakdown iyo we mo Kenya ni witikiritie gwiciria uria wothe ungiciria wona president akiruta milioni 20 we na rutha rwa gwiciria ciringi 1.3 trillion ciarutirwo ciikaci na nikio ndirakwira atiri mu Kenya wa thiku iti wa tene no akurora wita mutongoria from head to toe ni ararora kindu akwira he kindu gitarathie wega na kindu kiu kihana mbeca ciakwa niona nikironire nginya Kimani Waichung'wa ekuria London ri tondu acio marari hau no wa Kenya mu Kenya akamurora uguo akamwira na by the way wina kiratu kiega na ni giki na giki
you know mundu cio ne aramenya kiratu ni kia ngiri igana ria kindu ona ni arahota guguthima na aringithania na murutire na muhuthirire wa mbeca guku bururi-ini ri akona mbeca icio ni tari ciako aroririo kiuria arorio tiriri tondu mushara wa mubunge ne tu ni 700 ri tongo cio wothe wa gweta ri wa urutire ko you know atatu mugaga ni mari biashara giuka guku ni but you see kiuria gikoragwo kiririri ahuria biashara ni aingi ona ithu turi ahuria biashara na ni gukoragwo na graph ithu tutire ya concentrate ni kuri graph taru ona andu aya mathurimagwo hindi ya magetha iturwa cia ma minister he aria mathurimirwo ria keri mundu ta Professor Kithure Kindiki ukonekana ihinda-ini ria mwaka umwe utonga waku ukurite na ciringi milioni 100 you know no ngorwo we you know no Jeff no ngorwo you know milioni 100 kiama kiu uraringa nigetha utonga waku kiumbe ukureri ko tangituringira ta bururi tukure nona. Very good. Nikiuria kiega twina ndagika ingi ithathatu turikiririe no gukurikania ndagika ici twatige ithaa rimwe wega twitanire mbeca wa thimu yaku ingira kwa M-Pesa paybill number namba ni 525241 account ni Mikiugo Inoro muthikiriria we mbeca-ini Haruni Njoroge wa Maina ndona ta mureka mathabu hau na fundi wa mitambo. Yes. Ithu tu sawa reke ngwire ciuria ri ciurio ri thina ni ati turerwo twina roho wa upinzani na mapepo riu hau niho thina no ciuria itiriaga kurio acha tondu kiuria kiorio ri njira njega ya kunina doubt kiugo doubt ni kianjura na gikuyu nganja kweheria nganja undu-ini wothe ri kwiragwo atiriri athungu maugaga atiriri figures and facts don't lie so ungigwa andu moria kiuria ri we ufatie kumera ino report ni bilioni cigana ona muroria ino report tondu wina cio utangikorwo riu ni ugikungitie wara ni urenda guthie gukuk nyamu icio ciothe tondu thiku ici murutire wa wira wa thirikari ufatie gukorwo nginya wi mitambo-ini ri no kurekereria ithabu in fact nyamu icio no tutifatie gukorwo tugieterera muthenya mugima ifatie kuorio kiuria reke giuke hau no tondu bururi uyu riu ni wa mikorari ni waririkana rwimbo ruria rwetagwo ni system na inchi ya majambazi system ya majambazi uguo niguo turi na tiatongoria tu aria me thirikari ni ati mena ujambazi ni ithuothe na ningwira kaingi tondu atongoria ndakorwo ndakwira matiumite mass matiumite Uganda aya ni ithue ni brother citu ni sister citu so waganuria menaguo ri noguo twinaguo na ukorwo ria menaguo wa kugeria kuhithania kana waro ria menaguo wa kugeria kuhithania ukorari noguo twinaguo in the society at large tondu riu ri ukuigwa mbeca cia county ni ciora how ti president uriho ukaigwa mbeca cia thibitari fulani ni ciaga ti president uriho riu ri twatua kurania ciuria ri tariu turathira controller wa budget kiumia kiu kirathirire controller wa state house kiumia kiu kirathirire ri arari kuria thingira wa iregi arori atiriri yake defend budget ya thingira mwaka uyu arori atiriri renovations wa weruhia wa nyumba ici cia thingira wa iregire urikika ati mbeca icio ri budget iyo yaumire ku you know arugire atiriri ati cirarugamirwo ni NIS na KDF tita KDF iyo ikoragwo ya Kenya tita NIS ikoragwo ya Kenya na tita nita KDF na NIS ri mathondekaga mbeca ciao handu kando mbeca icio mahuthagira ri citiumaga muhuko-ini witu uguo tutifatie riu twerwo NIS tukahahuka turu KDF tukahahuka nigetha tutikorie kiuria no riu wacoka watwira twiria ri ukaigwa riu ni kuhithanio tukurahithanio ni tutite mafitha itu KWS KDF ni tutite mafitha itu NIS no tondu simply ni twetikirire ta bururi ati tutifatie ku audit mafuku ma honge icio igiriri riu na waya makamenya
kou nikuo tugukungia wara so I think twina deficit njuru muno ya trust bururi uyu na ya accountability waragania ndagika imwe wangariri imwe niki tureterera kiumia giki na mweri wa gatatu ndagika imwe Raila Amolo Odinga ni araingira thirikari ni aratonya na maguru meri na ni eguthiururuka na njoke njire ya Kenya Raila kuruta wira na thirikari hatiri mahetia amuona thaici Germany ri mekunyitana ciama cigukira ithano kuruta wira na thirikari ni tondu aikia kura kuu ri matinahota kuhe kiama kimwe uingi wa guhota guthondeka thirikari uguo Raila kuruta wira na thirikari ti mahetia kindu tutekwenda ni guthigano na kwaga kurutirwo wira ucio ni wira ria muru muno na ngirikia njuge atiriri William ri ni atucokagirie ngatho tondu ithu tumwiraga horo wa ma kuruta mbeca harambiti uru no niwe waugire atiriri guthie going forward uhoro wa teti kuruta mbeca harambe-ini ni weka atia ni wathira aracoka na ndanaruga matwire atiriri ni ndiracenjirie riu ni turirutaga mbeca ndagika imwe yako ngumihuthira kuratha maundu atiriri ndarohora uguo ndathi mangeji uguo wewe ndugo regathia tu ndarora ndrona gatuma na nigoki ndarora haria mbere ri ndirona ta andu a mung'ethaniro andu aria riu me thiini wa timu ya Rigathi kahinda-ini gaka ndirona ta aingi mangehota gutwarithia urugari ucio wa mung'ethaniro nginya 2027 uguo ndireciria haha mbere ri ni he gukorwo na kaundu ge kuhanika na mwena ucio wa Rigathi waya gugekora wi wika mara moja he atongoria ingi megukira mwena uyu ungi makiria hena ka onslaught na karambiriria mweri uyu tondu President William Ruto ni erigereirwo guka gitaru-ini gia gatagati mweri-ini wa kana kuhura raundi na marenda agiuka agoka kurora tafarira cio thii wa nambere uguo tafarira icio cirenda ciambiririo kiumia twerekeire in fact kiumia giki niguo cirendwo ciambiririe uguo tafarira icio wona ciakinya kuria matura-ini ri ni ukuona atongoria aingi makiura mwena uria Haroni yaku imwe nawe Jeff nina ni ndarora ri ndirona ugwati ati gutiri kindu tukuma twikirwo ni thirikari tondu already ni tucokete oteti-ini twakwarira ndama gutindika ndama ni kinyagia wa ground wa kuhuria rukungu na mahelicopter na iguru ria ngari ni tucokete kuo riu na tafarira cigioka kurugurio cikurugurio tu nigetha tuoneke ni cia rugurio no ukinyaniria wacio ni tukorania kiuria kiu Thank you. Gaina kiumia kiega acio ni andikitwa mohoro thiini wa tabarĩra ya ritho ria mwandiki Haroni Njoroge wa Maina mundu gwitwo wa Benjamin Wangari na wa Weru wa Nyambura tucemanie muthenya wa Jumatatu ari thaa 3 cia rucini kahinda ga guthomerwo mohoro na njira ndaya. Inoro Oroshine. Kwirwo eri wikinae ni marokire gutharikirwo na moragwo ni muingi kuria itura-ini ria Red Soil gicigo-ini kia Mwea Kirinyaga. Mugathe Ruto ni arutitwo mahitia ni undu wa gucokereria mutugo wa kuheanaga imanjika cia mamilioni ma mbeca makanitha-ini na atongoria thiriti a Ruto na Rigathi no marathimana hinya wa kiuteti kuria mwena wa Embu. Rucini rwega ithaa-ini riri turi ria thaa 3 ino ni ceceni hakuhi nawe Inoro FM mohoro maitu ma ithaa riri maria turakurehera kuma guku Communication Center wi mwega rucini
njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Mũtongoria wa bũrũri Mũgathe William Ruto nĩ ũgũkĩtwo mũrũgamo wake rĩu agacokereria mũtugo wa kũheanaga imanjĩka cia mamirioni ma mbeca makanitha-inĩ. Nĩ ikinya rĩrathiĩ mũgarũ na mwerekera heanĩte mwaka-inĩ mũthiru mweri-inĩ wa gatandatũ, agĩatha maabitha othe a thirikari matigacoke gũcangithia mbeca itemi-inĩ rĩa gwĩkĩra hinya mbara ya ungumania. No ikinya rĩake rĩa kũruta mũcango wake kĩũmbe wa ciringi mirioni 20 kanitha-inĩ ũmwe itũũra-inĩ rĩa Roysambu mũthenya wa ira na kwĩranĩra ingĩ mirioni 100 nĩrĩkomithĩtio na njĩra nene nĩ atongoria kuma mwaho-inĩ wa mũng'ethanĩro hamwe na wale Stephen Kalonzo Musyoka. Moigĩte thirikari yagĩrĩirwo kũrongoreria ũrĩa ĩgwĩteithĩrĩria mũingĩ na mũno kũgacĩrithia honge cia gĩthomo hamwe na ũgima wa mwĩrĩ. Jathani Kamau nĩ aratambũrũkia ũhoro ũyũ. Kanitha nĩguo warĩ kĩharo kĩnene na mũthingi wa kũmba ũteti wa President Ruto mbere ya atuĩkĩte mũtongoria wa gatano wa bũrũri. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono. Bwana Yesu asifiwe. No rĩu nĩonekanĩte gũthiĩ na mbere gũtũngia ũregani makanitha-inĩ mũno kuma mwaka mũhetũku rĩrĩa mbeũ njĩthĩ marũrũnganirie na makĩũria ateti na atongoria thirikari-inĩ gũtiga gũkumia gũtwara mbeca itoĩkaine kĩhumo gĩacio kanitha-inĩ. Gũkũ naguo mũingĩ ũrakaya nĩ wagi wa motungata makinyanĩru. No state officer or public servant shall participate in public contributions or harambes going forward. Muthenya wa ira President Ruto akĩruta ciringi mirioni 20 kanitha-inĩ ũmwe mwena wa Roysambu gũkũ Nairobi na akĩranĩra ciringi mirioni 100. Muthenya ũmwe ningĩ thutha wa kuga nĩ ekũruta ciringi mirioni 20 gwaka cukuru mwena wa kaunti ya Baringo. Ruto akĩonekana kũnyũrũria atongoria kanitha arĩa makoretwo makĩrega kana gũcokia mbeca ciake na ateti angĩ. Wakati tunamtolea Mungu hatumpatie binadamu. Matoleo tunayotoa sio kwa sababu tunampatia Bishop Mwai, hatupatii congregation hii, tunampatia Mungu. Mimi nimejaribu sana kutafuta kwa Biblia, na mimi ni msomi wa kiasi wa Biblia. Nimejaribu kutafuta mahali inasema ati ukimpatia Mungu unarudishiwa na askofu. Iko mahali? Nyinyi mumesoma? Wengine wetu, mimi nikiweko, I am a product of giving to God. And I am unapologetic about giving to God. Mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka nĩ arutĩte Ruto mahĩtia nĩ kũingĩrĩra wĩyathi wa kanitha. Ningĩ nĩmendekithĩtie ũthuthuria bara nginya ũtabanio ũrĩa mũthuthuria wa mathabu ma thirikari augĩte atĩ ciringi tiririoni 1.3 nĩ irarutirwo kuma thabu-inĩ ya thirikari gũtarĩ na mũtaratara wa watho kũrũmĩrĩrwo. Peana 20 million. It's okay. We congratulate Bishop Mwai. Amesema atakuletea another 100 million. That's okay. Lakini lazima wa Kenya waulize hizi fedha ni zile Dr. Makali alikuwa akisema. Ruto aliwekwa kwa hiyo kiti na kanisa. Lakini saa hii anasema mabishop wa Catholic wanamwattack. The voice of church is the voice of God. So sisi kama wa Kenya tukiona wanafunzi hawalipiwi karo mashule, we have no choice but to blame the highest authority, and that is President Ruto. Gary Fortara, Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Nĩ ngatho Jathani. Thirikari no ĩrathiĩ na mbere gũtetera mũbango mwerũ wa ũgima wa mwĩrĩ wa SHA kana Taifa Care kũrũmĩrĩra makaya ma mũingĩ hamwe na arwaru kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga. Ma MCA moigĩte mũingĩ wa matũũra mao nĩ ũkoretwo ũgĩkua mũrigo mũritũ wa kũrĩha mbeca baribari rĩrĩa mathiĩ gwetha motungata ma ũrigitani thibitarĩ-inĩ thengia gũkorwo nĩ marĩhagĩra ũtungata ũcio. Ajumbe matongoretio nĩ MCA wa wodi ya Tebere Peter Karĩnga na Jinaro Jamumo wa wodi ya Mũtithi nĩ makũmithĩtie njama ya mbunge arĩa ningĩ marerĩkana nĩ mararongorerie kũmatunyũkithia kĩgĩna kĩa basarĩ. Andũ-inĩ hake mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ Mĩrĩ Mũthoni wa Mũriũki aroiga thirikari nĩ ĩrageria gũteithũrana mogwati kana moritũ marĩa magomeire ũtungata ũcio wa Taifa Care. Kuma Kĩrĩnyaga, ũyũ nĩ Johnson Mũrĩithia agĩtũmenyithia makĩria. Ajumbe a mbunge ya kaunti ya Kĩrĩnyaga nĩ mokĩrĩire ajumbe a mbunge ya bũrũri gũkũ makiuga nĩ mathaganĩtie njama ya kũmacuna mbeca cia basarĩ. MCA tũtirĩ basarĩ nĩ cioirwo nĩ ma MP
mathukirie ground yao na guthi kurutaga wira wa impeachment riu ni maramaka tondu matiguthi kundu ni mukumetikiria uguo maroya basari niki mathira mao uremekire na kuria kuthie kuhangura munyoro matigatureherere mbeca ici ria maracioire matiracitwara nigetha mamuretere basari makiria yore maretage maracioire turaigwa mena mbiro marabitukia kuria parliament meongerere misara ikorwo na mbara na basari ni undu na tutimiriaga iko turiaga mbeca cia basari tubaga ciana ikathome koguo makwa ni marenda kuoya basari ni moe no ciana cia ndigwa mwana wa gitonga athie thukuru kithomo nikio kigananagia mwana wa muthini na wa gitonga waro wa muthi mwenjariririe tini ndete basari kana ngarega kuwe basari ni muigura kurathie makiaria kanitha-inĩ wa AIPC mwena wa Rũriĩ thĩinĩ wa Wandia wa Momo matongoretio nĩ MC wa Wandia Reverend Peter Karenga nĩ marakorerwo makimenyithia mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni Mũriũki SHA ĩtĩraruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Madam PS uyu wa Kirinyaga uyu wa gũkũ no nĩ wega tukwĩre ũhoro wa ma SHA ti popular SHA nĩ ĩrahũra thirikari SHA nĩ ĩratũhũrithia nĩ ĩratũcambithia nä ratåcambithia tondå kwä maå materaini magä gutwarwo raini tarä u guo igua tå kä igua cha tå tiregua cha nä njå ru no kwä handå andå marani mageka atä må ndå ena ngiri mä rongo ndaemanda gå kå njä ra haha na ndä ndaigua uga aroe nä akå rä rwo mwarä ethibitarä ngiri 60 ararä hä rwo 15 arerwo icio ingä thiä å karä he ithe ndå gå kä ona handå hau na tå rä rago tå rä inå kaga tå rä thiaga tå geka atä no rĩrĩa arokĩrĩre kwaria thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Indi wa Rũriĩ mwandĩki mũkaru Mary Muthoni nĩ arakorerwo akĩũria mũingĩ ũkorwo ũkĩthiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia na mathĩna macio mothe nĩ mararorwo na nĩ ndegwa bũrĩa my fellow leaders mauga iko changamoto na ndĩrauga kuna shida kidogo hapa na pale no tika twikarite Nairobi ugu tukionaga andu ni maravinyiririka tutegwika kaundu already kaundu gaka ga kansa karathinagia andu tondu mbeca itireganaga nikatwetererete itwike gazetted nigu mbeca cingi kuna committee irerirwe twike an overhaul turorie tariffs isu nigu mbeca wa thibitari ndukerwe itinegana ngiriboteri Noro FM kuma kanitha ũyũ wa AIPC wa Rũriĩ thĩinĩ wa Wandino ya Momo ya kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũraithi Inoro shesheni hakuhĩ nawe Oteti-inĩ rĩu na mbunge athiriti a ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria Rigathĩ wa Gachagua maroiga matirĩ na ũregani na itanya rĩa mũgathe William Ruto rĩa gũcokereria icera gĩcigo-inĩ gĩa kĩrĩma-inĩ ica-inĩ ikuhĩ matongoretio nĩ mũmbunge wa Manyata Gĩtonga wa Mũkũnji moigĩte kĩrĩa mũingĩ ũrenda nĩ ũthii wa na mbere no ti thirikari na atongoria arĩa mamenyitaga mbaru macoke ngari igũrũ na gũtuĩkania matũra makĩheana gaciĩranĩro itahingagio no gavana wa Embu Cecily Mbarire ũrĩa nĩ mũthiriti wa hakuhĩ wa Ruto na ningĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩrĩa kĩrathana KUDA oigĩte matigwĩtĩkĩra kwenderio guoya nĩ atongoria arĩa moimaga Gachagua thutha kuma kũrĩa mwena wa Embu tũnyitanĩre na Anthony Ndwĩga gĩtũmenyithia makĩria ningireta Ruto guku nonga mwina thina nakuo ningireta Kindiki guku mwina thina na ndetwe mwitayari mauke mambiririe wira wetu tamonia ina njara ndo akithumu very good nĩ mĩario ya ngavana Cecily Mbarire ai mwena wa Kithimu na iria akoretwo akiuria mwingi micemanio yake na agwate ugeni Rais William Ruto munini wake Kithure Kindiki mĩario mbunge wa Manyata John Gitonga Mũkũnji anyororetie na kuga rais abate kwagicera ni undu wa maendeleo no ateti undu wa giuteti kwa rais wetu William Ruto, kwa sababu nimeona watu wakihangaika sana wakiuliza hii area yetu, mheshimiwa rais sijui akuje atembee akuje atusalimie. Ile kitu muhimu watu wa hii area yetu wanataka si kusalimiwa, ni kufanyiwa ile kazi tuliwaambia tutafanya wakati mlitupea nafasi ya uongozi. Mũkũnji akiariria Cristiano akanida wanisa pale siri yakiaga augete rais William Ruto gũcera na ukethia mwingi gutiena kivoni anko ainakio no ate gũcera ni undu wa kuvingeshiraniro ile cio arutire mwingi vingo ya campaign ni undu ungekuwa wina vata, kwa sababu hata kusalimiwa ukuje usalimiwe uambiwe halo utakula halo.
Ile kitu muhimu ni ile program tunaleta ya serikali ifanye kazi, na hakuna haja ya kusema tutatembea, tutafanya hii. Tunahitaji zile vitu tumesema zifanye kazi, zifanye, ndio tuweze kuendelea mbele. Nwatu wanakona iwa uguo na kembalire agikuma atongoria areo maragwata mbaru murengo wa ule wa munini wa Rais Rigathi Gachagua na kumatika kwendelea atongoria enge guoya atenerwa mwana na amenirwe tamaka kwendelwa guoya kwendelwa wa muthenya karinda tuhakinye kuu we muvangire andu akithemu matirenda gukuona marauga tutige twangana Ruto tukurenda rukirage mitigo ya nyuko mukunji akiongea na kuga no kuthina kwa akithikiria mwingi na kwagituma mavandoli vao ni undu wa maundu maremo marakwa makimakanyeria maturari uguo mumbunge uyu akiuria kanitha wanayo kuthina mbere gukura ikivoera vururi na atongoria ayo. Kama kanisa, hata nyinyi maombi tunahitaji zaidi kwa hii nchi yetu ya Kenya. We need more prayers ili tuweze kuhakikisha we have leaders who can stand with us wakati yenye tunahitaji uongozi kuwe. Geripotera kuma kaunti ya Embu mbitagwo Anthony Ndwiga. Nĩ ngatho Anthony Ndwiga. Tũthiĩ ũkabi-inĩ na thirikari nĩ yanĩrĩirie atĩ nĩ kũrũgamĩrĩra ngarama yothe ya mathiko maabitha wa borithi cia Kenya ũrĩa wĩrĩga kũragĩrwo bũrũri-inĩ wa Haiti. Mũthigari ũcio Samuel Keituai akuire kiumia githiru thutha gũtorio nĩ nguraro arĩ birigiceni-inĩ ya kũiga thayũ ĩrĩa ĩratongorio nĩ mbũtũ cia maabitha matanyihĩire magana mana arĩa marutirwo gũkũ Kenya. Na mũnene wa borithi cia bũrũri Douglas Kanja wa Kĩrosho nĩ arageneire bamĩrĩ ya abitha ũcio kwao mũciĩ kũrĩa mwena wa irathĩro rĩa Kajiado. Kanja oigĩte ona ngarama ya kũrehe mwĩrĩ wa abitha ũcio kuma mũciĩ-inĩ mũnene wa Port-au-Prince ĩgũkorwo ĩkĩrũgamĩrĩrwo nĩ thirikari. We have lost a great officer who was out of this country discharging his duties in Haiti, ensuring that there is peace and security in that area. So he passed on in the front line, and we are proud of him. We are proud of him because he was a young man, had ready to serve this country or elsewhere, and he has just done that. To the family, tunasema poleni sana. Kwa majirani tunasema pole sana. Wasasi wake tunasema pole sana. Kwa mjane pia tunasema pole sana, ndugu zake. Na ndio sababu tunafariji jamii hii iweze kukubaliana na hiyo, na pia kusema ya kwamba mwili ya Samuel mwenda zake itafika hapo kati ya tarehe 4 na tarehe 6. Tutasimama na hii family kama serikali, kama kikosi ya polisi, tutasimama na hii family hadi hiyo maneno ilitokezea. Tutaenda pamoja hadi tamati. Nĩ riboti ya Wacuka wa Kĩarie. Tũthiĩ Kĩrĩnyaga kũrĩa kwĩrwo erĩ a wĩkinaĩ marokire gũtharĩkĩrwo na moragwo nĩ mũingĩ itũũra-inĩ rĩa Red Soil kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mwea gũkĩroka gũkĩa ũmũthĩ. Aikari maroiga kwĩrwo acio mekumĩte kũrĩa Kĩmbĩmbĩ na nĩ makoretwo makĩmagagia kwa ihinda iraya thutha wa kũragwo. Mĩĩrĩ ya ekwĩrwo acio nĩ cokire ya Mundio Mwaki hamwe na nduthi moima nayo. No mũnene wa borithi irathĩro rĩa Mwea Mohamed Jackson nĩ ũrĩtie mũingĩ gwĩthemaga kuoya watho moko-inĩ. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Joseph Musemi na ndĩ mũikari wa itũũra rĩrĩ, na ũhoro ũrĩa wonekanĩte haha nĩ andũ macinĩtwo na njĩra ĩgiĩ kũiya, makĩgeria kũiya macini ya maĩ. Ũndũ ũcio reke tuge aya nĩ Ngai ũmanĩkĩte nĩ gũkorwo ihinda rĩao nĩ rĩkinyĩte. Njoke njuge mwena wĩgiĩ insecurity ĩthĩ ĩrĩa ĩno, tondũ ũici wĩkuo wa mĩciĩ, wa ng'ombe, wa indo itiganĩte. Rĩu aya muthenya wao nĩ Ngai wakinyia. Na tũkĩra kwĩrorera imanagiaga ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ marohora macini ciene makoretwo magĩtwarithia toro, no rĩu andũ nĩ moire moko mamoraga mamacina marutire kũhũrwo kuma thaa 9 hau ũguo magere gũcinwo matigũkuaga, na rĩrĩa mahotire kũhotwo hinya magokĩra mathaa-inĩ ma thaa 11 gũgĩũka gũkĩa. Andũ mumĩte Kĩmbĩmbĩ magoka Red Soil gũtwagagia gũtũia lista iria itũhe maĩ. Niĩ ndiramenya nĩ mũrĩthi tũkarekodi nĩkĩ mũkire haha ũguo tũtundĩke mwĩ haha no nzaria ni aya kai mwakuire mena ndũgĩra mekũbũthĩrĩte Red Soil ramine tũgũkĩte kwĩrũtheria mĩkora ĩkuiyaga ũtukũ yaombanĩrwo nĩ kũrĩa megũthiĩte kuiya ya bĩgua nĩyo tũrerũtheria baramine ya Red Soil. Anjira ate mekumĩte kũrĩa megumĩte ya Kĩmbĩmbĩ makombara nduthi ciene moka mawĩya maombanĩrio mabĩbirio nginya na nduthi ĩro hapa ya mwene nĩ mũtũrerũtheria. Inoro rũcinĩ mũhĩa wa Maina.
tuthie nja ya bururi riu na atongoria mabũrũri ma gĩtarũ kĩa rũraya EU nĩ manĩrĩire makinya mana marĩa megũtacũkia itemi-inĩ rĩa kũhotomia thirikari ya Russia ĩgĩtongorio nĩ Vladimir Putin ndĩgacokererie mbara bũrũri-inĩ wa Ukraine. Prime Minister wa Ngeretha Sir Keir Starmer arauga nĩ meharĩirie gũteithĩrĩria Ukraine na matharaita ma hinya ma mbara nĩguo ĩhote kwĩgitĩra. Starmer aheanĩte ndũmĩrĩri ĩno arĩ hamwe na President wa Faranja Emmanuel Macron thutha wa gĩikaro na aruna ake kuma mabũrũri-inĩ 18 ngwatanĩro-inĩ ya EU. Oho nĩ ahinyĩrĩirie thirikari ya Amerika nayo ĩnyite itemi harĩ gũteithĩrĩria kũgacĩrithia ũgitĩri wa Ukraine. Hamwe na arĩa mararĩ gĩikaro-inĩ kĩu nĩ President Volodymyr Zelensky ndũkũigĩrĩte thutha wake kũnyũrũrio na njĩra nene nĩ mũrune Donald Trump hĩndĩ ya icera rĩake kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika. Europe must do the heavy lifting, but to support peace in our continent and to succeed, this effort must have strong US backing. European countries have to do more and provide a security guarantee, and that's what I'm discussing with President Macron and others. It's what I'll be discussing today. But I've always been clear that that is going to need a US backstop, because I don't think it would be a guarantee without it. I don't think it would be a deterrence without it. So the two have to go together. Riboti ĩgĩtũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ, amũkĩra matemo cihanda thaa 4 rũcinĩ. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Tene waturaga na ngima githeri ati megarurira no cabaci ko tari wacemania na pasta cia Santa Lucia iria riu irahuthika guku bururi-ini wa Kenya wega na kaitire ucio kai kuma wa 98 tukoretwo na Santa Lucia pasta. Atiriri wendaga gukorwo gitambia gikeno gwaku na njira iriku ndureke muna ekaja mukageni metha-ini ndureke tucemanie ngwire wega na wagiriru wa Santa Lucia pasta o tugithiririka mucini wa tuginotana mwambiririo nginya gatano. Ushawekelea beti yako Nshabiki.com? Kuna endless reasons za kuwekelea beti yako Nshabiki.com. Offers ni kibao. Unapata 1000% boost on your winnings ukijenga slip yako. Na in case kwende vingine, timu yako ikuangushe, unapata up to 1000% cashback on your stake. Na the highlight ni kuna 10% refund on all your low stakes za wiki kila Monday. Shabiki ina give. Changamka. Ingia Shabiki.com, seti beti yako safi na uenjoy offers kibao bila worries. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 671. Niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro. Luku wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Ndaigua twarĩ handũ harakwo. Ndĩ mjengo-inĩ. Ũkoragwo ũrĩ foreman kana mũndũ wa moko kana mwene? Mason. Fundi wa mahiga. Wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ Kĩrĩnyaga. Wĩ Kĩrĩnyaga handũ hetagwo atĩa? Gakuo Kutus. Nĩ ũkũingĩrĩte kwa Rebesa? Nĩ wahotana ciringi milioni 3. Wow, Mungu wangu. Ala, hata nimestuka. We niwe wahotana ciringi milioni 3 kwa Inoro. Thank you. Inoro rĩtũre ũima. Kwanyu hasa nĩkũ? Tone Kagumo, Kangaita town. Ingĩũka Kangaita ngũria kwao. Manjĩtaga Marũgũ kũu. Tondũ nĩngagũcerera wĩ ta mũhotani wa milioni 3 kwanyu rĩ. Ngoka kũ? Njikaraga Ngũrũvani no mũkire o Ngũrũvani. Na kuo Ngũrũvani andũ magwĩtaga atĩa? Manjĩtaga Rasta. Ũrĩ mũras? Nĩ mũrasta ũyũ. Ona rĩu njuĩrĩ wĩ nayo? Yeah. Na bamĩrĩ ĩrĩ o kũu kana marasi matiambaga gwĩka atĩ? Marasta makoragwo na nginya family. Mũndũ gwĩtwo Mkombozi nĩ ũmũĩ? Ĩni. Wauma wĩra ũgere hake ũmwĩre nĩ ndauga ũnyue cai na kĩrĩa kwenda nĩ ngoka kũrĩha. Thank you, thank you. Mũthenya wa Tuesday ndũkanathiĩ wĩra nĩguo ngagũcerera. Thank you. Mundu agakorwo nĩ thĩna atoya kwanjĩrĩria kũ akaiga mwĩhoko kũrĩ andũ agakora
ndiokengai tondona korwo ndehoka ndũ matihotai ũninĩra thĩna wakwa kama kwĩhoka ngai ngai witũ na mũndũ nĩarĩ hinya atiagĩra andũ maũthĩ mamũta nĩiguaga ndarĩ ahoe wakaga gũcokia nĩ mũtugi arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte ngai nĩamaroraga ndamenya ũguo ngoro yakwa ĩgĩtiga gwĩthumbũraga nĩ maũndũ ngiuga ndĩhoke ngai tondũ ona korwo ndehoka andũ matihotai ũninĩra thĩna wakwa kama kwĩhoka ngai. Haya tumwitaga mutungatiri Mwangi Zakayo wakamũteine riu ri arauga kaba kwĩhoka kwĩhoka ati ona rĩrĩa ndatindaga ngĩĩtanga ngarigwo rĩu nĩkĩ ngũcenjia kiuga nĩ kaba kwĩhoka ngai kaba kũmweterera nĩ tondũ ũkuria no warahũke rũcinĩ wĩtange ũrore uge manie ndingĩhota kũhingia maũndũ maya no ngai nake wa mwĩhoka ndarĩ hĩndĩ agagũtirika ndakariganĩrwo nĩwe na nĩkĩo mũthikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ tũkwenda gũkorwo tũgĩkũririkana na kĩmanjĩka kĩa ciringi 500 angĩkorwo ndũgũrĩte voucher nĩ wega rĩu ũmĩgũre nĩgetha maũndũ maku makorwo makĩagĩra kwĩgũrĩra voucher ni kuingira kwa M-Pesa paybill number namba ni 525241 account name ni Kiugo Inoro amount ni ciringi 100 ni ukuhota gukorwo kiinuka na mbeca tutikwenda ucoke na thutha muthikiriria gutiri kindu kiuru ta hindi iria mundu ahokaga mundu na wanehoka mundu agakugwithia nyokabi ni kiuguaga mundu agikwira atiriri jikiria ciringi 10,000 wona nyokabi anengerari ni ngagucokeria mbeca icio wakinya muthenya ucio nyokabi akahoria thimu wakinya muthenya ucio nyokabi akanyongoa riu orari ugakorwo wi handu horu muno ukahitania na andu ni tondu werire mundu kindu werirwo ni mundu nawe na mundu ucio agigikorwo agiguikia njana nikio turakwira kaba wihoke mwathani kaba wihoke ngai mahinda-ini mari mothe nigetha uhote gukorwo kiarirwo kana maundu maku makorwo makiagira ungihoka ngai thaini tariri maundu maku ni mekwagira Jumatatu yambiririe wega muikari wa Nairobi tari kuria Gikomba ndrona ndumiriri nyingi muno makiria kuria Kamukunji ni ndiramenya kwi macambiki maingi muno marakwirorera na kuria kungi guothe mari no nyende turirikane ati wehoka ngai rucini maundu maku ni mekwagira na gukwihoka ngai no kwamba gukinyukia ikinya ria witikio ndungiuga ati ni ukwenda kugia mbeca na wikarite oro uguo tareke tuigue ciigie uria mundu angihoka ngai ithuĩ kwĩhoka ngai na njĩra hũthũ mũno no kwĩrekereria ugacoka ukarahuka taru ugakorwo we ubangite maundu maku tondu kiroto ni ngai uheanaga ti mundu thia akauga muthi ndenda kurota una uheagwo kiroto kiu it's a dream yumanaga na kuiguru nikio tukwenda we haria uri rucini kiroto kiria urarota wihokere ngai munengererie meciria maku na maundu maria mothe ubangite ta wibange ucoke uririkane ati kwa M-Pesa pay bill number ungikira 525241 turauga ni 525241 account name twikire Kiugo Inoro tutume ciringi 100 goko ithuĩ turakwira tutanaumira tondu riu ni kipindi cha lala salama ni kurikia turarikia riu utekwanyukitie moko maku tukwenda uhanyahanyukie moko tengerania na kirathimo giki ndukae gutigwo na thutha ndukae kuria ni nginyari umuthi niguo muthenya waku goko kwa M-Pesa turauga ni 525241 account name Kiugo Inoro ciringi ikira 100 peke yake ucoke weterere tugiuka kurekereria ni tugugwetha tugiuka kurekereria ni tugugwita tugiuka kurekereria no nginyagia tutugane we hi niwe turetha M-Pesa pay bill number turauga ni 525241 account name Kiugo Inoro ciringi 100 hari na ndumiriri ndatumirwo haha na ni ndumiriri ya mundu urite kuma kuria Uthaya Kagonye village Muga area Peter Maina wa grade 9 arekirite TikTok trouser puffy shiny jacket na irato ni muceke na ni mweru aroneka ritaria mwisho aroneka ni muthenya waira agikorwo no wonete mwanake witagwo Peter Maina wa grade 9 wikirite mufuto wandikitwo TikTok to uguo tu ari na jini nyibuguo irashaina na agekira iratu cia sando ni muceke mweru no warie na kana no waririe andu ao kana hore thimo borithi gukuhiririe nigetha mwanake ucio
agakorwo agicokereria kuri aciari ake. Noneke riu twambe tuthie kwa andu megwitwo Sun King tondu kaingi na kaingi ni makoragwo na ndumiriri njega na Nyokabi ni agututwara gwa Sun King. Marauga atia Sun King twambe twire muthikiriria witu ni ati ndugaikare ndumaine ringi, relax, wacha uoga tegiza imeingia ati ona ndwifangite nginya ati kwanyu thitima ituraciuraga ati anga ni urakorwo kwanyu gutire mutire grid ni riu ugatindo kigia thikiriria. Good news ni tondu Sun King Solar goko marenda gutigirira ati gutire mu Kenya watigwo na thutha thiini wa utungata wa ciana cia kwigika homework wakoni ugitiri wanyu wakorwo ni kwa murika nyumba cianyu na ngatwika ati gutire maundu maku marugama ni unogete ni gutindaga we muteja ati ona ciana cia apply re wera ona itimenya kana ciatirwo tondu thimu ni ciahorire. Riu turakwira Sun King got you covered. Riu riri urenda matawa mekuona makiria riu mena mwaki makiria magachaji thimu makiria riu niwe turariria rucini rwa umuthi na thogora ni mubashirire na tigogwo kuna malipo ya pole pole. Turario horo wa Home Plus ona kana Home Plus Pro ni tondu wa kwenda gukuhe utungata makiria riu ni mathiete na makagacirithia utungata wao ore makoretwo wira-ini uyu miaka 15 na marenda gutwika atire wacagura Home Plus ona kana Home Plus Pro ugatwika atire we ni wagia na capacity nene ya battery ugatwika riu panel nacio none nene na igatwika ati ni wa improve utungata uria urona kwoguo nginya utheri ukaigeha. Ini umenyete ria turaria uhoro wa teknolojia matawa maya maku makura gwa Sun King Solar turakwira uhoro wa Home Plus na Home Plus Pro ni maroka na uhoro wa teknolojia njega na ria turaria we ungienda gutwika ati urachaji thimu yaku mako nginya na USB cable maraguteithiriria kwoguo iroka kwanja package igoka na battery igoka na panel igoka na mikanda ya gutambia oro undu umwe nginya na ya guchaji na kwanja irachaji pini igachaji thimu iria ya kawaida oro undu umwe na type C. Riu turenda gukwira ati wifange gwa kahinda gaka 0709474333 0709474333 guku ni gwa Sun King. Ndenda wambe woe namba iyo tugiuka ndiragiuka gukwira mabega maria ukumaka muno ni tondu ni mongereire no gatwika ni uratungatwo ni kuma gwa Sun King Solar. Murimi mureithia wa mahiu ni ndaukare rucini twina Nyokabi tukwariria horo wigia andu metagwo Vital Animal Health. Arimi ingi makoragwo mari na mathina maingi ni tondu ng'ombe ni irakamwo na itirauma iria ringi, ng'ombe ni urarithia cia nyama na itirakorwo ci njega, tucau no gukua turakua ni tondu we urimaga urimi oro uguo tu. Ningi to uguo tu mori ciaku itinyitagia ndume ona itietagia ndume ukoraga ya haicirira kiugo muthenya umwe kuma hau ikahocoke kahorera. No wende gukorwo kirithia kana no wende gukorwo wina ng'ombe iguguteithire na njira njega, ikorwo ikiruta iria ringi, ikorwo ikiri na kilo nyingi, ikorwo igikinyitia ndume wona ciaheo na to uguo tu ikorwo ciina hinya ruru rwa kurwa ng'ombe rukorwo ni rwega. Twari horo wigie Vital Milking Block utukanie na Vital Maziwa, Vital Pregnancy Block utukanie na Joto, Vital Grow Block utukanie na ndama, Vital Fertility Block, Vital Meat Block. Ici ciothe ni guteithika na njira kana guteithika na njira njega. Tareke twarie horo wigie andu megwitwo Vital Animal Health na bane 0723786612 nigina uthie kwa www.vital.co.ke www.vital.co.ke uguo niguo kuri wenda maundu maku mugunda-ini waku magire. Reke twarie horo wigie Vital Fertility Block, Vital Pregnancy Block, Vital Meat Block. Icio ciothe maundu ni megukorwo makiagira ari thaa ithatu na ikahitukia ndagika 30 no ni twacoka thutha ni ithaa ria muthia ria rembesha maisha. Ithaa ria mwisho ria rembesha maisha rikoragwo ririega kuri we muthikiriria uratuthikiriria no gatuthikiriria uria kwagirire. Ino wende tukunegeria ciringi 500 ona unginegerwo ciringi 500 ri ungika atia nacio. Ndiramenya ni ugwika kaundu nacio na reke tukunegeria ciringi 500. Undu uria gwika no kuoya thimu yaku uingire kwa M-Pesa paybill number namba ni 525241, account name ni kiugo inoro, amount ni ciringi 100 ugutinda wega ciringi 500 ma gudaha gwita maitu no wega niguo no na Ngai no agaguiga ho
ciringi 500 maito tatahariria muthikiriria uria gukorwo agiikara twauga twina back to school twambe turekania na mwarimu atindaga gutinda akihura thimu agithiretanaga mwana ta imagine mwana ekirathi arageria guthoma mwarimu agatonya akahahuka ageciria riu okakwirwo ainuke ni tondu ndarihite bithi ati ni akuimwo irio ni tondu ndarihite bithi ati he maundu atekwota kuhingia ona we muciari urohotete kuriha bithi uhotaga kuiganira no gathie na mbere na maundu maku yungihota kuriha bithi irike ucoke wambie ka biashara ugatwika ati we nduri hindi mukangiana na bithi na irio na nyumba na gwa gukoma na nguo ringi na githio guo tiguo wega ma ati urimi waku riu ni tondu ni ukoretwo ukienda mai ni urendaga kwenja irima ria mai nigetha urimi waku ugacire nigetha ona tariu kwina riuwa ugatwika ni ukurima ari angi makigura irio we ugatwika niwe uramenderia koguo nduri hindi ukaga king'otore muhuko wako ni murithia wa ng'ombe we ari angi magiteta magithie kuhara tumahuti tutaramenyeka ni twa muthemba uriku kana ni twa mitiriko ukihe mahiu maku we nie bangite tondu ciringi ni tumaga mundu aikare wega riu nikio turenda gukwira kana ni urimi kana ni biashara kana ni githomo kana ni kaundu karakugia ona ugima wa mwiri ndweke ithuĩ tuingire ithenya-inĩ tukunengereria 500 wibange oya thimu ingira kwa M-Pesa pay bill number kira 525241 account name kiugo ni inoro ciringi ni 100 ugacoka ugatwika ati we ukiri mbeca-inĩ twambe tuthi gwa Sun King ona ndagika imwe Sun King watwira mundu ndagaikare nduma-inĩ ndagaikare akigwatagia ati kwa gutikinyete thitima na hindi iyo riũa rĩiyũrĩte njakakakaka tutware gwa Sun King muona tariu gwa kahinda gaka riu ni gukiri na aria marauga ati o meduma-inĩ nginya riu ati matire thiti ongeanga ni guthukiria anga thitima ni ciorire relax ni ukuona Sun King iria ithondeketwo kwa ihinda riri ino turauga Home Plus Pro ri na Home Plus ri riu riria watwika ati we ni wakorwo ukienda ikorwo ikigucia hinya ri ni ukuona hindi iria kwina riũa ringi piu kuria tariu ugicharge thimu riria kwina riũa ndoninaga hinya uria wi betiri-ini igucagia direct uga convertwo ugacharge thimu koguo muthenya ni ugucharge thimu ciaku wega cihureto na cihureto riu betiri yaku ni urihota kumihuthira utuku na yone ihinda iraya ni wega tukwire ati kuringana na mumbire wacio riria turakwira uhoro wa solar ici cia Sun King ni gutwika ati riu we ugutwika ni webanga igoka na matawa mena utheri makiria igoka na battery ina nginya charging port iria turauga kwanja ni USB negoka na charger iyo koguo riria wagura package uragura kila kitu na tamaka nona ina ciringi 30 ciringi 30 ungiriha deposit karuo muthi uhure thimu yo ndakwena no ngugucokerera ona kana twike ati ni wakorwo ukihinya namba ngukunengereria ihinda ritari kuraya ungitwika ati ni wathie ni wagura ri ukuriha deposit wambie kurihira no ria riu utwikaga ati urariha ukionaga ukariha ukionaga ciringi 30 ri ni ukuhota gutwika ati ni urariha muthenya kana 40 kuringana na hinya waku kwina matawa meri turauga uhoro wamo kwina Home Plus maya turauga we ungiriha cash front ri ona ndurabatara gutinda ukigia thogora ni mubacirire no gatwika ni ukuona wina nginya matawa no na Home Plus Pro ta imagine ciringi 40 o muthenya urionaga ukona ni toria riri ni toria wikiraga credit thimu warie riu nduratinda ati ukibatara kuriha ciothe atika hapana ukikota kulipa unaka kwa ngeta ndio sasa hata wewe tutafanya 0709 474 333 goko turakwira wibange gwa Sun King matawa mega ona kana no hinye *305 hash kuma gwa Sun King riu goko uhoro wa matawa ta imagine ria turakwira uhoro wa matawa na no wone nginya mathaa 55 ria urauga ni unyihitie hinya pio na ni gukire hinya wa gatagati ni kuri ka hinya karia wikiraga gothe na riu we webanga no kugura ukugura na wibange riu umai nduma-ini reke ciana ciike homeworking style ona we mugitereta na mama hwaini ukaigua ni utambirwo ringi ni nduramenya ni ndu ni ngongoni na wina nginyagia soa we Sun King ni makorobwete na njira njega na reke njoke riu nani hari murimi murithia wa mahiu Vital Milking Block ino ni thondeketwo ni tondu wa ng'ombe cia iria yongagira iria makiria igakorwo irahota guthia irio wega ona mukamo gaikara wega na ona yaciara tuciao igakorwo iraciara tuciao twina ugima mwega wa mwiri Vital Growth Block muthikiriria ino ikoragwo iri ya tuciao igiteithagiriria tuciao twaku gukorwo
tukorwo twina mahindi mena hinya macu igakura wega na njaũ ĩyo ĩgakũra nĩgetha ĩgatuĩka kĩrore ũrenda ĩtuĩke ndume ũrenda ĩtuĩke mori. Vital Fertility Block ĩno ĩkoragwo ĩthondeketwo nĩ tondũ wa ng'ombe iria twĩtaga mori yaku nĩ ĩrabatara ndume nĩ ĩrabatara gũkorwo ĩgĩkũhe iria wega na ĩno ĩgũteithagĩrĩria gũkorwo atĩ nĩ ũkamenya hĩndĩ ĩrĩa ĩkagĩa na mũrukĩ na ĩgakorwo yaheo ndume ĩkanyitia wega. Vital Pregnancy Block mũrĩmi wothe wĩna ng'ombe ĩna ihu akoragwo mũndũ mũkenu nĩ ũkwenda gũciarĩrwo tũcaũ twĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kwenda gũkorwo ũgĩteithĩka na njĩra njega ririkana wĩna Vital Pregnancy Block ũrũmbũĩtio wega. Vital Meat Block wena ũkoragwo ũkĩrĩithia ndume cia nyama nĩ ũkwenda gũkorwo wĩna nyama njega nyama njororo ũkorwo nĩ waigua wega rĩu wĩna Vital Milk Block kana Vital Meat Block maũndũ maku nĩ mega. Namba nĩ ĩrĩkũ 0723786612 www.vital.co.ke. ũguo nĩguo kũrĩ twambe tũikĩrie hanini tũgĩcokereria ũngĩnengerwo ciringi 500 githĩ twaũcenjia maũndũ mweri ũyũ wa gatatũ tũraingĩra mũthikĩrĩria twawĩingĩra in style mweri ũyũ wa gatatũ mũthikĩrĩria wĩna matanya wĩnamo nĩ ũkoretwo ũkĩhoya Ngai akũhe mbeca wambĩrĩrie biacara nĩ ũkoretwo ũkĩhoya Ngai akũhe mbeca ũrĩhe mathirĩ nĩ ũkoretwo ũkĩhoya Ngai mũthikĩrĩria na rĩu ũgatwara mamu wanyu handũ ranji kana mũtumia kana ciana ona nĩ kũrĩ aciari matarĩ makinya Mombatha nĩ kũrĩ aciari makoragwo maikarĩte ũguo ĩta imagine ũngĩtwara mamu wanyu Mombasani athiĩ agakorwo agĩkenera tondũ nĩ agĩciarire Aisha mũgithi ũrĩa wĩtagwo wa SGR aharũke akinya kũrĩa Mombatha hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ kũigithia harĩa magũrũ-inĩ kũrĩa gwĩtagwo horo-inĩ cia iria atembeage kũu akĩaragia na thimũ akĩharagĩria Awa Mwangi akĩmeraga ũrĩa Ngai amũrathimĩte na ciana ciake. Oya thimũ yaku ingĩra kwa M-Pesa paybill number 525241 account name nĩ kiugo Inoro amount nĩ ciringi 100 agathiĩ akanyua madafu agacoka mũkawa akaona ũrĩa kũrathi na mbere agakuo nĩ gakari agathiĩ kũgũra macuka marĩa magũragwo kũrĩa Kongowea nĩ mũtumia ũcio agakora mũtumia mũkenu mũno wĩna ciringi 500 no hote gũkorwo gĩka ũguo mathirĩ marĩa wĩna mũthikĩrĩria hote gũkorwo gĩteithĩka na njĩra ya gũkorwo ũkĩmarĩha. Oya thimũ yaku ingĩra kwa Mpesa Maisha namba nĩ 525241 account name nĩ kiugo Inoro amount nĩ ciringi 100 mathako nĩ maroka o rĩu. niĩ njĩtagwo mũcwe kuma kwa Inoro. Luku wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Ndaigua twarĩ handũ harakwo. Ndĩ mjengo-inĩ. Ũkoragwo ũrĩ foreman kana mũndũ wa moko kana mwene? Mason. Fundi wa mahiga. Wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ Kĩrĩnyaga. Wĩ Kĩrĩnyaga handũ hetagwo atĩa? Gakuo Kutus. Nĩ ũkũingĩrĩte kwa Rebesa? Nĩ wahotana ciringi milioni 3. Wow, Mungu wangu. Ala. Hata nimestuka. We niwe wahotana ciringi milioni 3 kwa Inoro. Thank you. Inoro rĩtũre ũima. Kwanyu hasa nĩkũ? Itone Kagumo, Kangaita town. Ingĩũka Kangaita ngũria kwao. Manjĩtaga Marũgũ kũu. Tondũ nĩngagũcerera wĩta mũhotani wa milioni 3 kwanyu rĩ. Ngoka kũ? Njikaraga Ngũrũvani no mũkire o Ngũrũvani. Nakuo Ngũrũvani andũ magwĩtaga atĩa? Manjĩtaga Rasta. Ũrĩ mũras? Nĩ mũrasta ũyũ. Ona rĩu njuĩrĩ wĩ nayo? Na bamĩrĩ ĩrĩ o kũu kana marasi matiambaga gwĩka atĩ? Marasta makoragwo na nginya family. Mundu gwĩtwo Mkombozi nĩ ũmũĩ? Ĩni. Wauma wĩra ũgere hake ũmwĩre nĩ ndauga ũnyue cai na kĩrĩa ũkwenda nĩ ngoka kũrĩha. Thank you, thank you. Muthenya wa Tuesday ndũkanathiĩ wĩra nĩguo ngagũcerera. Thank you. Vital Animal Health nĩ makũndahĩre cumbĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa mahiũ maku ũretwo Vital Block ũrĩa ũrahe ng'ombe ciaku cia iria nutrients iria irabatara. Kwĩna cumbĩ wa Vital Milking Block, Vital Pregnancy Block, Vital Grow Block, Vital Fertility Block na Vital Meat Block. Wanyonire na kĩndĩra nĩ wagwa na ndirĩ mwanake
bas ndio unaona ile ndakuraga kwa nyina andũ ng'o nĩ marĩ radio kwanyu mutiari nĩ twari itu ndĩngĩainĩte nyĩmbo cia ngoma wona twari ahonoku nĩ nyĩmbo cia ngai ici nĩ nyĩmbo cia mataro ti cia ngoma mwana wa ithe witũ ici nĩ nyĩmbo cia mataro etagwo Queen Jane rĩu nyĩmbo ta icio rĩ ithe witũ rĩu tainaga nyĩmbo ta rĩrĩ rĩrĩa magerio moka na bara cia mwĩrĩ ũyũ kĩndeithie gũtiraga maitho makwa na igũrũ rĩrĩa nĩguo Jane Muthoni akoretwo rĩu hiti inyuĩ kaĩ rĩu no ithuĩ kwanja rĩ nĩgũkwĩra no ithuĩ twarĩ na sola hĩndĩ ĩyo gũtiatambĩtio thitima ithuĩ baba itũ no na rĩu ti atĩ no henanirie atĩ rĩu atĩ no henanike tu tuge ũma no henanirie nĩguo mũtumia wa mũtungatĩri rĩu rĩ no henani nĩ twarĩ na radio na nona rĩu kwanja rĩ yakĩrĩ ya kũhũthĩra solar ti ya battery rĩu rwĩmbo rũu waihũra waigua kwa ina andũ rĩu ũkaigua tũrenda gũthonga rũthingo-inĩ ũguo ũthiĩ ũthikĩrĩrie na ndakũra niĩ ndikahe rwĩmbo rwa Queen Jane itangĩaine no igua rĩu nĩ ndathikagĩrĩria radio we ũgakĩigua nĩ kũkĩrĩ nyĩmbo iragĩthakwo na no ũgagĩcigua no kĩngwĩre niĩ wakorwo he mũini mandendete nĩ inaga we ona thaa no nyonaga nĩ ũmwendete na we mũhonoku marĩ na tondũ rĩu ningĩ ndagimara nĩ ndamũmenyire na tũgĩtuĩka arata mũno rĩ arĩ mũtumia mwega Ngai athi na mbere na kũmũhurũkia horo wanja na wa ngui aginake rĩu nĩ akorwo e mũgambo mwega mũno rĩu rĩ abo tũtware kũrĩa kwa andũ megwĩtwo Sun King nĩgetha tũmenye ũrĩa tũraikara tũke tũthiĩ kwĩ mũndũ wĩtagwo More Sense ngigĩ tũmenye ũrĩa andũ ũraikara nduma-inĩ kwĩna Sun King nĩkĩ wĩna ciringi ciaku 30 wĩna ciringi ciaku 40 hata mũthuri nĩ kũngĩona power ya 30 bas mere horo tumesema unaweka unaona ukiweka unaona kumudia weka switi netiingi 30 kwa Sun King bas wa Sun King imekuwa weka switi mena ndia wena 40 weka switi rĩu rĩ ũngĩgĩikara nduma-inĩ nĩkĩ ta imagine uma na ageni arabu ta makari rĩu kambia ngagwetha tawa ngagwathire gwa ikũrũkire na nĩ wakĩte kanyũmba kega na nĩ ũretigĩra ngani ũgakiria ngamĩcumaya ya kũgwa na rĩu nĩkĩ ithuĩ thikĩrĩria ĩno by the way nĩ thiri ndũgatinde ũkĩra andũ matikamenye mũno ĩno nĩ thiri ya andũ makariga gwatumia makaugaga atĩrĩ mangĩona gwatuka ndũmenyaga nĩ gũtukire gũkũhenagio nĩ matawa kumbe Sun King nĩũkĩte kũrũmbũiya mũkenya wa gĩkĩro gĩothe kuma ũrĩa mũnini mũno kũria wa itawa rĩmwe nginya ũrĩa mũnene mũno kwenda matawa maingĩ na motungata mangĩ nginya macola matiganĩte mena panels itiganĩte no ũmũthĩ ndenda twarie ũhoro wa ũrĩa ũngĩtuĩka atĩ we nĩ wegĩra Home Plus ona kana Home Plus Pro ũguo kũringana ũrĩa irathiĩ rĩ no kuongera ũtiganu rĩ nĩ gĩkĩro kĩa iria ũgũtuĩka atĩ we wĩnacio harĩa battery-inĩ yaku oro ũndũ ũmwe na ũrĩa ũgũtuĩka atĩ matawa maku nĩ maroneka na poti number cause you see rĩrĩa wagũra kĩbetiri kĩu kĩnene rĩ kĩna poti nyingĩ cia matawa matiganĩte nayo ĩrĩa ĩngĩ wagũra kũringana no rĩu nĩ ciongerithĩtio makĩria ũtheri makĩria ũtungata makĩria solar panel nene makĩria na rĩu maripo ni pore gũkũ nĩ kũrĩa ndĩrakwĩra 30 wĩna 40 malipo ni pole rĩu tũrakwĩra wecirie ũhoro wa light up your house reke andũ makamĩonaga na tiga ũguo to nginya atĩ ũtige atĩ rĩu atĩ we nĩ ũramaka kwaura nĩ tondũ as long as kwĩna rugarĩ panels ici nĩ igucagia hinya na koguo nĩ ũrĩona nĩ wega tũkwĩre atĩ kũringana na ũrĩa we na ũhoti waku nĩ ũkũhota kũiguithanĩria nao mwaria nao na namba nĩ tũgũkũnengeria kahinda gatarĩ kũraya nĩ atĩ we ũkwamba ũrĩhe deposit no ũhote kũrĩha mothe nĩ sawa ũngĩrĩha ciothe kaci no ũngĩkorwo ndũrahota kũrĩha kaci ũkũrĩha kahora no ũtuĩke atĩ nĩ wateithĩka tũrakũra rĩu weciria ũhoro wa solar ũkeciria ũhoro wa Sun King na maũndũ magakorwo makĩrĩ mega mũikari wa Naikuru megũkorwo kuo Naikuru na Moro kũrĩa Naikuru Laneti na Ngorika ũgũikara we standby mũikari wa kũrĩa Kĩrĩtiri na Embu mekuo Karitiri Makima Gacorere Kakawa na Mathare na toguo tu mekũndũ kũingĩ ũguo mũthikĩrĩria reke tũcemanie nawe kũu tũhe namba na ihenya nĩgetha kuma hau tũke tũrĩkĩrĩrie tondũ tũthiĩ kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo More Sense gigĩ ithuĩ tũrenda gũkũnengereria namba ya 0709474333 0709474333 ĩno nĩ ya Sun King ndwĩbange Kinaro good morning nĩ tuva wa mathako
Safi, karibu tu hanyuke iharo-inĩ niĩ njĩtagwo Moses Ngigi Kaka Musa. Athaki a mũbira wa magũrũ kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ matetetie nĩ gũtiganĩrio nĩ atongoria ao makiuga matikoretwo mekĩrĩire mĩthako mũno kũrĩ mbeũ njĩthĩ, ndeto ĩrĩa ĩcokaga kũnina mwĩhoko kũrĩ mbeũ njĩthĩ aya. Na rĩu makĩaranĩria na mwandĩki witũ wa Cuka wa Kĩarie maugĩte megũthamiria timu ciao thĩinĩ wa ligi cia kaunti ya Nairobi amu gũkũ Kajiado matiratambũrwo ũrĩa kwagĩrĩire. Coach Chacha, Bull Youngsters Youth na Bull Queens FC tumeamua tuende tucheze ligi Nairobi. It's very simple kwa sababu tu ya mpangilio na tunaona ni kama pia leaders upande wa Nairobi wanachukulia sports as a very important thing. Fortunately leaders wetu huku Kajiado kidogo wao na sports hawaambatani, hawa-support ofisi. Kwa maretwa nditagwo Isaac Memusi. Rĩu tournament ya Beria Governors Cup ĩgĩthakwo world level peke yake. Bia citũ ona tũtiũra gwathire ona uniform iria na twathakagĩra ta world ĩno itũ tũtire twaciona. So tũkarigwo rĩmwe atongoria itũ meciragia sports Troya Sports Stari wira no mareciria ni ta handu ha kuvanga anake matinde handu niguo mari maritwa makwa njĩtagwo Veridiana Thamba. Rĩu tũngĩahoya atongoria ma promise kĩndũ kwĩ vijana yaitũ maka make sure nĩ makinyanĩria kĩrĩa ma promise. Kuma Kajiado tuharũrũke nginyagia Embu kũrĩa kĩrabu gĩa 3K FC kĩraremirwo nĩ kũngania pointi o yothe marĩ kĩharo-inĩ kĩao kĩa mũciĩ kĩa Moi Stadium thutha wa kũhahamwo na bao ĩmwe gwa kĩbũgũ nĩ kĩrabu gĩa Sam West FC thĩinĩ wa ligi ya ngathĩ ya kerĩ NSL. Anthony Ndwiga ena riboti ĩno. Timu ya mũbira ya Sam West FC kuma mwena wa Vihiga maratongire timu ya 3K FC ngũru ĩmwe gwa kĩbũgũ mechi rĩrĩa thakĩrwo kĩbaro kĩa Moi Stadium ya ligi ya NSL. 3K FC nĩo maragwatĩte ũgeni timu ya Sam West maina mwĩrĩgĩrĩro wa kũinũkia pointi kĩbaro kĩao kĩa mũciĩ no atĩ anake a Sam West marĩ na meciria mengi na maramatonga ngũru ĩmwe ndagĩka ya 45. Ni mechi rano urugari munene kuona timu wa shwari kionekana guta mieke ya mambao kumanega na mashambulizi maria athaki makwa magekira maeke barori. Joseph Owiri wa timu ya Sam West FC kuvitukira mukwanjo wa kumanega na kona ulegu ararurumirie na kuinania neti ya 3K FC na kuingiria mbao ilio mareno kiria point cionthe ithatu. Tuva wa mathako kuma kaunti ya Embu Mbitagwo Anthony Ndwiga. Na muthia kirabu kĩa Manchester United nĩ kĩraikirio nja wa mbĩtĩka cia kũrũĩrĩra gĩkombe kĩa FA thutha wa kũhatĩrĩrio na bao 4-3 thĩinĩ wa mĩkwanjo ya penalties nĩ kĩrabu gĩa Fulham. Ngucanio ĩno ĩraumire draw ya gũbungana bao 1-1 ndagĩka-inĩ cia kawaida kĩharo-inĩ kĩa Old Trafford, rĩu Fulham ĩkĩingĩra thĩinĩ wa ikinya rĩa quarter finals. Asante. Uguo nĩguo kũhana iharo-inĩ niĩ njĩtagwo Moses Ngigi. Nĩ Tuva wa mathako na Noro FM. Ongerera mũigana wa nyeni iria ũrĩaga o mũthenya. O ũrĩa ũrarĩa nyeni nyingĩ noguo kũgĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Food Fit marateithĩrĩria aciari kũhe family ciao irio cirateithia kwagĩrithia ũgima mwega wa mwĩrĩ. Rũmĩrĩra Food Fit thĩinĩ wa Facebook kwa meza twaweza. Smarter Bundle nĩ ĩiganĩte. Wĩna Airtel Smarter Bundle we wĩ sawa. Waruta mbeca kuma kwa agent wa Airtel ona kana ũrĩhe kũgerera paybill ũracokerio gĩcunjĩ kĩa 100% kĩa mbeca iria wahũthĩra kũruta mbeca ona kana gũtũma. Rĩrĩa ũratũma kuma bengi-inĩ yaku nginyagia Airtel Money ũracokerio mbeca iria wahũthĩra gũtũma 100%. Tuĩka smarter. Smarter Bundle nĩ ĩiganĩte. Amukira 30GB o mweri ndagĩka 400 cia kwaria kũrĩ networks iria ingĩ ũkahũra thimũ kuma Airtel nginyagia Airtel hatarĩ marĩhi na ũgacokerio gĩcunjĩ kĩa 100% kĩa mbeca iria wahũthĩra kũruta kana gũtũma mbeca na Airtel Money harĩ o ciringi 1000. Smarter Bundles nĩ ciganĩte kũhũra thimũ, ku browse, go chat na Airtel Money. Hũra *544# o rĩu. Airtel, a reason to imagine. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha. Inoro no irashina mohu. Inoro
ndagika ici itigarite nä ndagika 4 nä ndagika cia kũrĩkĩrĩria ũmũthĩ maũndũ nĩ mega Jumatatũ yambĩrĩria o wega na ngeithi citũ kuma kũrĩa ikaria kũrĩa Naivasha nĩ tũrarĩ na ihinda rĩega mũno Naivasha tũraikarire wega kũu rĩu aikaria Naivasha nĩ magĩikara makenete mbura ĩratutungagĩria nginya ĩgatata ĩgacoka ĩgakũra na reke ngwĩre wewe ndi kazi wewe you are a piece of work kuma rĩrĩa twakinyire Naivasha ũtuaga toro ndũngiumĩra nginya ũthiĩ ũkamenyera Naivasha taũni ĩrauga mweyakia kinjurete manyoka makwaria mama no menya rĩu rĩ ngwĩraga atĩrĩrĩ you with your young blood no na thakame yaku no hiũ kuringana nawe rĩu nĩ ahota kũhiũka rĩu niĩ ndĩ mama ngũrũ rĩu ciana nĩ irenda gũtinda ikĩhũrĩrwo thimũ rĩu nĩ ndĩreciria ũhoro wa matumbo kiuma matumbo no nginya rĩu ingĩaumĩrire ngwĩre wewe ndi kazi it was nice time tũraina ihinda rĩega mũno kuma rĩrĩa twambĩrĩirie gũkorwo twĩ nawe haha show-inĩ ũcio nĩguo ĩyo nĩyo show yakwa rĩu nĩrĩo ihinda rĩrĩa twana korwo twĩ nawe nja wa Nairobi tondũ wewe ngi Mombatha wathire wĩ wika ndarĩ na Kirinyaga cotha thita narĩ ya 6 ndũgĩkuĩte gũkua hĩndĩ ĩyo ndiakĩhana arĩa kana ũ nĩ njũgũna nĩ njũgũna na kuna mahali ulilala ulete pictures tagi hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ hĩndĩ ĩyo wakuĩte na nawe reke ngwĩre Manjũgũna nĩ atũteithirie kuma harĩa State House mũno ndakwĩrire tũthiĩ we tuĩ wĩ mũrwaru biũ tondũ president akĩngira gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũgĩtĩkagĩrio kuma ithuĩ nĩ twaumire na tũgĩgĩthiĩ ona nĩ president waragia tũkĩtĩkĩrio kuria we nawe maũndũ mau nĩ private aca nĩ wega rĩrĩ tũkĩra andũ atĩrĩ tũhũthagĩra rĩrĩ rĩmwe wona nĩ ũhũthagĩra mũndũ ũrĩa wĩna ũroneka tangĩiguĩrwo tha mũndũ atĩ mũndũ ũrĩa ũtarehota kaũndũ keho twambe tũthiĩ kũrĩa gwa Vaito nĩgetha tũrĩkie Vaito ndĩraririkane mũthikĩrĩria atĩ maũndũ make nĩ megũkorwo me mega nĩ tondũ rĩu macumbĩ marĩa mekuo angĩkorwo ndũgeretie cumbĩ wa Vaito Block Vaito Animal Block we mũthikĩrĩria we mũtigĩre na thutha tũraria horo wĩgiĩ gũkorwo rĩu ng'ombe ciaku igĩikara wega tũraria horo wĩgiĩ gũcenjia mwĩkĩre waku wa maũndũ na nĩkĩo twauga angĩkorwo ndũgeretie Vaito Animal Block korwo wĩ mũndũ wa mbere gũkorwo wĩna experience ya Vaito Block na nĩkĩo tũrakũririkania ũcerere rũhonge ruothe rwa kwendia nduka kana indo cia ũrĩmi na ningĩ to ũguo tu ũririkane gũkorwo ũkĩhũthĩra Vaito kana Vaito Blocks na macumbĩ marĩa mangĩ ma mũtutu tugaga atĩrĩrĩ ũngĩenda ng'ombe njega ũngĩenda gũikara wega nĩ wega ũtigĩrĩre atĩ nĩ waigithia kũrĩa kwa Vaito Animal Health makorobwetie na njĩra njega ndagĩka ici 4 nĩ ndagĩka cigana ciatigara nĩ ndagĩka ĩmwe yatigara rĩu no wende tũkũnengererie mbeca ciringi 500 ũngĩnengerwo ciringi 500 no ũhote gũkorwo ũkĩigua maũndũ nĩ magĩra ikinya nĩ ihũthũ oya thimũ yaku ingĩra kwa M-Pesa paybill number namba nĩ 525241 account name nĩ kiugo Inoro amount nĩ ciringi 100 mũndũ ũmwe nĩ egũkorwo agĩthakarĩrio mũtũrĩre wake mũndũ ũmwe maũndũ make nĩ megũkorwo magĩikara wega na nokĩo tũngĩenda tũigue ũrĩa gũthiaga nĩ ahotani arĩkũ wĩrĩgĩte kũigua ahotani arĩkũ ahotani mekuo aingĩ arĩa manoka na maũndũ mao makagĩra tarĩu hena mũhotani wĩ haha waku Timoru eni oyo nyoka vidoka kuma kwa Inoro Haleluya ngai yagotwe ngai yaroinerwo na nigetha atumenye wikaga atia ndutaga wĩra wa saruni saruni yaku wĩtagwo atia yambite ya saruni hahaswa Kanjinji koragwo Kanjinji ngoragwo Kanjinji wa kinyake mbembe yogu abai customers yaku ndũgĩciĩre nĩ wahotana 500,000 Kenya shillings ngai yagotwe na mbararie ngai yagotwe mũno tukwire congratulations thank you Marĩtwa makwa njĩtagwo Margaret Wambui na nĩ niĩ the area chief within Wajir location na mũtumia ũcio wacindire mũthenya wa Saturday nĩ my friend ona ũhiki wake nĩ niĩ ndakoretwo ngĩmũgĩra agĩũka gwĩka ũhiki kanitha ona keki yao no niĩ ndamatinithirie na niĩ nĩ njũthaga Mr. Mucwe mũthenya ũcio ndarĩ o Inoro-inĩ na ndagĩetagĩrĩra hihi kĩrathimo gĩkĩngorerere na ngakena tondũ within Wajir location nĩ kũrĩtwo mbeca nĩ andũ aingĩ mũno my brother nĩ arĩte 10,000 nĩ Mr. Ndregwa na ũcio ũngĩ wa harĩa Rironi wendagia gwa Tabe na ũngĩ wĩtagwo nyina Mbui mũrata wakwa mũno itũra rĩu waruce umĩte rĩtagwo Gĩtei twĩna Bishop Kagwe wĩ haha nĩ arĩte 10,000 na ona ithuĩ tũtarĩte one day no ũrĩcoka gũkũ Mr. Mucwe Inoro nĩ station yakwa ya maisha igũrũ no igacina mũhuru
riu ndugetikira guikara tuheane mbeca ici riu mara moja turari uhoro wa mbeca cia muthenya wa mwambĩrĩrio nĩcio cia mbere ithuĩ gũkũnengereria mweri wa gatatũ. Oh yes finally no na ngeria gutiri kindu kiega ta witikio ni utumaga maundu manene mekeke witikio ni uhinguraga njira witikio ona maritwa no mari undu maugaga na rucini turenda muhotani wa M-Pesa pay bill number 525241 account name kiugo Inoro ciringi igana rimwe bas. Hello Faith we mwega rucini we mwega rucini Mono. Njitagwo Jeff Kuria. Ithira rabolewa ni Jeff Kuria. Tareke twaria na taria na nyoka vya. Faith. Faith oyo. Ithuacu tuoka. Ngwangu ngai. Wekere nyaga ko. Kagumo kere nyaga. Ni. Kuma patroni acinda riu ngwiciria andu othe kire nyaga ni murarahukire. Maririkane. Maririkane. Riu Faith. Ni mwathani ciare osata ndogire atiri. Kangeita no iranguvereria mwathani. Riu ni cia umuthi ri. We niwe muhotani wa ciringi 500,000. Mungu wangu Jehova mwega matwine ngai arogoco mwathani. Arogocwo muthamaki. Arogoco. Witagwo Faith yo. Gitagwo Faith Wanjiro Gathigo. Faith Wanjiro Gathigo. Uma na mbeca cigana thimũ-inĩ yaku kwa M-Pesa? Nyuma na kendo ningoririkana na nyendagia ndukai. Kwoguo uma na tuindo. Riu ithe acira arauga atia? Ithe acira arauga atia? Ithe acira abandoria nawe na ndikane othaga. Ni tukumuria ro riu. Ndikane othaga ndureke ndimubathimu mwire othage. Aya, ithe acira. Ithe acira nduraririo ni Inoro. Ithe acira. Kubana atia riu? Kwagerete muno. Wiku? Kire nyaga. Tanjira atiriri. Nduka yanyu na nyina acira itagwo atia? Nduka itu na nyina acira. Itagwo atia? Nyamenda kumwikuira ni agwikua. Riu ri. Faith Wanjiro ni ahotana ciringi 500,000. Faith. Faith. Na twina nyoks haha nikio twakimuhura nigetha tumwire oguo. Ndaigua kana tutari ka Jeff Kuria. Twina nyoks haha. Na mbeca igiukite kuri Faith riti wega. We ni ugeragia? Ndire ndageria nie. Niki? Thiĩtĩkagia nĩ ciama. Ũngĩkagwĩtĩkia nĩkĩ? Ndũkĩra mũtumia akuonie message wone nyamũ nĩ ciama. Mwĩre akuonie message. Na ũgĩtinde wega. Ona thaa ici ndũrĩ ũretĩkia. Nĩ ndaigua kanua kau nĩ ka Jeff. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Nyoksi. Ũyũ haha mũnene niĩ ngĩrĩ haha na indo nĩ ndaigua nĩ ciakinya. Nĩ makau nĩ ka Nyoksi. Congratulations. Mwĩre congratulations. Thank you. Tuikaraga gwake. Okay. Thank you very much. Tinda wega, asante sana. Yocio. All right. Faith. Utinde wega. Na inyetagwo na ndake na murathimo nĩ Ngai. Asante sana. Ngai amurathime muno. Thank you very much. Ndake na Inoro ritũre. Tinda wega. Na no ngũthii ona mbere na kũtha. Nĩ njothaga ciarĩ nguga ici tiuma ciakwa kĩrathimo gĩakwa no kĩrĩũka. Nĩguo. Nĩgĩakinya nĩ Ngai. Tinda wega. Amen. Very nice. Nĩ mũtumia mwega ũcio. Ni thayo. Era nginya andũ akomborio kai Ngai nĩ oka. Nĩguo ngauga niĩ ndiĩtĩkagia nĩ ciama. Rĩu ũmũthĩ ciathiĩ cia mũkora maitho-inĩ nake Ngai no. Nguga nĩ mũthuri wake. Nĩ mũthuri wake. Ti mũthuri wake nĩ tenant. Sawa. Nĩ nenda kũhikithania. Sorry. Thaa 4 cia rũcinĩ tucemanie mũthenya wa rũciũ. Asante sana. Inoro Roshine. Roshine rwega itha-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa 4 ũrĩ mũciĩ-inĩ wa Ũtugi na Ũtana
ngomenyithie mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Tũkwambĩrĩria kũrĩa mwena wa Nyandarua tukimulika maũndũ megiĩ mĩrĩre na ataaramu ũgima wa mwĩrĩ marathiĩ na mbere kũhinyĩrĩria mũingĩ ũhĩmbĩrie mĩrĩre mĩega nĩguo gwĩthema na mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwatanagio. Na kũrĩa Nyandarua ndari cia rũhonge rũu ironania namba nene ya aikari no mathiĩte na mbere gũteanĩria rĩtana arĩa kwenda mathingate mĩrĩre mĩega. Ĩndĩ o kahora kũrĩ na gĩkundi kĩnini kĩa andũ taũni-inĩ ya Injinia kũrĩa Kinangofu mahũgũkĩire ũrĩi wa thamaki iria marugagĩrwo mũkĩra-inĩ wa barabara na kwenderio icunjĩ. Mwandĩki witũ Simoni Ngure nĩ aratũmenyithia makĩria. Ona gũtuĩka ũrĩi wa thamaki nĩ ũndũ ũtarĩ wahĩmbĩrio nĩ namba nene ya aikari ya gĩtarũ gĩa gatagatĩ makĩria arĩa marĩ icagi-inĩ, hatĩka ya mĩrimũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgũmĩra mũingĩ o hamwe na kũmenyera kũrĩa kabici na matharũ nĩ mamwe ma maũndũ marĩa matũmĩte amwe a aikari a Injinia Nyandarua kũhĩmbĩria ũrĩi wa thamaki iria ciumaga taũni ya Naivasha. Njiguaga ngenete mũno rĩrĩa araruga tũthamaki tondũ niĩ ndarĩa mũtũrĩre nĩ gũthonga angĩndora aka nĩko gatũtũrĩ. Agĩkũyũ aingĩ moĩ ngima no ĩrĩirwo rĩngĩ na mboga kana na matharũ no matiũĩ thamaki no ĩrĩaga kima. Ĩyo nĩ bado no challenge ĩngĩ. Angĩ makauga nĩ mekũragwo nĩ mahĩndĩ no rĩu niĩ nĩ ngeragia kũrehe iria citarĩ tũmahĩndĩ. Michael mũrĩmi nĩ ũmwe wa arĩa makarangaga thamaki taũni-inĩ ya Injinia o hwaĩ-inĩ, na ona angĩcererwo kumĩra kambĩ agũri makoragwo mamwetereire aciharĩrie nĩguo o ũmwe wao ainũkie thamaki ingĩrugwo mũciĩ. Ciruta kũrĩa Lake Naivasha ũrĩa nĩ abindagwo ũkĩre tene ũthiĩ ũkagĩre thamaki ciaku o rĩngĩ ũngĩcererwo nĩ gũkora ningĩ andũ nĩ moire thamaki ciothe ningĩ wanjarĩnjĩ cia kwaga thamaki. Na ona thengia andũ amwe kũhũthia wĩra ũcio augĩte nĩ ũtũmaga gwake kũnunge gĩtũngũrũ na nĩguo kũnyihia ngarama ahũthagĩra mura gwakia mwaki wa gũkaranga thamaki icio na njĩra ya gũcikia maguta-inĩ maingĩ. Ningĩ ũkorwo ndũrĩ na maburi ona warugĩra handũ bara-inĩ ũkorwo ũtarĩ na maburi mbura nĩyo nĩ yaura wanji kuoya jiko ta ĩno nĩwanjia karigũ kũrĩa gũtwara maguta maya na kĩ ũkorwo ũtarĩ na buriza nĩwona thamaki ta ĩyo yatigara ũgakora rĩngĩ nĩ mbeca ciaku ciako wakomia kana ũgakora rĩngĩ no ũcokire mũhuko rĩngĩ. Arĩa magũraga mboga ibanda-inĩ nĩ gũkorwo matarĩ na mĩgũnda maugĩte monaga arĩ wega kũgũra thamaki kuona ngima ĩrugĩtwo wega, thamaki ĩmwe ĩrugĩtwo na ĩgekĩrwo thubu nĩ njiganu kũhonia andũ aigana ũna gũkĩringithanio na ngarama ya kũrugĩra andũ acio mboga cigũrĩtwo kĩbanda-inĩ. Mũtũrĩre harĩa tũkinyĩtie tũrarĩa gathamaki gaka na ciringi 50 ũkarĩa ngima ya 10 mũtũrĩre ũgathonga ũkahota gũthũkũmĩra twana ũkahota gũtũrĩhĩra cukuru. Nyina kwanja ndĩmwĩraga anengere karĩa tomithĩti kena tũguta nĩ ũndũ wa gathũri kũhorohia nĩ ũndũ wa heho. O ũrĩa matukũ maratirũka nĩ ũhũthũ namba ya arĩa marahĩmbĩria ũrĩi wa thamaki gũkũ Nyandarua kuongerereka na endia acio taguo, mũrĩmi o hamwe na agũri makiuga thengia ya mĩhĩnga ĩtiganĩte no nginya magiginyane amu ithayo citingĩtiria mũikarĩre wa matukũ tũrĩ. Mũndũ ndabatiĩ kũrora ũcio ũngĩ ũrĩa ekuga kana ũrĩa egwĩka provided nĩ ũrona mbeca cia kũigĩrĩra mũtu metha-inĩ. No nginya twĩrutanĩrie ũgetũma tondũ ũngĩaga kwĩĩtĩkĩra ũrĩa ũhana hatirĩ na ũndũ ũngĩteithĩka. Rĩu hendaga mũndũ ũreĩtĩkĩra mũndũ abatiĩ kũruta wĩra ũrĩa woneka otherwise bũrũri ũyũ ndũrĩ mawĩra. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Cira wa njũragano ũrĩa ũgomeire mũhunjia wa maigĩrĩra Paul Thenge Mackenzie na thitango angĩ 98 nĩ ũrathiĩ na mbere ũmũthĩ kũrĩa igoti-inĩ rĩa Mombatha. Mackenzie na arunake makuruhanĩtio na ikuũ cia andũ 238 mũtitũ-inĩ wa Shakahola kũrĩa kaunti-inĩ ya Kilifi. Cira-inĩ ũcio mwena wa thitango ũrarũgamia aira 90 nĩguo makorwo makĩrũgamia thitango iria ikuruhanĩtie kwĩrwo acio. Ũmũthĩ aira 19 nĩo merĩgĩrĩirwo gũkorwo makĩrehwo igoti-inĩ na aingĩ ao nĩ magitĩirwo kĩwatho magĩkorwo magĩtarĩrio ũrĩa moĩ igũrũ rĩgiĩ ngero cia Shakahola. Matigari ma mĩĩrĩ ya andũ matanyihĩire 429 nĩo mathikũririo gĩthaka-inĩ gĩa Shakahola, hamwe marĩ andũ agima hamwe na ciana. Mackenzie hamwe na arunake marekwĩrwo kũhĩtithia arũmĩrĩri ao kanitha-inĩ wa Good News International mehinge kũrĩa na kũnyua nĩguo magacemanie na mũmombi ciĩko iria ciahanĩkire gatagatĩ ka mwaka wa 2020 na 2023.
Tugutirihira kuria mwena wa rugongo rwa bururi kuria muingi hamwe na atongoria kaunti-ini ya Turukana mathiite na mbere gutetia honge cia thirikari ni undu wa kiria maraiga ni kumatiganiria kurumirira thariko iria yatabanirio itura-ini ria Todonyang. Makaya macio magiuka riri birigiceni ya kiugitiri irathie na mbere ya gwethana na makumi ma andu aria matoikaine kuria mari makiria ma kiumia kimwe kuma roi kuma Ethiopia matabania ngero ya wikinae. Mubunge wa Turukana ya rugongo etagwo Ekwom Nabuin ni arenda kamiti cia ugitiri thiini wa bunge ciere cikinyie mwena ucio niguo meyonere maria mahanikire ithenya-ini ria kuiguaga na ng'ano. I demand as a member of parliament for parliament, those committees should act and act now. Parliament, there are committees for defense and there are committees for interior, both Senate and the National Assembly. They should visit this area to see for themselves what is happening, because this area requires some attention, at least for now. So Parliament should not look like they can only talk in Nairobi and not understand what is happening in this country. Amukira mohoro mangi na njira ya matemo ithaa riri ringi riroka ria thaa 5 cia rucini ukinyitanira na Ng'ang'a wa Njoroge. Uyu ni mucii wa Tuginotana, njitagwo Muhia wa Maina. Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Gorono ya Wojoria ukireherwo ni Citizen Digital App. Ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM na mane mo tukuhaririirie kuma metheni itu ya Gorono ya Wojoria ni njitagwo Jathan Kamau. Wojoria guku kaunti ya Nairobi ni maugite Wojoria wao ni ucokete thi kuma na mihinga ya kwambatira kwa thogora wa muturire. Maugite thina uyu wehereirio ni kuongererwo kwa magoti na thogora wa iguru wa ukui wa indo, maundu maria macungiriire thogora wa indo kwambatira. Wojoria kiro kinini ni macokete makoria thirikari guka na mitaratara ya kumateithia kuoya ngombo cia kumahura njeki wira-ini wao. Kwa wakati huu biashara iko chini, wanunuzi wamekuja kwa chini sana, ni kama biashara haijarudi vizuri. Fredrick Odhiambo, nauza vitunguu kulingana na ushuru ambaye tunalipa huko kwa boda. Vitu zimepanda, tunaumia sana mwananchi. Niko hapa Nyamakima, kwenye boda kuna shida. Transport nayo ni gharama bado. Kwa soko changamoto ambaye tunapitia zaidi ni biashara imeanguka, imekuwa chini. Bidhaa zetu tunakuwa manazo. Tunaleta kama wanabiashara lakini hakuna wateja. Msiba ni mingi. Ulete mzigo ikose kuenda na mwenye amekupatia mzigo unajua unachukua na loan. Kama hii tunachukua tunauza tunarudishia mwenyewe kwa sasa isipoenda sinaona biashara inaanguka. Gorono ya Wojoria. Gicunje kia 87 hari igana kia arutwo aria marathomithagio ni bengi ya Family rungu rwa Family Group Foundation marahotire kugia grade ya kuingira university. Arutwo acio igana rimwe gatagati ka arutwo igana rimwe ria 18 aria maikarire kĩgeranio ya KCSE mwaka muhituku magire grade ya C+ guthie na iguru, undu uria ugathiririo ni mwandiki mukaru maundu megi mathomo ma iguru Ndagĩtarĩ Beatrice Inyangala. And let me just take a moment to assure all the students who are joining university that we will work very, very closely with the foundation to ensure that you get the maximum support. Nani amewahi hesabu 60,000 just pocket money? Students, 60,000 pocket money? Make sure you open that bank account before you get into campus, because that is what you are going to get as your upkeep. Murugamĩrĩri munene wa Family Group Foundation Ndagĩtarĩ Francis Muraya ugite mena arutwo 889 aria marathomithia thiini wa cukuru 381 rungu rwa mubango wa Tufuzu na elimu. Murugamĩrĩri wa mibango bengi-inĩ yo Belinda Maganga ugite ni mahuthirite ciringi milioni 300 guthomithia arutwo 1200 kuma mubango ucio wa mbererie. Full scholarship for 4 years, transport, like I said, and other costs are paid for by the foundation. So we graduate over 100 of these every year. Education is one of the most important investments you can make in an individual's future. And as such, Family Bank through the Family Group Foundation has been proud to play a role in making an impactful change in communities across the country. Ni mubango gathiririo ni mutumia munene wa jeshi Charles Kahareri niwe Grace Kahareri agitariria thirito ya hakuhi gatagati ka ruhonge rwa atumia maabitha KDF na Family Group Foundation akiuga mena arutwo 25 maragundika na mubango ucio maritio hindi igongona ria
ya kurikia mathomo ma utaro kwa arutwo aria mekuingira university rungu rwa mubango wa Tufuzu na elimu. Na mashimo to kuharireirie kuma metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria ni njitagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro riu kuma Play Store kana App Store niguo kinyira maundu maingi makiria megie muturire wa kiriu. Wina Citizen Digital App ni ukuhota kwirora na guthikiriria TV na ceceni ya radio ria gukenagia hindi oro yothe uri handu oro hothe. Ni ukumenya uria maundu marahanika guku Kenya na thi yothe, na oho maundu megie mathako kuma thi yothe. We mwega rucini kwega njitagwo Jeff Kuria na turakuhura na Shiro wa Theuri we mwena uriku Phyllis Kirinyaga County very good taboreke Shiro akuhe ndeto ya kirega tuma tukuhurire rucini Phyllis. Yes. Morning my sister. Morning to you. Reu Phyllis we wauga ukirire tene na tuona ukirire na washera kwa rembesha niguo njikire kamanga sera ingo ciothe. Thank you. Ndukire na ngiri 10 thimo-ini. Asante sana, Mungu awabariki. Barikiwa sana. Barikiwa na siku njema. Riu ndugetikira guikara wi munyotu ringi. Yuka nduka-inu igukuhiriirie wigurire soda ina mucamo mwega ya Pepsi, Mirinda kana Mountain Dew wa thogora urabacirira muhuko waku. Riria muhurukite na arata mugikungwira kana ugithie mihango-ini yaku ya o muthenya, tigirira ni wekuira cuba yaku ya soda ya Pepsi uikare ucanjamukite. Kwina Mirinda Fruity, Orange, Lemon, Green Apple na Pineapple. Niguo taukiro ici soda ya Pepsi nyitanira na Inoro FM tafarira-ini ya thiririka na showa o muthenya wa mwambiririo nginya wa gatano. Reke tuikare tucanjamukite tugikuda soda cia Pepsi. Shabiki Shabiki Silanza na bano se casino unadai wini masilusina cake mina dai wote twende hivi Maudu umuthi ni double turakuhe maita meri ma mbeca iria wigiriire na riu ndukaigirire ugitigiraga amu gutire beti irorira tondu o muthenya wa Jumatatu ni turagucokeria gicunjĩ gia 10 harĩ 100 kia mbeca ciothe iria wigiriire harĩ kiumia. Gordon Jumapili thaka makiria tariki ya 2 mweri uyu mweru makiria wa gatatu ana thaa 1:30 cikirugama uguo Manchester United manyite ugeni Fulham thini wa bitika cia FA. Ni hagigira timu ici cieri under 1.5 haha GG ni kuria na Manchester United no ihonokie mbeca ciaku. Thaa 5 tigetie quarter kuria League 1 Faraja Marseille na mathake na Nantes. Ni hamuthikiriria ngeciria timu ya Marseille ni kwa kalifa timu ya Nantes. Ndugetekera gute mbeca ikirira Marseille akichwa thaa 5 cikirugama uguo kuria Spain Osasuna na mathake na Valencia. Ni hano jigira timu ya Valencia kichwa no ni game no thie draw. Hatirutagaja Osasuna ni kuria kana GG hakwe muthikiriria guthuka hari hashabiki.com umatheho besha makiria. Maudu umuthi ni double turakuhe maita meri ma mbeca iria wigiriire na riu ndukaigirire ugitigiraga amu gutire beti irorira tondu o muthenya wa Jumatatu ni turagucokeria gicunjĩ gia 10 harĩ 100 kia mbeca ciothe iria wigiriire harĩ kiumia. Goja magizani ka bet kaka Ivana gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Ciuthi no gũkuĩre meciria thaka na wigĩrĩrĩki. Shabiki.com nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 0000671. Rocine rwaku nĩ rwega. Rwagĩte kwagĩra. Niĩ njĩtagwo Mbũi wa Gĩthongo kuma kwa Inoro. We twaheo rĩtwa rĩaku rĩmwe wĩtagwo Gilbert ũ? Ndung'u wa mũgũnda eku? Moro ha itũra rĩrĩkũ? Moto. Moto. Rĩu we wĩ mũrĩmi kana wĩkaga atĩa kũrĩa Moto? Ũmithia wa ng'ombe. Na ndereba wa ruta. Na ithuĩ twakĩona no ũrahanga kũrĩa kwa Rembesha. No nginya ngĩgeria tondũ rĩrĩ. Nĩ nyaka wakwa harĩa ngaonera. Akĩrĩ guo. Rĩu icio wĩna cio githĩ ndĩrona nĩ igũkũhorangĩria meciria. Nĩndakena. Thengio na niĩ nĩndakena. Nĩ kwaria na Gĩthongo. Nĩguo. Riu kwina njira nyingi na cia naihenya cia gutuma mbeca kuma bururi-ini wa Ngeretha kana UK nginya guku bururi-ini witu wa Kenya. No utumire andu a family kana arata mbeca kuma UK kugerera Likewise, Wave, Payoneer, World Remit, Remitly, Lemfi na TapTap. Ici nĩ njĩra cina ũgitĩri na ũmenyereri mũnene na iria igathiri ciaku itirĩ na marĩhi ma njoherera na ciĩna ũtungata wa naihenya.
Niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro. Luke wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Ndaigua twarĩ handũ harakwo. Ndĩ mjengo-inĩ. Ũkoragwo ũrĩ foreman kana mũndũ wa moko kana mwene? Mason. Fundi wa mahiga. Wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ Kĩrĩnyaga. Wĩ Kĩrĩnyaga handũ hetagwo atĩa? Gakuo Kutus. Nĩ ũkũingĩrĩte kwa Rebesa? Nĩ wahotana ciringi milioni 3. Wow, Mungu wangu. Ala, hata nimestuka. We niwe wahotana ciringi milioni 3 kwa Inoro. Thank you. Inoro rĩtũre ũima. Kwanyu hasa nĩkũ? Tone Kagumo, Kangaita town. Ingĩũka Kangaita ngũria kwao. Manjĩtaga Marũgũ kũu. Tondũ nĩngagũcerera wĩ ta mũhotani wa milioni 3 kwanyu rĩ. Ngoka kũ? Njikara Ngũrũvani no mũkire Ngũrũvani. Na kuo Ngũrũvani andũ magwĩtaga atĩa? Manjĩtaga Rasta. Ũrĩ mũras? Nĩ mũrasta ũyũ. Ona rĩu njuĩrĩ wĩ nayo? Na bamĩrĩ ĩrĩ o kũu kana marasi matiambaga gwĩka atĩ? Marasta makorwo na nginya bamĩrĩ. Mũndũ gwĩtwo Mkombozi nĩ ũmũĩ? Ĩni. Wauma wĩra ũgere hake ũmwĩre nĩ ndauga ũnyue cai na kĩrĩa ũkwenda nĩ ngoka kũrĩha. Thank you. Mũthenya wa Tuesday ndũkanathiĩ wĩra nĩguo ngagũcerera. Thank you. Nyeni cia green iria ciĩ mathangũ marĩ nĩ icamaga wega ingĩrugwo ũrĩa kwagĩrĩire. Ongerera hoho, karati na nyanya nĩguo igĩe na rangi mũthaka, kitunguu saumu, dania na itũngũrũ nĩguo igĩe na mũcamo mwega. Na to mũcamo mwega tu, nĩ makagĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Rũmĩrĩra Food Fit thĩinĩ wa Facebook. Kwa meza twaweza. Mũrĩmi wa ng'ombe cia iria ũkĩhe ng'ombe ciaku cumbĩ wa Vital Block ũbatiĩ gũtukania kwa mũhiano Milking Block ũgatukania na Vital Maziwa, Growth Block ũgatukania na Vital Ndama, Pregnancy Block ũgatukania na Vital Dry, cumbĩ wa Fertility Block ũgatukania na Vital Joto, naguo cumbĩ wa Meat Block ũgatukania na Vital Nyama. Halo. Murajuria tuko. We mwega rucini? Nĩkĩ murajuria tuko? Gũkũ nĩ kwa Inoro ĩ? Oh, yes. No, nĩkĩ? Hala ntauga gũkugĩte rĩngĩ. Nĩ tuko mũno. Rĩu nĩ ũkũingĩrĩte kwa Rebesa maisha? Ndũraga kũu. Rĩu tũkwenda gũkũhe 10,000 ci haha ĩ. Ĩni nĩgetha ũkĩigue wega ũgĩtige gũkĩnegena mũno mũthuri. No kĩbungo kĩega sawa. Atirĩ thĩna. No gũkĩendaga iria nene. Nĩ sawa icio ingĩ nĩ iroka ithaa rĩu rĩngĩ. Ĩni tũtigĩcemania thinacara. Ũyũ nĩ Cirũ wa Fausto twĩ nake. Ĩni ũguo ndũkamake. Wĩ mwena ũrĩkũ wa Kenya? Ndagĩka ĩno ndĩ Embu. O wĩ Embu? Ndagĩka ĩno. Nĩ sawa gĩtinde wega na ũgeithanie Embu nĩ njũĩ na kũu mũno Gĩkũrĩ, Mũkũrĩ, Runyenjes. Ugaithanie na kũu mũno. Asante brother. Thank you very much. Thank you. Tinda thayo Halan na congratulations. Tinike bora. Halan waku makũrĩa Embu nĩ araiguĩka ti mũndũ mũkenu. Nĩkĩ mũranjũria ũtukũ? Thainya nĩ arĩkia kũhĩtũkia ndagĩka 19 nĩ rũcinĩ rwega rwa Jumatatu ya tarĩki 3 mweri-inĩ wa 3 mwaka wa 2025. How are you this morning? Ndehokora njokerio kanjĩra ndĩ thayũ, ona niĩ mwana wa mũthamaki ndĩ thayũ, na ndĩna gĩkeno kĩingĩ mũno thĩinĩ wa ngoro yakwa nĩ kũheo mũthenya mwerũ nĩ Ngai wa gũkorwo ndĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ gĩtagwo mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana Inoro FM. Ndaingĩra o haha tabarĩra-inĩ ĩno ya gũthĩrĩrĩka tũkorwo tũkĩnyitanĩra rĩu cihandĩte wega thenya na ndagĩka 20 nginya cihande wega thaa 7 tũgĩtwarithia na mbere tabarĩra itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ wega ũririkane ũhotani waku kũwĩtia, tondũ ũhotani nĩ waku rũcinĩ rũrũ, tondũ nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩinũka na ciringi 10,000, ona ũngĩnwe kũinũka na ciake 10,000 no ũngĩinũke na 50,000. Ici 10 tũkaige gĩkinya thaa 4:30 no twende gũkorwo tũnengerete mũndũ ũmwe harĩ andũ 10 arĩa mekũhota kũhiũha mũno. Ndagĩka icio 10 macihũthĩre wega, mũndũ agate vote yake harĩa happy bill number 525241, account number twĩkagĩra kiugo Inoro, tũgekĩra 100 tũgekĩra pin, na ithuĩ tũgakorwo tũrĩ andũ megũkorwo magĩtuga arĩa angĩ othe me hamwe na ithuĩ rũcinĩ rũrũ rĩ. Angĩkorwo nĩ wĩharĩirie gũkorwo ũkĩamũkĩra mũcara waku, ũka no hiũhe mũno, we ũtindaga ũkiuga ndũrĩ waheo kĩndũ, we ndũrĩ wahotana kũrĩa kwa Rebesa maisha, we ũiguĩte ona angĩ, we ũtũraga ũcaragia milioni 3 harĩ ũtũraga acaragia narĩ ona ciringi 5. Nĩ njũĩ nĩ ugaga ũguo rĩngĩ na rĩngĩ. Rĩu we nĩwe ndĩreta na ndiragwĩtĩra ciringi 5 niĩ personally ndenda ngũnengererie ciringi 10,000 mbeca baribari. Nĩ
angĩkorwo nĩ ũkorwo nyitanĩire na ithuĩ thĩinĩ wa ndagĩka kenda iria iroka na ingĩrũthĩrĩrio ũguo no nyende kũmenya kana nĩ wambĩrĩirie thabarĩ ka ndwanjĩrĩirie ĩni nĩ njega tondũ tũreterera andũ kenda rĩu no ũguo roka no ũguo ngwenda ũkorwo ũgĩũka ũhiũhĩte ta mũndũ ũramenya harĩa arathiĩ nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio kazi kwako Mogene motare Inoro FM. Haya, weka kaende. Na ngĩrĩkia gũkwĩra ũguo nĩ ngũtwara kũrĩa gwa patapata nĩ ũramenya maũndũ mothe maronekana gwa patapata.com thikĩrĩria rĩu ngũhe ũhoro waingĩra kũu gwa patapata nĩ ũregwatĩra bonus ya ũkũnyita ũgeni ya 200% waingĩra rita rĩaku rĩa mbere o mũthenya wa juma ũkahũra maita merĩ kĩrĩa waingĩrĩra rita rĩa mbere harĩ mũthenya na nĩ tũragwĩciria wega koguo tũkwenda ũkenere mahinda ma kũingĩra gwa patapata.com kwĩna mweke wa kwĩhotanĩra na arata aku na bebe nyitire bonus ya ciringi 100 hĩndĩ ciothe waingĩria mũrata waku kũrĩa gwa patapata kũndũ kũu kwĩna mĩthako ya casino mũgĩthaka virtuals ona crash na koguo waingĩra nĩ gũthaka kũhotana na gũcokera mũthako rĩngĩ atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũretĩkĩrĩka kũndũ kũu nĩ akorwo akinyĩtie mĩaka 18 na gũthiĩ na igũrũ na nĩ njĩtĩkĩrie nĩ BCLB license number nĩ 447 tũkĩrĩ oro hau ngagũtwara mwena ũrĩa ũngĩ wa kũndũ gwĩtwo gwa Shabiki Inoro FM. Ona mburoka irete Inoro noyo era sinamo Inoro FM. gwa Shabiki nakuo ũreciria atĩ wendo noguo ũrakĩrĩria raini gwa Shabiki maũndũ mothe me igũrũ o nginyanagio hotani we igũrũ na mũnda rĩu makĩria ma andũ 300 maratwarithagia tũtege nĩ marehotanire ciringi 1000 nĩ ũndũ wa gũkorwo maigĩrĩire beti nyingĩ harĩ ithaa Brana Maxwell nĩ marainũkire na mwago wa kwĩhotanĩra na gũkuona ndege ya Shabiki Aviator maratwarwo ndina mũkawa-inĩ wa Riri na mũndũ arainũka na kĩmanjĩka gĩa ciringi nuthu mirioni Jeni nĩ inũkire na nuthu mirioni nĩ tũrakwĩra mũhotani wa kiumia kĩu kĩngĩ ararĩ ho na wambĩrĩrie kiumia gĩkĩ gũthondeka ũhotani waku ũgũthi kũrĩa gwa Shabiki ũthake Aviator ũmũthĩ ũinũke na kĩmanjĩka kĩa nuthu mirioni kana ciringi 1000 harĩ o ithaa ũyũ nĩ mũthako wa mũndũ ũkinyĩtie mĩaka 18 Shabiki nĩ njĩtĩkĩrie nĩ gatarabo nĩ BCLB license number nĩ 428 ndĩraria maũndũ macio mothe ngwetereire tondũ nĩ ngwenda ũtuĩke mũndũ kwĩhotanĩra mbeca baribari ciringi 10,000 rĩu ũtigarĩtie ndagĩka 7 koguo gũka gwaku kũhanyũka gwaku nĩguo mũnyaka waku kũgeria kwĩrutanĩria makĩria ma ũrĩa wanekana hau ũguo mbere au nĩo mũnyaka waku ũngĩkorwo rĩ koguo geria wĩrutanĩrie nĩwe ndeterera nĩwe njetereire thenya ĩna ndagĩka 23 na ndĩrakũhe ndagĩka ingĩ 7 andũ arĩa ngũkorwo ngĩbatara rĩ no wega to nĩ maroka rĩu ndĩrona ona no andũ 7 reke andũ acio 7 maigua atĩ mũndũ arĩkia kũhotana nĩ ũkona wĩyathi wakuoya thimũ yaku hinya *487*5# uge nĩ ngwenda gũkorwo ngĩgũra indo ciakwa cia mũico wa mweri kana cingĩndindĩkanga ũkĩinũke na kiro 4 cia mũcere na ciringi 880 handũ ha 990 nĩ ũkũinũka na cukari kiro 4 na ciringi 578 handũ ha 598 nĩ ũkũinũka na mũtu wa ngima kiro 4 handũ ha ciringi 278 rĩ wenderio na ciringi 258 nacio kiro 4 cia mũtu wa ngano ũkũinũka nacio na ciringi 258 handũ ha ciringi 300 maguta ma kũruga nuthu lita ũkwenderio na ciringi 841 handũ ha 1060 na wĩigue rĩu nĩ wainũka na kanyamũ kamata gwaku gũtingĩhũtwo mũrĩtigagwo mũgĩcaria gĩa kũringithania na irio iria ingĩ ciothe ciekuo to nĩ ũrĩkĩtie gũkorwo kĩgũra mweri ũyũ rĩ ndũgĩtigĩrĩre ona ene wakera kũrĩa gwa Citizen Duka wa hinya *487*5# ũcagũre indo ciaku no ũhote gũkorwo gĩcioa harĩa duka-inĩ ya Quickmart ĩrĩa ĩgũkuhĩrĩirie Citizen Duka is your home of discount. No gĩthiaga mwena ũcio nĩwe ndĩreta mũndũ gwĩtwo Mbũrũ Matigari na Michael Njogu Kariuki Mũcovi ona no ndĩrehoka nĩ ũgũka nĩgetha tũtigĩrĩre mũnyaka waku nĩ wawoya metha igũrũ harĩa harĩ Mpesa Maisha paybill number nĩ 525241 account number ũgwĩkĩra kiugo Inoro ũcoke wĩkĩre ciringi 100 ũngĩkĩra pin ta makariboti yaku nĩ nginyu yaku gatĩ wĩ sawa mũndũ gwĩtwo Recho Njega wĩ kũrĩa mwena wa Baghdad ndĩrehoka ũguo nĩguo reka ndagĩka-inĩ ĩno ona angĩkorwo no ũkĩnjĩrĩre andũ maigana ona atĩ nĩ maretwo kũrĩa kwa Inoro
inoro muciĩ wa ũtugi no tana nigetha mũndũ amũkĩre mbeca ciake ucio koretwo akiuga nĩ ekwenda mbia na ndagĩkoretwo agĩciamũkĩra na ndakoretwo agĩthiĩte harĩa mbeca rũcinĩ rũrũ ndũngĩciona na njĩra ĩngĩ o tiga ũteng'erire hau ũtigĩrĩre nĩ wegwatĩra voucher yaku. Nĩ ũraigua ũhoro ũcio mũndũ gwĩtwo Peter Karoko, nĩ ũranjigua mũndũ gwĩtwo Julius Mũrega wĩ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ Kagenyi marĩ nĩ ũranjigua twĩna ndagĩka ta inya ũguo iria we ũngĩhũthĩra no tuĩke nĩ watuĩka mũndũ ũngĩinũka na mbeca baribari ciringi 10,000. Eni kĩrĩ njega mũndũ gwĩtwo Kagenyi marĩ Olivia Kefas geithĩka mũno Ndegwa wa Nyandarua na Njogua Trenchcoat na mũndũ gwĩtwo Roja Wanyama Lashan Alvin na mũndũ yaho gwĩtwo Ngũgĩ wa Mbũrũ Njogua Trenchcoat na mũndũ yaho gwĩtwo Roja Wanyama Wanjikũ Mũrĩ wa Gaciri wĩ kũrĩa mwena wa Igegania Dereva Moya wa Yushop wĩ kũrĩa mwena wa Thĩka na ũmenye ndaiga tũgũcinia na harĩa na nuthu ũngĩkorwo takinyĩte rĩ andũ acio angĩ menjera ndĩrona magĩũka andũ 6 rĩ tũgũthiĩ ikinya-inĩ rĩu rĩngĩ tũikare twetereire nginya rĩrĩa ũrĩgokorwo ũgĩkinya. Dereva Moya wa Yushop hiũha ũngĩkorwo he mũndũ ũrenda mbeca na njĩra na ihenya mũno ndagĩka icio inya cihũthĩre wega harĩa he 525241. Irene Johnson ndũranjigua wĩ kũrĩa mwena wa Thũita Gĩthũngũri ndĩrona mũndũ gwĩtwo Zipi Zipora Mpole mũndũ gwĩtwo Olivia Kefas Jerry Tabe mũndũ wĩ haha gwĩtwo Gĩcuru wa Kahũera-inĩ Kawa Maitha Charles Kafukafu Jeho David mũndũ gwĩtwo Tabe Blessed na mũndũ gwĩtwo Joseph Gathuo Kũrĩngĩ Unique Boy na Mini Wamboi ndĩrakuona mũndũ wĩ haha ũranjĩre gwĩtwo Charles Kafukafu Karagwa wa Miracle Macharia wa Kivwe ndĩrakuona mũndũ gwĩtwo Wamasi wa Kamwangi Ngũgĩ na mũndũ wĩ haha ũranjĩre gwĩtwo Jerry Tabe geithĩka mũndũ gwĩtwo Jemo wa Kĩhomio Thaya ndakuona mũndũ wĩ haha gwĩtwo Gĩcomo wa Lydia the Prince kuna Stanley wa Shira wa Murata Butchery na ndona mũndũ ya gwĩtwo Javia Chicha ndakuna mũndũ gwĩtwo Jackies Magishiro nĩ ndĩrona mũndũ ya gwĩtwo Mugambi Mtoringera ndakuna mũndũ ya hora njĩra ũgwĩtwo wa Mare wa iria-inĩ wĩkaga Franco wa Kadutura Tottenham Simon Nduthu geithĩka rũcinĩ na tũkĩgũre voucher harĩa he 525241 nĩ hĩndĩ thenya ina ndagĩka 27 aho mwagatanga official andũ aya 5 magĩũka reke ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ kũrĩa mwena wa Riveroli na ũraiga aciari mekũndũ gwĩtwo Rwaitira Gatangoro hamwe na your brother teacher Ken mwarimu na mũndũ gwĩtwo Gacahe kũrĩa mwena wa Rwaitira Gatanga Salome wa Police Headquarters Timo wa Melon mũndũ gwĩtwo Bob Kivunja na ndona mũndũ gwĩtwo ũcio Bob Kivunja nĩ wa Melon ye Marigiti Market Shosho Celeb geithĩka mũno Joy Silvania na mũndũ haha ũranjĩre gwĩtwo Jane wa Githurai Wanjirũ wa Kayole Sam Kongo Elijah Kimani wa Kandara mũndũ gwĩtwo Ngugi Mechanic kũrĩa mwena wa Rwai Shiko wa Gakovo hamwe na mbarĩ ya Waithaka na wa Home othe mekũndũ gwĩtwo Ithangarari mũtigeithĩke rũcinĩ yakiona mũndũ gwĩtwo Olivia Kefaso rĩngĩ na Ruth Karani Monica Kamau na ndakuna Jaxi Joe nĩ ndona mũndũ haha gwĩtwo Jose Johnson Wadura ndakuna mũndũ haha ũranjĩra gwĩtwo Moha Junior ndĩrario wothe ngwetereire ũtigarĩtie ndagĩka 2 andũ nĩ 5 arĩa ndenda gũkorwo ngĩona harĩa he 525241 nĩgetha mũndũ ũngĩ mũnengereria mũnyaka wake na mũnyaka waku ũrathoma ciringi 10,000 mbeca baribari koguo korwo nĩ kũhiũha niĩ nĩguo ingĩkena mũno makĩria twambe tũrĩkanio oro rĩu ka tũngĩgĩtinda twetereire atĩ ũrĩnengererio 10,000 ti wega. Kim Paul wĩ kũrĩa mwena wa Mlolongo na mũndũ gwĩtwo Abejeri wa Kĩrigiti wa Ithira Njoroge Generator mũndũ haha gwĩtwo Tabe Blessed ndĩrona mũndũ haha gwĩtwo Catherine Wanjirũ ndakiona Kariuki Mũcũvi na John Kelly na mũndũ gwĩtwo Isaiah wa Nyuguto mũndũ gwĩtwo Pato wa Wesh na Kũhora wa Muoya Kwegeka wa Wanjiko wĩ kũndũ kũrĩa mwena wa Mombasani ũranjĩra nĩ @Kwegeka Wanjiko pale kwa TikTok na ngona mũndũ gwĩtwo Steve Touch Muigai na ngona Shix Justin na mũndũ gwĩtwo Spicy Clive ndakuona Kimotho Lefty na Kũhora wa Muoya John Tesuzi Boy na mũndũ haha ũranjĩra ndĩmwĩte Roja wa Nyamanda kuona mũndũ haha gwĩtwo Kariuki ndona Steve Touch aingĩ nĩ gwĩcokera rĩu Kũhora wa Muoya wĩ Jabi-inĩ geithĩka Anderson Rex na mũndũ gwĩtwo Musa Baobao na mũndũ gwĩtwo Anshiko Shix Justin na Peter Kanyere John Tesuzi Boy geithĩka irocinĩ rũrũ na tũtigĩrĩre nĩ twahanga indo citũ indo nĩ tũcarĩtie indo no gwĩkĩra mũhuko tũtigarĩtie na tondũ cicarĩtie matukũ maingĩ it's your chance it's your time ya gũkorwo gĩkĩra ũhotani waku mũhuko na nuthu rĩu Mogene motare Inoro FM. Haya, weka kaende. ena nuthu na no ndigarĩtie andũ 3 koguo acio megũtũkoraga harĩa mbere tũthiĩ na mbere na kũgũra voucher citũ harĩa he 525241 account number wĩkĩre kiugo Inoro wĩkĩre igana na wĩkĩre pini waya gũkorwo hingĩrĩkania na rwĩmbo rũmwe rĩ nĩ ũgũkorwo woka ona ithuĩ nĩ tũgũkorwo twathoma tondũ thainya ena nuthu twambe twanĩrĩre na twanĩrĩre ũhoro wa Ngai na gĩkeno kĩrĩa tũheaga na tũcoke tũkorwo tũkĩgathĩrĩria rĩtwa rĩake nacio ngatho tũmũcokerie nĩ maandĩko marĩ thĩinĩ wa Isaia 12 mũhari wa mbere nginya wa 6 tũkũrĩthoma rĩrĩ othe tukaiga na rĩrĩ muthenya ũcio rĩ
titoy wa muthi we kuga ni ukoiga atiri ni ngugucokeria ngatho we Jehova ni undu ona haria warakaritio ni nie riu marakara ni magarurukite ukahoreria atiriri Murungu niwe uhonokio wakwa na niwe ndirihokaga na ndicoke gwitigira ni gukorwo Yahu Jehova niwe hinya wakwa na niwe ndiriinagira niwe utuikite ihonokero riakwa tondu ucio mugatahaga mae ithima cia uhonokanio mukenete ninge muthenya ucio mukoiga atiri gathai Jehova hoyai mukigwetaga ritwa riake umburirai andu maundu maria ekaga mukimeraga ati ritwa riake ni itugirie muno inirai Jehova ni undu niekite maundu mengumo nene na mutume uhoro ucio umenywo ni thi yothe atiriri we uturaga Zayuni anirira na mugambo munene uguthuke muno ni gukorwo uria mutheru wa Isiraeli o ucio ri thiini wanyu ni munene muno no horo wanakinya hau tukamugosha tugathathaia ritwa riake na tukaiga ni agiriire. Trouble there. He came down to Africa. So we must praise him now. Praise him in an African way. When Jesus came home, he came down from heaven. When he landed in Israel. But when there was trouble, he came down to Africa. So we must praise him now. Praise him in an African way. There was a king. Praise him. So let's praise him now. We are your sanguma weke vela de shumbe. We are your sanguma weke vela de. I am Satan. We unguama. Okay. Yes, we tumbe. Hau niho tugaga gelegele na tukagosha na tuga muno wapi nani no gokira ta hau uguo kaiga iko no hiuke muno kuria gwi 525241
ndiwe kana nguhota kuigirira rwakwa iguru Praise him in an African way. Praise him in an African way. Praise him in an African. Ona Daniel Kigosi akiuga ni akuina. Aya. Ndureke tuwe mahembe maitu nigetha tukorwo tukiigirira kigoco iguru. Aya. Nyatiti. Nyatiti. Kayamba. Kayamba. Wadede. Wadede. All right, instrumentalists, let's do this together. All right. Karenga. Karenga, renga. Praise him with Nyatiti. Praise him with Kayamba. Praise him with Wadede. Karenga. Say. Praise him with Nyatiti, praise him with Kayamba. Don't forget the young Wadede. Karenga, karenga de, karenga de, karenga de, karenga denga denga, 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 karenga denga. So we must praise him. Praise him in an African way. So we must praise him. Praise him in an African. In an African way. Come on, Africa, praise him. Na tugithiaga na mbere na kumugoca ri. Aya. Na tukimuhoyaga twandikire marua meru ri. Make maige tuture muoyo ri. Akiriho turi nawe utigirire ni wacari indo ciaku. Ativuja onagura harehe 525241 nĩ hĩndĩ ina ndagĩka 40 cia rũcinĩ. Twerwo tũgoce Ngai, twerwo tũgũthũke, akĩrĩ guo tũreka.
Everedi Njoroge gwenda runa Michael Njogu Eona mundu gwetwo araige kundu gwetwo Gatura na ndereba ciothe cia tegithi kigeitheke muno Eona mere na Blackman ena Murai Haya tagwacage mũrũ wa Wiri rwĩmbo rwake rũgetwo twandĩkĩre marũa mangĩ rwĩmbo rũratũkinyĩria wega thaa 4:43 tu arĩ mũciĩ wa Tuginota na Inooro FM nĩwenjetereire niĩ nĩgetha ũgĩre mbia ciaku ndikwenda njikare nacio rĩngĩ ndigĩrĩire andũ atatũ anga matahwo nĩ kĩgoco Tokorora igoguo na ndagwitira indo ciaku ukarega guka mundu gwetwo Bena wa Juja Road Magi Blessings Joan Shiwake gwa na Jackie Mambo 245 ona mundu gwetwo Jojo na mundu gwetwo Engineer Macadams Nyagana John Tesuzi Boy wage Shiwaka Viona Zipi Mash Githenya maka munene standagwa na Engineer Robert wale mwe
akiumira kiharo-ini etagwo Beatrice Wangui kana Jordan rwimbo rwake rugetwo no ngwetereire na ndiĩ kana no umwetereire kana nĩ wakuire ngoro tene kana ndĩtinda ngĩgwĩtĩra indo ciaku no nĩ ũkuire ngoro. Na noka kuria mundu urenderwo kiugo giake uria kiraiga nigetha ahote gukorwo akirutanĩria rũcinĩ rũrũ na niĩ ngaiga ndingĩkũnũha thaa 5 yatigaria ndagĩka 12 tu. Urenda kuga thaa 5 no ikinye gũtarĩ mũndũ wĩna indo ciake kweri? Gerageria wewe uragũra vote yaku harĩ 525241.
Etagwo Lois Kim na mundu wetereire maundu manene ni oe Ngai no na akamutambura na hinya wake wi wothe koguo twaiganitwo wi ngumo yake tire utira no ni matuko maingi ma tutire na nganja ati maundu manene ucio muheani wamo ni aheanaga ni ciaku ici The person you've called is not reachable. Haya, rucini ruru ri ni uriku ucio uramukira kirathimo giake ndagika-ini tena uguo nu ucio gwetereire na njira nene uguo nu ucio uguikarite oro hau akimenyaga baba ni aroka ona wangorwo guthiete atia ona wangorwo riboti cikaire atia baba ni aroka nie ne ngukorwo ngiamukira mbia ta icio Wambui wa Githongo aragweta ni ciakwa eno nayo ni tutangire riu no guo tiguo tugutwarana twatigaria ndagika 3 no nake mundu akiamukira kirathimo giake akaba tungitindirira undu ucio ni tondu ni undu ungituma mundu ucio igue ngoro yake oka wega no gohe riboti arona hau thimo-ini akarigwo kweri riu hau niho turenda tu confirm nigetha ndagagiikare ta mundu kugia na nganja kana wasiwasi kana agikorwo hihi hari ari hatikiri na network tukiuge atia ndace mundu retwo Sera na Sera namba yaku irigetie na 112
Hello. Sera wa Kiambu. Nĩ ndakũgeithia rũcinĩ. Ndayaitĩka mũno agĩthongo. Niĩ ndahũra na yakwa. Tondũ yo ngĩ ndona ta tũratangana wĩ Kiambu ha? Niĩ ndĩ Gĩthũngũri. Gĩthũngũri kũ? Itũũra rĩtagwo Thuthurĩki. Gwakĩrwo atĩa kwanyu? Gwitũ nĩ kwega biũ. Ũraruta wĩra ũrĩkũ rĩu kũu kwanyu? Njikarĩte haha ndĩ mũrwaru homa nĩ ũraigua mũgambo ũcio. Pole sana. Ũngĩgeria kũruta tũmawĩra twa gũkũ mũciĩ. Nĩguo. Ĩni. Ithuĩ tũgũkũhoera ũhone. Na nĩ ũndũ wa gũkĩgũra ndimũ na njinja na ngariki rĩ. Ĩna kaũkĩ kega tiga gaka twendagĩrio marigũ meru na macukari maruge. Nĩguo. 10,000 nĩ ciaku. Thank you so much. Most welcome mami. Nĩndacokia ngatho. Ũndũ ũmwe. Na inoro rĩtũre. Amina. Mũrathimũ. Asante sana. Thank you. Aya. Rĩu onawe rĩ ina rũrũ na wĩine ũtarĩ na kinyongo wĩine na ngoro theru tondũ ona nĩwe tũroka gwĩta mũndũ mũrathime oro rĩu ati kuga ũrĩa ũtahotanĩte atĩ ti mũrathime irathimo cia Ngai ciĩkuo na njĩra nyingĩ mũno ona niĩ ndĩrakĩigua ndĩ mũrathime ũcio mũrathime ndangĩrumĩka Rĩu haha naho no mũndũ ũngĩ tũrenda tũinĩra rũrũ tũtanathiĩ mũno tondũ nĩ hĩndĩ thaa ithano ya kinya rĩ Apostle Job Ayub nyitĩrĩra oro hau twambe tũthome mohoro nake mũndũ ũcio ũngĩ akorwo agĩthagathaga gũka kwamũkĩra ciake harĩa pay bill number 525241 account number twĩkagĩra kiugo inoro tũgekĩra igana tũgekĩra pini nĩ tũkenaga tũkĩgoca Ngai ona no amenya ithandĩ rĩa thira reke twambe tũthomerwo mohoro Mũgĩni mũtare Inoro FM Haya weka kaende Inoro Oroshine Thaa ithano cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo mũingĩ itũra-inĩ rĩa Mũrĩndũko kũrĩa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ ũcakaĩte kwĩhĩrĩria gwa ciĩko cia wĩici wa makanitha na mũthenya wa ira ekinaĩ nĩ marahithũkĩire kanitha wa Gatoreki wa Karuangi na kũiya macini cia kũhunjia hamwe na indo ingĩ cia bata na mũikarĩri gĩtĩ wa kanitha ũcio David Gacoki oigĩte mĩkoro ĩratuire ndirica na kũingĩra thĩinĩ akiuga indo cia makĩria ma 200,000 nĩcio maretharĩra nacio na ikari moigĩte ũyũ nĩguo kanitha wa gatano kũiywo rungu rwa mĩeri ĩrĩ rĩu ĩrathiĩ gũthira wĩ thĩinĩ wa kanitha wa Karuangi Catholic kuria ũraingĩrio nĩ mĩkora na marathũkangia indo nyingĩ mũno matirica kũbunja mĩrango na makinya kuma marambĩia kuiya maspika marĩa makorwo maigĩtwo rũthingo-inĩ ma kanitha magacoka makambia kũthũkangia indo cia maĩ kwĩna mita ya maĩ indo cia cioro indo icio kũthũkangia magĩkua ĩrĩ mekũbota gũkua ĩmwe ĩgũkũrĩtwo na tarimbo ĩgacoka ĩgakũnjũrwo piũ ũgu yakũnjũrwo ĩgatua piũ magatonyera bau matonyera makagirania bara mabathe karagara tarĩinĩ makinya bora tarĩ nao makathi makambia kũbingũra ndirica ya bau nayo koguo nĩ
wei wa andu meigirite na meno turika tondu kuthukangia indo cia kanitha murathukangia ciake na to kanitha ucio mutheni twirigite gukona kanitha wa ICK twari na kanitha ungi uraria bakathoge tuna kanitha ungi wa beguru koguo eri no wei ucokete makanitha ne maumite matukane. This is almost the fifth church ngirikana wega tondu taru kanitha wa Karuangi ni kanitha ukoretwe te kanitha mukuru ni kanitha munini na indo equipment cia kuina cia kanitha nicio maratageti muno electronic taru ukumokire maingirira mavunja gicicio kimwe makonjura suma cia ngiriro cia mwena wa altari ni maingirira ku mathi vandalize taps cia mai kanitha andu magiwa kanitha makorire kanitha mai mesorete kanitha macoka makua speakers omonde kanitha ona gutiuma kuina ni ta kanitha andu maumo tondu kindu kia mbere meciria kiuma kieba gia equipment ciao na ni equipment masangite makarikia gucanga magacanga ringi na ringi nigetha magura equipment. Ataramu wa ũgima wa mwĩrĩ mathiĩte na mbere kũhinyĩrĩria mũingĩ ũhĩmbĩrie mĩrĩre mĩega nĩguo gwĩthema na mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwatanagio na kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua. Ndari cia rũhonge rũu cionanĩtie namba nene ya aikari mathiĩte na mbere gũteanĩria rĩtana rĩa kwenda matiganĩrie mĩrĩre mĩũru. Ĩndĩ taũni-inĩ ya Engineer kũrĩ na gĩkundi kĩnini kĩa andũ arĩa metĩkĩrĩte kũrĩaga thamaki iria marugagĩrwo mĩkĩra-inĩ ya barabara na kwenderio irĩ icunjĩ. Nĩ mwandĩki witũ Simon Ngure ũrĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Ona gũtuĩka ũrĩi wa thamaki nĩ ũndũ ũtarĩ wahĩmbĩrio nĩ namba nene ya aikari ya gĩtarũ gĩa gatagatĩ makĩria arĩa marĩ icagi-inĩ, hatĩka ya mĩrimũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgũmĩra mũingĩ o hamwe na kũmenyera kũrĩa kabici na matharũ nĩ mamwe ma maũndũ marĩa matũmĩte amwe a aikari a Engineer Nyandarua kũhĩmbĩria ũrĩi wa thamaki iria ciumaga taũni ya Naivasha. Njiguaga ngenete mũno rĩrĩa araruga tũthamaki tondũ niĩ ndarĩa mũtũrĩre nĩ gũthonga angĩndora gaka nĩko gatũtũrĩ. Agĩkũyũ aingĩ nĩ moĩ ngima no ĩrĩirwo rĩngĩ na mboga kana na matharũ no matiũĩ thamaki no ĩrĩaga kima ĩyo nĩ bado no challenge ĩngĩ angĩ makauga nĩ mekũragwo nĩ mahĩndĩ no rĩu niĩ nĩ ngeragia kũrehe iria citarĩ tũmahĩndĩ. Michael Mũrĩmi nĩ ũmwe wa arĩa makarangaga thamaki taũni-inĩ ya Engineer o hwaĩ-inĩ na ona angĩcererwo kumĩra kambĩ agũri makoragwo mamwetereire aciharĩrie nĩguo o ũmwe wao ainũkie thamaki ingĩrugwo mũciĩ. Cirutaga kũrĩa Lake Naivasha ũrĩa nĩ abindagwo ũkĩre tene ũthiĩ ũkagĩre thamaki ciaku o rĩngĩ ũngĩcererwo nĩ gũkora ningĩ andũ nĩ moire thamaki ciothe ningĩ wa challenge cia kwaga thamaki. Na ona thengia andũ amwe kũhũthia wĩra ũcio augĩte nĩ ũtũmaga gwake kũnunge gĩtũngũrũ na nĩguo kũnyihia ngarama ahũthagĩra mura gwakia mwaki wa gũkaranga thamaki icio na njĩra ya gũcikia maguta-inĩ maingĩ. Ningĩ ũkorwo ndũrĩ na maburi ona warugĩra handũ bara-inĩ ũkorwo ũtarĩ na maburi mbura nĩyo nĩ yaura nĩwanji kuoya jiko ta ĩno nĩwanjia bari gũkorwo gũtwara maguta maya na kĩ ũkorwo ũtarĩ na buriza nĩwona thamaki ta ĩyo yatigara ũgakora rĩngĩ nĩ mbeca ciaku ciako wakomia kana ũgakora rĩngĩ no ũcokire mũhuko rĩngĩ. Arĩa magũraga mboga ibanda-inĩ nĩ gũkorwo matarĩ na mĩgũnda maugĩte monaga arĩ wega kũgũra thamaki kuona ngima ĩrugĩtwo wega, thamaki ĩmwe ĩrugĩtwo na ĩgekĩrwo thubu nĩ njiganu kũhonia andũ aigana ũna gũkĩringithanio na ngarama ya kũrugĩra andũ acio mboga cigũrĩtwo kĩbanda-inĩ. Mũtũrĩre harĩa tũkinyĩtie tũrarĩa gathamaki gaka na ciringi 50 karĩa ngima ya 10 mũtũrĩre ũgathonga ũkahota gũthũkũmĩra twana ũkahota gũtũrĩhĩra cukuru. Nyina kwanja ndĩmwĩraga anengere karĩa tomithĩti kena tũguta nĩ ũndũ wa gathũri kũhorohia nĩ ũndũ wa heho. O ũrĩa matukũ maratirũka nĩ ũhũthũ namba ya arĩa marahĩmbĩria ũrĩi wa thamaki gũkũ Nyandarua kuongerereka na endia acio taguo mũrĩmi o hamwe na agũri makiuga thengia ya mĩhĩnga ĩtiganĩte no nginya magiginyane amu ithayo citingĩtiria mũikarĩre wa matukũ tũrĩ. Mũndũ ndabatiĩ kũrora ũcio ũngĩ ũrĩa ekuga kana ũrĩa egwĩka. Provided nĩ ũrona mbeca cia kũigĩrĩra mũtu metha-inĩ. No nginya twĩrutanĩrie ũgetũma tondũ ũngĩaga kwĩĩtĩkĩra ũrĩa ũhana hatirĩ na ũndũ ũngĩteithĩka. Rĩu hendaga mũndũ ũreĩtĩkĩra. Mũndũ abatiĩ kũruta wĩra ũrĩa woneka otherwise bũrũri ũyũ ndũrĩ mawĩra. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Ithaa ithano ĩranahĩtũkia ndagĩka 7 nĩ ngũhũndũka na matemo mangĩ wona ciahanda thaa thita. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩguo ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
Aya cihandite wega thaa 5 ni arikia kuhitukia ndagika 7 guku ari muciĩ wa utugina utana Inoro FM twamba guthie kuria iharo-ini no ukiririkane bina kibarua riu hande ndiraigirira ngiri ingi 10 aiko no uriki uguo na nuthu ukorwo ni wamukira mbeca ciaku na niguo ingikorwo ngenete na ngithiaga kuria iharo-ini ri uririkane uria twaiga tuthie hari ha Citizen Duka your home of discount star 487 star 5 hash nigetha to ni twagura indo iria ingi haria tuinuke na kiohe gia thibinaji na ciringi 25 no tutikwenderio na 35 ona kiohe gia thukuma tutikwenderio na 38 tukuneona 25 na kilo ya waru tukuneona 69 to 79 to twagurira kure gwa Citizen Duka your home of discount gura no rihire thimu-ini yaku hinya star 487 star 5 hash kumanagia na hau ugweterera guthie haria duka ya Quick Mart ri gukorwo ucagurite ugithio kioyaga mirigo yaku no ririkane gwa Shabiki bia no irathie na mbere na kuhoyanwo andu 300 momburite tutege na mundu akainuka na ngiri mundu ta Brian na Maxwell na mundu gwitwo Jane acio matirahutika to ni kimanjika kia nuthu milioni na to gwitwo Brian na Maxwell ni mathiete nginya ndina mukawa-ini wa Riri na makuona ndege ya Shabiki iguru ria kunengererio ngiri ciao 500 na no turetha muhotani wa kiumia giki ucio ungi wa kiumia kiu kirathirire ni ugukorwo ukimenya na tondu we ukiri ho ri ndu cagure kana ngiri 500 kure gwa Shabiki no gikorwo kinyitie miaka 18 na guthi na iguru eno eterabagwo ni BCLB license number ni 428 tugithie kuria mwena uria ungi gwa patapata ni ndirahoka ni wamenya maundu mwega mothe maronekana gwa patapata.com na ku mundu abaingira bakanyita ugeni na bonus ya 200% agacoka akamenya muthenya wa juma ni muthenya wa kurithanĩrio maita meri kiria giothe arathia kiigiragirira kwanja gikoni rita riake ria mbere na oho ni ukota gwitara ataku no rie bonus yo wa maingiria hena igana rigima kuria gwa patapata.com kugera referral link yaku kou ri ni muguthi muthake mithako ta casino na virtuals na crash na ingi miingi wona marikia guthaka na kuhotana ugacokerithia ringi nginya tuitigirira indo iria ciothe ciekunditwo wega ira uria tukwenda mundu kinyitie miaka 18 na nduraigwa andu othe ni kugaya maraga andu kinyoro kuria gwa patapata amunejetikirie negative ni BCLB license number ni 447 macio mothe ndakuhe nigetha uhiuke ki mwana sporting ugira indo ciaku ni tuva wa mathako safi karibu tu hanyuke iharo-ini nie njitagwo Moses Gigi Kakamusa athaki a mubira wa maguru kaunti-ini ya Kajiado ni matetetie ni gutiganirio ni atongoria ao makiuga matikoretwo mekirire mithako muno kuri mbeu njithi ndeto iria icokaga kunina mwihoko kuri mbeu njithi aya na riu makiaraniria na mwandiki witu wa Shuka wa Kiarie maugite meguthamiria timu ciao thiini wa ligi cia kaunti ya Nairobi amuguku Kajiado matiratamburwo uria kwagiriire. Coach Chacha, Bull Youngsters Youth na Bull Queens FC tumeamua tuende tucheze ligi Nairobi. It's very simple kwa sababu tu ya mpangilio na tunaona ni kama pia leaders upande wa Nairobi wanachukulia sports as a very important thing. Fortunately leaders wetu huku Kajiado kidogo wao na sports hawaambatani, hawa-support ofisi. Kwa maletwa nditagwo Isaac Memusi. Leo tournament ya Beria Governors Cup githako world level peke yake bia cito ona tutio gwathire ona uniform iria na twathakagira ta ward eno ito tutire twaciona so tukarigwo rimwe atongoria itu meciragia sports ithe itroya sports tari wira no mareciria ni ta handu ha kuvanga nake matinde handu niguo mari marita makwa njitagwo Veridiana Thamba riu tungiahoya atongoria ma promise kindu kwi vijana yaitu maka make sure ni makinyaniria kiria ma promise. Kuma Kajiado tuharuruke nginyagia Embu kuria kirabu gia 3K FC kiraremirwo ni kungania pointi o yothe mari kiharo-ini kiao kia mucii kia Moi Stadium thutha wa kuahamwo na mbao imwe gwa kibugu ni kirabu gia Sam West FC thiini wa ligi ya ngathi ya keri NSL. Anthony Ndwiga ena riboti ino. Timu ya mubiri ya Sam West FC kuma mwena wa Vihiga maratongire timu ya 3K FC nguru imwe gwa kibugu mechirira thakirwo kibaruri kia Moi Stadium ya ligi ya NSL. 3K FC nio maragwatite ugeni timu ya Sam West maina mwirigire wa kuinukia pointi to kibaruri kiao kia mucii no ati anake a Sam West maraina meciria mengi na maramatonga nguru imwe ndagikari ya 45.
nĩ mechira ĩno ũrugarĩ mũnene kuona timu acio ĩrĩkĩonekana gũta mĩeke ya mambao kumanagĩa na macamburici marĩa athaki makwa magĩkĩra mae kĩbarori. Joseph Owiri wa timu ya Samuel FC kũvĩtũkĩra mũkwanjo wa kumanagĩa na kona ũrĩa ararũrũmirie na kuinania neti ya Thriki FC na kuingĩria mbao ĩrĩa marenũkirie point cionthe ithatũ. Tuva wa mathako kuma kaunti ya Embu, mbĩtagwo Anthony Ndwĩga. Na muthia kirabu kia Manchester United nĩ kiraikirio nja wa mbĩtĩka cia kũrũĩrĩra gĩkombe kĩa FA thutha wa kũhatĩrĩrio na mbao 4-3 thĩinĩ wa mĩkwanjo ya penalties nĩ kirabu gĩa Fulham. Ngucanio ĩno ĩraumire draw ya gũbungana mbao 1-1 ndagĩka-inĩ cia kawaida kĩharo-inĩ kĩa Old Trafford, rĩu Fulham ĩkĩingĩra thĩinĩ wa ikinya rĩa quarter finals. Asante. Uguo nĩguo kũhana iharo-inĩ, niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Nĩ Tuva wa mathako na Inooro FM. Niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inooro. Luku wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Ndaigua twarĩ handũ harakwo. Ndĩ mjengo-inĩ. Ũkoragwo ũrĩ foreman kana mũndũ wa moko kana mwene? Mason. Fundi wa mahiga. Wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ Kĩrĩnyaga. Wĩ Kĩrĩnyaga handũ hetagwo atĩa? Gakuo Kutus. Nĩ ũkũingĩrĩte kwa Rebesa? Nĩ wahotana ciringi milioni 3. Wow, Mungu wangu. Ala, hata nimestuka. We niwe wahotana ciringi milioni 3 kwa Inooro. Thank you. Inooro rĩtũre ũima. Kwanyu hasa nĩkũ? Utone Kagumo, Kangaita town. Ingĩũka Kangaita ngũria kwao. Manjĩtaga Marũgũ kũu. Tondũ nĩngagũcerera wĩ ta mũhotani wa milioni 3 kwanyu rĩ. Ngoka kũ? Ndikaraga Ngũrũvani no mũkire o Ngũrũvani. Na kuo Ngũrũvani andũ magwĩtaga atĩa? Manjĩtaga Rasta. Ũrĩ mũras? Nĩ mũrasta ũyũ. Ona rĩu njuĩrĩ wĩ nayo? Yeah. Na bamĩrĩ ĩrĩ o kũu kana marasi matiambaga gwĩka atĩ? Marasta makoragwo na nginya family. Mũndũ gwĩtwo Mkombozi nĩ ũmũĩ? Ĩni. Wauma wĩra ũgere hake ũmwĩre nĩ ndauga ũnyue cai na kĩrĩo kwenda nĩ ngoka kũrĩha. Thank you. Mũthenya wa Tuesday ndũkanathiĩ wĩra nĩguo ngagũcerera. Thank you. Smarta Bando imetosha, aria makiria, chat makiria, hũra thimũ makiria, oro ũndũ ũmwe na kwandĩka SMS. Oro ningĩ cokerio 100% transaction fee thĩinĩ wa Airtel Money. Kũmenya ciĩgiĩ Smarta Bando kuma kwa Airtel, nyitarĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Nyama choma ĩyo yuma njega. No ũraigua ta gũbatie kuongererwo kamũcamo makiria. Mangĩmĩigire mwaki-inĩ hanini nĩngĩakorwo ĩna cama makiria. Mũng'aro waku wa nyama choma njega nĩ unchomable. Yo, kiugo kĩu nĩ kĩa goro kweli. No nĩ njũĩ nĩ wamenya ũrĩa ngwendaga kuga. Mũng'aro waku ũretia makiria. Mũng'aro makiria nĩguo ũgũtuaga Mũkenya. Wĩna Pepsi hehu guoko-inĩ gwaku. Gũtirĩ mũng'aro ũtangĩnyotoka. Garũrĩra mũthako waku na Pepsi hehu. Ithondekeirwo arĩa maikaraga marĩa ng'aru makiria. Gũra Pepsi ũmũthĩ. Ushawekelea beti yako Nshabiki.com? Kuna endless reasons za kuwekelea beti yako Nshabiki.com. Offers ni kibao. Unapata 1000% boost on your winnings ukijenga slip yako. Na in case kwende vingine, timu yako ikuangushe, unapata up to 1000% cashback on your stake. Na the highlight ni kuna 10% refund on all your low stakes za wiki kila Monday. Shabiki ina give. Changamka. Ingia Shabiki.com, seti beti yako safi na uenjoy offers kibao bila worries. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 671. Ewa kĩgia nĩkĩ nĩ tondũ atĩ gwaku kwĩna nduma kota igwĩtie ũhoro mwega wa Home Plus ona ũndũ ũmwe na Home Plus Pro kuma gwa Sun King nĩ tondũ wa ũtheri nyũmba ũhote gũchaji thimũ yaku ũhũthie mbiro cia thitima o rũcinĩ tũkĩhagaria reke tũgagũkundia ici cia Sun King ũikare wĩbangĩte. Wĩ mwega rũcinĩ? Mũno. Njĩtagwo Jeff Kuria. Irabolewa ni Jeff. Tareke twaria na nyoka bia. Feithi. Feithi oyo. Eithu asu tuoka. Mungu wangu ngai. Wekere nyagako. Kagumo. Feithi. Ni mwathani. Ciarĩ oka tandĩ ndogire atĩrĩ. Ehe.
kangeita no iranguviria mwathani Omothere we niwe muhotani wa ciringi 500,000. Mungu wangu Jehova mwega matwine Ngai arogoca mwathani Arogocwo muthamaki hihi uraruga managu terere ona kana kahurura ongerera hoho karati na nyanya niguo igie na rangi muthaka kitunguu saumu dania na itunguru niguo igie na mucamo mwega ugima mwega wa mwiri wambagiriria na kuria irio njega rumirira Food Fit thiini wa Facebook kwa meza twaweza rucine rwaku ni rwega Media nutrients irabatara kwina cumbi wa Vital Milking Block, Vital Pregnancy Block, Vital Grow Block, Vital Grow Block, Vital Fertility Block na Vital Meat Block. Rahafu kwero atia we mwega. Rahafu ndari na uru. Ngetagwo Rahafu. Rahafu Njeri wa Njoroge. Ngai mwana uriku Rahafu itu. Kinangofu. Keveveri. Ndetagwo Mawingi. Nĩnjĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ ndoiga rũcinĩ rũrũ ndokere Rahafu rĩu rĩ mwarĩ wa ithe witũ Rahafu Njeri wa Njoroge niĩ ndakũrokera rũcinĩ rũrũ ngũkwĩra mũico ũyũ wa mweri wa ĩrĩ atĩ Rahafu Njeri wa Njoroge wa kũrĩa Mawingu Kĩbĩbĩri niwe wahotana 1.5 million Kenya shillings. Oi mwathani Ngai arogocwo Ngai arokumio hĩndĩ ciothe nĩ tondũ nĩ ekinyagĩrwo nĩ mahoya ma andũ akega mũthamaki wa thayũ. Amen. Na nĩ tũgũkwĩra ũrĩa ũkĩona mbia ciaku na nĩgetha maũndũ maku magĩre na Ngai mbere maũndũ-inĩ marĩ mothe na thengio nĩ gwathĩka. Nĩguo ameni. Na ũgĩtinde wega na ũgeithanie. Ngai wa muoya mũrathime na mũtũria. Nĩguo. Rathima Inoro na rĩtũre. Amina. Amen. Inoro FM. Ona mburoka irete Inoro noyo era sinamu Inoro FM. Na cihandĩte wega thaa 5 nĩ arĩkia kwĩtũkia ndagĩka 19 gũkũ arĩ mũciĩ wa ũtugino na Inoro FM gĩthaa gĩaku kĩega gĩa gũtuĩka mũhotani kũrĩa kwa Rembesha Maisha we ũragatabu chaku tũramĩgatĩra harĩa he paybill number 525241 wetio account number ũgekĩra kiugo Inoro wetio mbia ũgekĩra 100 gũthonga nĩ gũthonga tũthiĩte mbere tũrenda gũtuĩka ahotani na tũgĩthiaga na mbere nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ arĩ thaa 5 na ndagĩka 20 ndume ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya kũrĩ family ya mũthuri ũgwĩtwo mũtigaire Paul Kimani wa Shemu maitũ gwĩtwo Mĩrĩ wa Konyo wa Kimani nĩ ũndũ nĩ matigĩtwo nĩ mwana wao ũrĩa ũgwĩtwo Shemu Gatimo wa Kimani wa harĩa he gwĩtwo Kamondo na o ũndũ ũmwe na nyũmba ya mũndũ ũgwĩtwo Shemu Gatimo wa Kimani o ũndũ ũmwe na brothers and sisters ngahoya mũgĩe na kũũmĩrĩria mũno na mũgĩe na thayũ wa Ngai mahinda-inĩ maya maritũ na makĩeha na tũgĩthio na mbere na kũnyitanĩra andũ akũrĩa gwitũ mwena wa Kamondo ona arĩa angĩ othe makoragwo makĩoyaine na mũthuri ũcio arĩa othe manatungatwo kũrĩa mwena wa PCA ya Gathaithi gũkũ ũguo nginya kũrĩa mwena wa Kamondo mũthuri ũcio ararĩ mũturi woma nĩ araturaga wega mũno indo ciake cia mbaũ gwĩtwo mũthuri ũgwĩtwo Shemu Gatimo na tondũ nĩ arĩkĩtie gũtũtiga tũhoe Ngai amũhe kĩhurũko gĩtathiraga ithuĩ na ithuĩ twatigwo tũgĩe na kũũmĩrĩria na thayũ wa Ngai ũtuĩke wa gũtũikaragia mahinda-inĩ marĩ mothe nĩ pole sana maitũ wa Shemu Ngai witũ amũhe thayũ.
thaa ithano ina ndagika 25 riu. Thank you so much mundu ugwitwa Joseph Murwaru ni undu wa ruu rwetagwo horerai hamwe na aria angi mangikorwo me mahinda-ini maritu na magucakaya. Ngai witu amuhe thayo na muhorere ngoro cianyu. Araiga muhorerio. Mundu angikorwo andikitwo kibarua giathira thiaga gwetha kingi. Nĩrakũrora ngono ana taiti nĩhonokagie gacoka kũrĩa muonokia. Gũkũ nĩ Ngai mũira wa ngoro yakwa atĩ ngĩkũikia ndarĩ na bata na mũciĩ. Ni mwendwa nĩwandĩkĩtwo wĩra na warĩ na indo ciaku, na niĩ nĩ ndarĩ na wĩra ndarutaga kĩrĩa ndatigĩtie thĩ no kũgĩa na mũciĩ. Nĩwanjire maiyo torĩa Adamu ahĩngĩcithwo nĩ Hawa akĩingĩrwo ũgwati-inĩ, ngĩkundĩra karĩti ka ngoro yakwa wa irimũ ngĩana mũhakũri wa bunda. Thaitha tũnini tũrĩa ndathũkũmĩte tũkĩmerio nĩ ciaku ũkiugaga no wendo, ngĩrĩa na ngĩnyua ona kana ngĩkoma nyambe ngũhoe rũtha tarĩ we ndaciarĩirwo. Athuri tũra manumaga ngakira nĩ ũrĩa ũnjambagia ũkiuga nĩwe ũhingĩtie. Ndikwĩnyarara tondũ mũrindĩiĩ ona kĩrĩa kĩrĩ na rũhiũ rwa mũro. Twaciarĩte nawe Ngai arogateithiaga kũre na kĩrathimo, nĩguo ingĩgakũitagĩte mũndirithia ikanetwo mũimo nĩ irĩngetwo mũtigairĩ. Tano nĩ ndana nĩ waimana rwajora ũgũrũ gwakwa ndeithia ngakũrĩre mbere, ũtũũro thĩ nĩ ũrĩ kinya mũthia, tũinũke kũrĩ baba tũtuĩrwo na kĩoto. Emi ana mũhakũri wa bunda nĩ ũrĩa ũnjambagia ũkiuga nĩwe ũhingĩtie. Ona mũruithia ihĩ ona kĩarĩ ũkĩ, ona mũruithia ihĩ ona kĩarĩ ũkĩ.
maito tiga gwĩtigĩra wa mona hau tũkinyĩte twĩrerete na thĩna kuma twathutũkania ya kũrĩa na ikũmbĩ noguo ngĩana mũigua ciamenyire kũmatha kũrĩa na kũnyuka tũirio nĩ ngogoyo ya igwa ĩreragĩra rũkũ-inĩ neka ya kũigana igenda kũririkana thĩna twarerirwo naguo matũigĩte na ndogo ta riko rĩa ngũnjigũ akarani maitũ airimo thire no tukũ ta munĩko mwengũ na rigito ciarigicanĩire ũthoni akĩrwo thiĩ na mbura yure mũrinde makinya parĩa mũkayũka binĩ mũhũnu mũtu gĩathĩ anjenga maitũ athire taikio na kĩano tũgĩtigwo na baba na mwarĩ wa maitũ tũgĩtigwo gũtirĩ ũngĩarutire ũngĩriko baba ndatũrũmbũyagia tũraga kwa ngatha koronunga garore Kenya-inĩ baba kundete igĩrĩ agambaga ta nduthi mahĩtanirie na mũthuri ũmwe warĩ wa itũũra mũthuri ũcio arĩ ngati thakame ĩrĩa njũru inegene na mbĩtĩka kwarĩ gĩcanjama baba kĩgũtha mũthuri igũtha rĩa kĩũrago cira wa cirwo baba kĩohwo njera mĩaka ĩtandatũ tũgĩtigwo riũa-inĩ na mwarĩ wa maitũ watigirwo gĩcagi kĩa ndũrĩka cia mũng'etho kũrĩa ũgĩ wa rũme wakĩgĩrĩire igĩca kampeni ya ũru wa baba ekirwo nĩ atumia athuri a kanitha tondũ nĩ anyuaga kari makĩhakana njera baba witũ ahũrwo atwarirwo thibitarĩ atekwĩigua ĩkimango-inĩ riboti ĩgĩũka baba ndarĩ ho ona ndarekirwo arĩkie kĩho kĩrĩ ũirwo kwithire no Ngai ũrĩ bata nake nĩ ndamenyire atĩ nyũmba itirĩ managĩra rĩrĩa baba kuire kwagĩire njege cia munĩko ingĩ nĩ ngurũka njũru njũkĩmwaria njarie ũtonga wothe wa baba wa mbũri na ng'ombe mĩgũnda na mburoti ciendirio kĩmungunyo tũkĩrwo tũthiĩ biũ kũu tũtirĩ na wako tũkĩrwo tumĩre bara tũgethe maitũ arĩa thũikagio tigwegũ waga nĩ twathire okarĩma tũkagwa tũgĩethaga maitũ tondũ kuma tũtiga ndaigana narĩ kwĩhũgũra marakara manene merirwo nĩ mũtino Ngai nĩ arũmbũyagia wothe ũrĩa mũkayagĩra ona tũtonete maitũ tũkĩona wĩra gũtiga mwawakoraga igima nĩ twagĩire indo maitũ ũrĩa ũrĩ ũmenye no tũragwetha na ndũgakorwo wagĩte kũgĩra mbia ciaku atĩ tondũ ndĩrakinya kũrĩa kwa wana diehards tareke ngwĩte na rĩtwa nĩgetha ndũkakuga nĩkĩo tareka za mũndũ wĩtwa Sukuria wako Mona Karanja Black na Esther Karanja wa gwaka Irogu PC Baba Njau Bernard Mũrĩthi na Macinarĩ na Deden wa Mkungi na mũndũ wĩtwa Su wa Mwaura Gacira Francis na mũndũ wĩtwa Samuel Karura ka Munyaka na mũndũ wĩtwa Kĩgamba mwene Ngarariga ona ndĩrage gũcaria mũno sana na ngaiga nĩ ũbati ũkorwo kinyĩte kũrĩa gwĩ 525241 account number twĩkĩre kiugo inoro twĩkĩre igana au nĩho twĩkagĩrĩra pini na tũgatwa mũndũ wĩtwa Joyce Kim na mũndũ wĩtwa Jimmy Kirohi na mũndũ wĩtwa Jane wa Gĩthũrai Wanyoike the mechanic harĩ mũndũ wĩtwa Mary Michael Kitu Akagwe T na mũndũ wĩtwa mwandĩki wa Hana Mama Ketes mũndũ wĩtwa Panuel Wainaina ndona mũndũ wĩtwa Kĩrĩma wa Thũgũnũ Inango na mũndũ wĩtwa Kũhora wa Muya Shiwa Don Home Ndirango wa Famco happy birthday Ndirango na mũndũ wĩtwa Mwale wa Gĩcũkĩ Kahunya Joyce mũndũ wĩtwa Gideon Wanyoike Gĩcuru
wa kahwera-ini endera kuona tishiro tishiko nyutho Rebecca Benson na ngona mundu wi haha oranjire gwitwo engineer Maxwell Samuel Kadura ka munya kaedu wa gakira Olivia Kefas Jonji wa vagaria maina wa Cherish Computers mundu witwo Boss Babe maina baba koi na mundu gwitwo Mwangi wa Gaishajiro Steve Touch na mundu witwo Jenkins Mwangi wa kwa Beni Karo ka Mpesa Shikoka Hadasa na mundu witwo Mary Full Force Samuel maina wa Mataiga Jeri wa Gathuri Muheshu wa Mire wa Murugaru Kimotho Lefty Irene na mundu gwitwo Githua koina wa Kama Sharia Zack Master Nancy Nanzi mundu gwitwo Jenika Jenga wa Gaitho wa Dakaine Darling K wa Beni wa Matara million na mundu gwitwo Lilian Duncan erake na mundu witwo Monica Kiari wa Sunrise na Daniel Fudi wa Dakaine Shikoka Mampatel Diva Jogwa Trench Coats na mundu witwo Emily Felix mundu witwo Mzee Lining Mary Doka Zirongo Helen Mama Ignatius tushokie gatho kwi mundu gwitwo Steve Touch na twakinya hau akanjira tuge the end na nie ngagicokia gatho ngaiga no the end iyo niguka wega muno na twakunengereria iyo cash tukire na ngiri cia 15 rirathie twatigaria ndagika 23 o tukiriaga rwimbo haha ri ndugire mbia ciaku we 525241 andu angi tatano oguo
akiumira kiharo-ini etagwo Musaimo wa Njeri. Riu ni thaa 5:41 tu. Niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro. Luku wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Ndaigua ta ũrĩ handũ harakwo. Ndĩ mjengo-inĩ. Ũkoragwo ũrĩ foreman kana mũndũ wa moko kana mwene? Mason. Fundi wa mahiga. Wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ Kĩrĩnyaga. Wĩ Kĩrĩnyaga handũ hetagwo atĩa? Gakuo Kutus. Nĩ ũkũingĩrĩte kwa Rebesa? Nĩ wahotana ciringi milioni 3. Wow, Mungu wangu. Ala. Hata nimestuka. We niwe wahotana ciringi milioni 3 kwa Inoro. Thank you. Inoro riture uima. Kwanyu hasa nĩkũ? Utone Kagumo. Kangaita town. Ingĩũka Kangaita ngũria kwao. Majita marugo kũu. Tondũ nĩngagũcerera wĩta mũhotani wa milioni 3 kwanyu rĩ. Ngoka kũ? Ndikara nguruvani no mũkire nguruvani. Na kuo nguruvani andũ magwĩtaga atĩa? Majita Rasta. Ũrĩ mũras? Nĩ mũrasta ũyũ. Ona rĩu njuĩrĩ wĩ nayo? Na bamĩrĩ ĩrĩ o kũu kana marasi matiambaga gwĩka atĩ? Marasta makorwo na nginya family. Mundu gwĩtwo Mkombozi nĩ ũmũĩ? Ĩni. Wauma wĩra ũgere hake ũmwĩre nĩ ndauga ũnyue cai na kĩrĩa ũkwenda na nĩ ngoka kũrĩha. Thank you. Muthenya wa Tuesday ndũkanathiĩ wĩra nĩguo ngagũcerera. Thank you. Smarta Bando imetosha. Aria makiria, chat makiria, hũra thimũ makiria, oro ũndũ ũmwe na kwandĩka SMS. Oro ningĩ cokerio 100% transaction fee thĩinĩ wa Airtel Money. Kũmenya ciĩgiĩ Smarta Bando kuma kwa Airtel, nyitarĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Nyama choma ĩyo yuma njega. No ũraigua ta ĩgũbatiĩ kuongererwo kamũcamo makĩria. Mangĩmĩigire mwaki-inĩ hanini nĩngĩakorwo ĩna cama makĩria. Mũng'aro waku wa nyama choma njega nĩ unchomable. Yo, kiugo kĩu nĩ kĩa goro kweli. No nĩ njũĩ nĩ wamenya ũrĩa ngwendaga kuga. Mũng'aro waku ũretia makĩria. Mũng'aro makĩria nĩguo ũgũtuaga Mũkenya. Wĩna Pepsi hau guoko-inĩ gwaku. Gũtirĩ mũng'aro ũtangĩnyotoka. Garũrĩra mũthako waku na Pepsi hehu. Ithondekeirwo arĩa maikaraga marĩa ng'aru makĩria. Gũra Pepsi ũmũthĩ. Ushawekelea beti yako Nshabiki.com? Kuna endless reasons za kuwekelea beti yako Nshabiki.com. Offers ni kibao. Unapata 1000% boost on your winnings ukijenga slip yako. Na in case kwende vingine, timu yako ikuangushe, unapata up to 1000% cashback on your stake. Na the highlight ni kuna 10% refund on all your low stakes za wiki kila Monday. Shabiki ina give. Changamka. Ingia Shabiki.com, seti beti yako safi na uenjoy offers kibao bila worries. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 671. Wakigia niki ni tondu ati gwaku kwina nduma kota igwite ohoro mwega wa Home Plus ono ndomwe na Home Plus Pro kuma gwa Sun King ni tondu wa utheri nyomba uhote guchaji thimu yaku uhuthie biro cia thitima oro shine tukihagaria reke tugagukundia ici cia Sun King uikare wifangite. Wĩ mwega rũcinĩ? Mũno. Njĩtagwo Jeff Kuria. Ramũrera nĩ Jeff Kuria. Tareke twaria na nyoka biaha. Faith oyo. Eithu asu tuoka. Mungu wangu Ngai. Wekere nyagako. Kagumo. Faith. Nĩ mwathani. Ciarĩ ocata ndĩndũgire atĩrĩ. Kangeita no iranguvereria mwathani. Ũmũthĩ rĩ. We niwe mũhotani wa ciringi 500,000. Mungu wangu Jehova mwega matu-inĩ Ngai arogoco mwathani. Arogocwo mũthamaki. Arogoco. Hihi ũraruga managu, terere ona kana kahũrũra, ongerera hoho, karati na nyanya nĩguo igĩe na rangi mũthaka, kitunguu saumu, dania na itũngũrũ nĩguo igĩe na mũcamo mwega. Ũgima mwega wa mwĩrĩ wambagĩrĩria na kũrĩa irio njega. Rũmĩrĩra Food Fit thĩinĩ wa Facebook. Kwa meza twaweza. Rũcinĩ rwaku nĩ rwega? Rwagĩte kwagĩra. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Gĩthongo kuma kwa Inoro. We twaheo rĩtwa rĩaku rĩmwe wĩtagwo Gilbert ũ? Ndũng'ũ wa mũgũnda ĩkũ? Mwena wa Moro. Moro ha itũra rĩrĩkũ? Moto. Moto. Rĩu we wĩ mũrĩmi kana wĩkaga atĩa kũrĩa Moto? Ũmithio wa ng'ombe. Na ndereba wa bunda. Na ithuĩ twakĩona no ũrahanga kũrĩa kwa Rembesha. No nginya ngĩgeria tondũ rĩrĩ. Nĩ nyaka wakwa harĩa ngaonera. Akĩrĩ guo. Rĩu icio wĩna cio githĩ ndĩrona nĩ igũkũhorangĩria meciria. Nĩ ndakena. Thengio naniĩ nĩ ndakena.
niguo Vital Animal Health nĩ makũrehire cumbĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa mahiũ maku ureto Vital Block ũrĩa ũrahe ng'ombe ciaku cia iria nutrients iria irabatara. Kwĩna cumbĩ wa Vital Milking Block, Vital Pregnancy Block, Vital Grow Block, Vital Fertility Block na Vital Meat Block. Hello, horo waku? Nĩ mwega. Rahabu kwerwo atia wĩ mwega? Rahabu ndarĩ na ũru. Ngetagwo Rahabu. Rahabu Njeri wa Njoroge. Ngai mwena ũrĩkũ Rahabu witũ? Kinangobu. Kĩbĩbĩri. Ndetagwo Mawingu. Nĩ njĩtagwo Bwana Wainoro ndungata ya Ngai mũturu wa Mũirũ. Ndoiga rũcinĩ rũrũ ndokere Rahabu. Rĩu rĩ mwarĩ wa ithe witũ Rahabu Njeri wa Njoroge niĩ ndakũrokera rũcinĩ rũrũ. Ngũkwĩra mũico ũyũ wa mweri wa ĩrĩ. Atĩ Rahabu Njeri wa Njoroge wa kũrĩa Mawingu Kĩbĩbĩri niwe wahotana 1.5 million Kenya shillings. Oi mwathani Ngai arogocwo, Ngai arokumio hĩndĩ ciothe nĩ tondũ nĩ ekinyagĩrwo nĩ mahoya ma andũ akega mũthamaki wa thayũ. Amen. Na nĩ tũgũkwĩra ũrĩa ũkĩona mbia ciaku na nĩgetha maũndũ maku magĩre na Ngai mbere maũndũ-inĩ marĩ mothe na thengio nĩ gwathĩka. Nĩguo ameni. Na ũgĩtinde wega na ũgeithanie. Ngai wa muoya mũrathime na mũtũria. Nĩguo. Rathima Inoro na rĩtũre. Amina. Amen. Inoro FM. Ona mburoka irete Inoro noyo eracina mũhu. Inoro FM. Akĩmũmbana moko nĩkĩngĩ kĩenda gwake njage kĩndũ gĩothe kĩrĩa nyonaga aigire kĩgĩe no mũndũ akĩmũmbana moko nĩkĩngĩ kĩenda gwake njage ikũmbĩ rĩa Ngai gũtirĩ kĩndũ rĩtarĩ bata no gwĩtĩkia nĩ kĩndũ itararĩ nakĩo ikũmbĩ rĩa Ngai nĩ rĩihũru bata no gwĩtĩkia nyamũkĩre kĩmwe gwa kĩmwe kũrĩ indo ciothe kĩrĩa gĩothe ndĩrirageria ngwamũkĩra kĩmwe gwa kĩmwe titherũ baba wĩ mũtongu gwaku kũrĩ indo ciothe kĩrĩa gĩothe ndĩrirageria ngwamũkĩra kĩmwe gwa kĩmwe ikũmbĩ rĩa Ngai gũtirĩ kĩndũ rĩtarĩ bata no gwĩtĩkia nĩ kĩndũ itararĩ nakĩo ikũmbĩ rĩa Ngai nĩ rĩihũru bata no gwĩtĩkia nyamũkĩre kĩmwe gwa kĩmwe ndirica ciĩko mbere igũrũ cingĩkĩhingũka ndirabatara gũtarĩria iyo harĩa wega nĩ rĩkinyu ndirica ciĩko mbere igũrũ cingĩkĩhingũka ndirabatara gũtarĩria iyo harĩa wega nĩ rĩkinyu ikũmbĩ rĩa Ngai gũtirĩ kĩndũ rĩtarĩ bata no gwĩtĩkia nĩ kĩndũ itararĩ nakĩo ikũmbĩ rĩa Ngai nĩ rĩihũru bata no gwĩtĩkia nyamũkĩre kĩmwe gwa kĩmwe mĩrimũ ĩrĩa yugaga ngemi wa mĩkomega theka rĩu nĩ yagĩte ũikaro ikũmbĩ rĩrĩ ndawa ĩho mĩrimũ ĩrĩa yugaga ngemi wa mĩkomega theka rĩu nĩ yagĩte ũikaro ikũmbĩ rĩrĩ ndawa ĩho ikũmbĩ rĩa Ngai gũtirĩ kĩndũ rĩtarĩ bata no gwĩtĩkia nĩ kĩndũ itararĩ nakĩo ikũmbĩ rĩa Ngai nĩ rĩihũru bata no gwĩtĩkia nyamũkĩre kĩmwe gwa kĩmwe mũigĩre ciumaga igũrũ irendinangie no ũcio ngiuga
gwĩtĩkia nĩ kĩndũ itararĩ nakĩo ikombe rĩa Ngai nĩ rĩihũru bata no gwĩtĩkia nyamũkĩre kĩmwe gwa kĩmwe ikombe rĩa Ngai gũtirĩ kĩndũ rĩtarĩ bata no gwĩtĩkia nĩ kĩndũ itararĩ nakĩo ikombe rĩa Ngai nĩ rĩihũru bata no gwĩtĩkia nyamũkĩre kĩmwe gwa kĩmwe. Some sort of guitar. I'm not your puppet. I hope you know that. Time is ticking. I'm done with the waiting. I'm trying to get some healing, but you keep getting in my way. I'm trying to reach out with all of my hands, but you keep pushing me away. Keep acting like you just don't care. Come hurt me, darling, if you dare. Guess it's not your problem. Don't you know when you get too far, you're a light mistake. That's just what you are. If you think that you got away, keep lying to yourself 'cause you're dead wrong. Every little mistake that you did, I shouldn't have ignored. All those red flags that were being thrown in my face. I've been such a fool, how blind was I? Time is ticking, I'm done with the waiting. I'm trying to get some healing, but you keep getting in my way. I'm trying to reach out with all of my hands, but you keep pushing me away. Keep acting like you just don't care. Come hurt me, darling, if you dare. Clearly hurting, aren't you aware? Guess it's not your problem. Don't you know when you get too far, you're a light mistake. That's just what you are. If you think that you got away, keep lying to yourself 'cause you're dead wrong. I wish that I could wish you were you. I wish that I could hurt you like you hurt me. Why does everything have to be a game with you? I wish that I could take it back. I wish I never said it back, 'cause it's the only thing that's hurting me now. Keep acting like you just don't care. Come hurt me, darling, if you dare. Clearly hurting, aren't you aware? Guess it's not your problem. Don't you know when you get too far, you're a light mistake. That's just what you are. If you think that you got away, keep lying to yourself 'cause you're dead wrong. Waka waka waka. Ay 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 ay. Bokui ne madiguaga mbugi. Ora gero kengara madangeigua. Ongaga nyina komete ali moku. Akoro ne vesukari ndikonywa. Wagethie tusemanagerie bara. Yendigwo nikurera ciana ciakwa. Wandae nĩ tuweti wa mũndũ ũmwe. Wathira ndikwĩrigĩrĩria
ndagĩtarĩ nderu theca ũgwa kũng'ũ tusemanagerie bara yendigwo nĩngũrera ciana ciakwa wano nĩtuĩtiwa mũndũ ũmwe wathira ndikwĩringĩrĩria rĩngĩ etagwo baba Shiko John Dimathi rwĩmbo rwake rũgetwo tũcemanagie bara rwĩmbo rũratũkinyeria wega thaa thita ina ndagĩka ĩmwe gĩthaa kĩrĩa tũrathiĩ na mũndũ gwĩtwo Ng'ashof Njoroge mwena ũrĩa ũngĩ nĩgetha tũmenyithie bũrũri naguo ũikaire atĩa Mogene motare Inoro FM Haya weka kaende Inoro mĩaraho rĩu ndũgetĩkĩra gũikara wĩ mũnyotu rĩngĩ thaa thita cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo
igoti inene nĩrĩng'athirie kũrekereria gavana wa tene wa Kiambu Ferdinand Waititu baba yao njera-inĩ na bodi rĩrĩ acoketie cira wake riko. Mũcirithania Lucy Njuguna oigĩte Waititu ndanaheana itũmi njiganu cia kũiguithia igoti rĩmũrekererie. Waititu arendaga arekererio kuma njera-inĩ, akiuga ũgima wake wa mwĩrĩ ũthiĩte na mbere kũhotoma kuma rĩrĩa ohirwo. Gavana ũcio wa tene akundũkirwo kĩoho kĩa mĩaka 12 njera-inĩ kana arĩhe faini ya ciringi mirioni 52 thutha wa kũnyitĩkana na mahĩtia cira-inĩ wa ngukumio. It therefore means that what is remaining is the admission of the appeal, and thereafter the appeal will be given a hearing date. We all know appeals are usually disposed of by way of written submission. This court can confirm that the diary of the court can accommodate the hearing of the appeals in under 2 months from now, meaning that the appellants will not have served a substantial part of the sentences, bearing in mind the respective sentences by each of the applicants. Having considered all the above, it is my finding that the applicants have not met the conditions for grant of bail pending appeal. The applications are hereby dismissed. The appeal shall be heard on priority basis, given that the applicants here. Tũthiĩ na Ikuru kũrĩa borithi gĩcigo-inĩ kĩa Moro nĩ mambĩkĩte ũthuthuria wa ikuũ cia anake erĩ arĩa marekũĩrwo gũtorio nĩ njoi cia ibango. Ũhoro makĩria ugĩte arĩa acio makuĩte thutha wa kũnyua njohi ya cang'a gĩcagi-inĩ kĩa Moro Casino, na atongoria na mũingĩ mwena ũcio marorota maobitha wathani wa matũra makĩmacukĩra mahĩtia ma kũhithĩrĩra endia njohi icio cia thumu. Tũthiĩ mwena ũcio na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njuguna atumenyithie marĩa marathiĩ na mbere mwena ũcio. Geithĩka Joel. Nĩ ngatho studio na nĩ mataugu wakorwo gĩgĩtarĩria ũranyamũkĩra na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe kuma mwena wa Casino gũkũ nĩ Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, arĩa mũthenya wa ũmũthĩ kana kĩroko kĩa ũmũthĩ arũme erĩ a ũkũrũ-inĩ wa gatagatĩ makĩrokire gũkorwo makuĩte nĩ gũgĩkwĩrwo nĩ njohi ya thumu ĩrĩa maragĩkorirwo makĩnyua. Na itegũte mahinda ngwenda kwaranĩria na aikari ikorwo gĩtwĩra marĩtwa maku no twĩre hihi nĩ rita rĩa mbere thĩna ũyũ ũkoretwo kuo wa njohi Casino? Nĩ wega Joel, niĩ njĩtagwo Njenga Matendo na ndĩ mũikari wa Moro, na nĩ gũikara njikarĩte wega, koguo ndĩ na history njega mũno ya itũra rĩrĩ rĩtagwo Casino. Mũthenya wa ũmũthĩ ona ngĩaria nawe ndĩ na ruo mũno na tini nyiki. Andũ aingĩ a Moro mena kĩeha kĩnene mũno thutha wa gũkĩra rũcinĩ tũgakora anake arĩ andũ mena hinya makuĩte nĩ tondũ wa kũnyua njohi ici cia ũragani, njohi ici cia thumu. Ona ndiĩ itibatie gwĩtwo njohi, ũcio wĩtagwo thumu, tondũ hatirĩ handũ mathiaga kũrora wĩigĩrĩrĩki wa njohi icio. Nĩ ngwenda kuuga rĩtana rĩakwa nĩ kũrĩ DCC wa Moro, nĩ mũndũ wĩ wabici-inĩ na ndarĩ wĩra areka. Gũtingĩhoteka andũ makonganagio tangu gũkũ rũcinĩ na nĩ kũramenyeka kĩrĩa kĩramarĩa. Casino rĩ ta mũikari ũkoretwo ũkĩmũgia na njĩra ĩrĩkũ? Ũkoretwo ũgĩtwĩkĩra kĩeha nĩ tondũ wa ũrĩa njohi ĩno, o andũ mwanake aingĩrĩra njohi ĩno ya cang'a ndaninaga ihinda inene. Mwanake ũcio ndathiaga ihinda inene, athiaga njohi ĩyo ĩmũrĩte ũgakora mwanake, na nĩkĩo ũroka ũgakora andũ anake acio mũndũ okaga enomo, wona anyua njohi ĩyo ũgakora nĩ agũire. Nĩ ta kuga njohi ĩyo nĩ ĩrĩ effect ĩkoragwo nayo, tondũ mũndũ nginya rũcinĩ angĩũkĩra na akorwo ndarĩ aramĩkunda, ndarĩ kĩndũ angĩhota gwĩka, ainainaga kũinaina. No anyua njohi ĩyo rĩu ũkona ta agĩa hinya, no rĩu ti hinya agĩaga, nĩ ta kũmũrĩamũrĩa na kũu thĩinĩ, na nĩkĩo ũkoraga ciana citũ agũire na akua. Nĩ ngatho. Ngĩgĩtiriha na MCA wa Moro korwo ũgĩkĩgeithia mũthikĩrĩria wa Inoro FM, no korwo gĩtwĩra hihi thĩna ũyũ ũrona ta ũngĩninwo na njĩra ĩrĩkũ? Hamarĩtwo nĩ Joseph Ngware Ng'ang'a, MCA wa Moro, na njuge ũhoro wa cang'a na njohi ĩna thumu ũngĩninwo nĩ kũria County Commissioner na DCC etĩkĩre akomere andũ amendagia njohi ici ũguo. Matanendia njohi makamba makanyua ngirathi igĩrĩ, manyua ngirathi igĩrĩ moneka matina affectwo nĩ njohi ĩyo, ĩgakorwo nĩ ethima njohi ĩyo nĩ njega, rĩu no ĩkĩendio. No matanyuĩte matikanenderia andũ acio ũguo, tondũ megũkorwo makĩendia thumu kũrĩ andũ akwa Moro. Nĩ ngatho. Mũthikĩrĩria wa Inoro FM no akĩigua ũrĩa maũndũ magĩtariĩ gũkũ mwena wa Moro, kuma gũkũ mwena wa Casino, Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Ngatho cia mwanya ũcio nĩ mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njuguna arĩ kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa Moro. Naikuru thaa thita ĩrahĩtũkia ndagĩka 6
na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gũithĩrana wega rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa mũgwanja mĩaraho ĩno nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. David, we mwega rucini? Nĩ kwega. Njĩtagwo Jeff Kuria na twĩna mũndũ ũgwĩtwo Wanjiru wa Fausto. Ga wĩ mwena ũrĩkũ David? Mwena wa Eldoret, handũ hetagwo Huruma. Na ithuĩ twakũba gũkũhũrĩra nĩgetha tũkũhe ũhoro mwega. Tondũ nĩ ũkũingĩrĩte kũrĩa gũgwĩtwo Kware Mbeca gĩcagi-inĩ nako. Gĩcagi ndoimĩte handũ hetagwo Ndagurĩte no. Hau nĩ hega, reke Shirũ akwĩre kĩrĩa gĩatũma tũgwĩte. David